Misiri gũtiuma gũtũ. Nero bo ragamuno Blessed Haki Naomi Misri gutiuma guotheri bo ragamuno Zaki Kinothia, karibu sana. Thank you very much. Oyo mundu ndio wega nirajigwa na muchati ucio gani wagira mundu itu sati no ri de mundu gutonga ahana gatura rachiri sati no rona ri mundu yegi gucokeria gatho muno ri ni mutumia wakwa ni nyaruku tondu nyaruku ri maririe na tatawe akiuma na Ngora Accra Ghana West Africa ngore yo gikinya guku na ndege ikimudio mikuha ni atumi tondu ko gituika mucati uyu urona kogo no mundu haha ri no mundu no wanyoteire nyaruku etagwo atiriri etagwo andole moi brands iria njega ri etagwo Woodin ni brandi one of the best African brands sikoragwo the Agora na nego sikora muno sigekirwo Faraja muno French by among the French people kogo mundu wa gucokeria gatho ni nyina wa ciana mutumia wakwa nyendete nyakiambi wa gwakwa Nyaruku Murio Mutheri ndaigua nogo ukionga ya ko noga Gordon ndari guku karibu noigua guti ne kiutama gocha atiriri rubero uri ndiro gatondu riri ni rubero riku na bale mwiri tucudi ndaigua keina ndaigua ria mbere rubero rurauga atiriri kire kia njigenia muno ati Ngai Misiri gutiuma gwo tuhu
Misiri ri ikoragwo religious symbol ya slavery. Misiri ona korwo ni bururi wikuo muthenya wa muthe wetagwo Egypt, kou kurugamagirira ukombo na uhinyariku na kwaga wiyathi kunene muno. Uguo ndukitie Ngai, niwe ndukitie we Ngai, Misiri gutimagwo moko matheri. Uguo ni kuga atiriri, mundu muhinyiririku na mundu uri ukombo-ini na mundu umite kundu kuhinyaru muno kana uragerera maundu maritu muno ri, tondu atukitie Ngai ri, Misiri ra koima tuhu. Na muiritu cina coka ina atiriri, kana mutumia tondu ndikiwe kana muiritu kana mutumia acoka ina atiriri ati Ngai ingenda gukuona ni njui haria ingikuona, maundu maria maroka matihunguturaga. Okorwo hari undu ugiaga andu aingi muno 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 andu aria maretha Ngai ni kuhunguturwo ni maundu mageni. O undu ukire uria njirega gukwira haha, o kiruhuho giukire gia kuhurutaniria maundu, Jesu agoka ahananitio na indo ciumite kwa ngoma. No uyu arauga Ngai ni ndu wa gugutukia riu ni njui kuria ingikuona ingikubatara. Andu aingi mahingicagwo ni riri, ona kirikano nikio igire uria onire Saitani agika, arahanania maundu make na Ngai niguo ahingice ng'ondu iria citari na hinya muingi muno. Uguo ni wega mundu guthie thabari na Ngai, na ni wega mundu kumenya kuria angiruta Ngai. Ngai ndoneka kuumwiragwo, na Ngai ndarehagwo ni mundu. Hindi gitama kia hekaru giatukire ndiritu ni kweheria tweherire kindu gitagwo the role of a middleman in access to the throne. Ni kweheria gitama kia hekaru gwatukari, ni kweheria kieheririe metagwo ati athinjiri Ngai, the Levites. Itondu teneri Ngai mwoka mukaria na mundu mukamwira uria murenda, nake agatonya thiini wa hekaru, athie uria makwirana na Ngai akiuma niguo akamwira uria Ngai oiga. Ni mohagwo na mukwa, niguo angigathie aringo athie mbere ya Ngai aikonya nyaretha hiki agikwa mbere ya Ngai, agikwa athie mbere ya Ngai ena thahu, kana athie mbere ya Ngai amuona na maitho ndangicoka mwiri-ini. Koguo rubero ni rubero wega muno na ni rubero wa bata, na no wega kumiriria na ukimera mundu othe hiu gikorwo kigerera maundu matari maundu magiko mataraingirana, kana ni uragerera maundu maritu ma kimucie ma kimbeca, ni uragerera maundu maritu ma muturire, ni uragerera maundu maritu ma mirimu, na ni uragerera maundu maritu ma ihahura toro, na hihi wi muthiire ofari-ini ukarigicwo ni mithaiga ya arogi. Ukombo ucio mungitwarana wega na Ngai na mumenyane ni agukuohora. Ithe ndekweria hindi wingi uria bari wiraga mundu akinya kuria ubari-ini riu wakora mundu mugima ina nderu arakugambirira ta kihi Bale di damenya wikirite thurwa ririku wiki atia nayo bale diga gwatiri Ngai wa andu aya gakoragwo hana atia aya bari kana marabarirwo to thi Ngai witu ri Ngai witu tumuhogoi atidai kugerwo ha taru urauga agambagirira atia uguo turaiga andu magambagirira andu makimahunjiria tugita kwa ndo mara kanire da to baka dikona kumarakani dikona kumara no Ngai uria na baitho twekire uguo nyambe nguthekie tuoka inorore muthenya wa mbere mwarikia orientation niwe oini ni hokire gathuri kari hoe gatuthomithagia philosophy. Yes, akiroga maiguru agite uro wa metha we ni a common unit ya corona utu kindu magana 6 nginya ngiri. Exactly, magana 8 ona gujini na ona gutiere microphone karoga maiguru agite eguo gaketoria thikiriria ai keda kuingata urimo wa udini woto mira gwechaki. Exactly, gakiuria inyere ni mwetikitie Ngai tukigai itoi gakiuga no athire akimukora karangita iguru wa metha nega professor gakuru ni muno kana nderu cia white one stock academic fibers. Yes, gakiuga inyere komoro imirere na thure cio nyo kanithari one no rathite kwa Ngai agicoka amwire Ngai ahana atia akwira mukiona kanua Ngai ucio
akoragwo ha riũa rĩkiuma mwena wa ithũĩro na irathĩro ai akiuga andũ makua rĩ tondũ mathiaga kũ gathuri akĩmũkoroga tondũ wathi kuehe ũthiaga kũ igũrũ rĩu rĩerũ ndĩrĩrĩkũ rĩu nĩ tũgũrũ nĩmũkirire nĩmũkirire gaicoka gĩtwĩra rĩu welcome thĩinĩ wa academic field meciria nĩguo na kĩngĩ athomithagia critical thinking agĩtwĩra ndĩrenda kũmũthomithia mũtigeciragia ta ng'ombe irathiĩ rũĩ ciumanĩte thutha rĩu ũgekora meciria maku nĩ mainamanio na njĩra ũtararĩ nayo nĩ kũgarũranio higher education it's higher education tondũ wambĩrĩria kwĩrwo atĩ rĩu nĩ ũrimũ ũgũtiga na no maũndũ maingĩ tũngĩwakorwo ũkĩgweta rwĩmbo rũu ndatũmirwo nĩ mũrata wakwa nĩ ndĩkwĩra etagwo mũirĩtu ũcio ũyũ wĩtagwo Blessed Haki Naomi ta rũndũmĩra WhatsApp nĩraigua nĩ mũndũ wĩna mũrũri mwega na ena ũtungi wa goro ekire ndigũkwĩra no ndĩgũkwĩra twa mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa korokoro nyingĩ rĩ Bruce akoragwo nĩ general manager kambuni imwe ya thonda Rũraya ũrĩa wagũtũmĩire rũkinyĩte nginya Rũraya gĩthikĩrĩrie nĩkĩo ndĩrona kĩmwe ndiũĩ okay akĩhera barĩrĩ contact ya embassy haha rũgo ha US kĩnjĩra wanogothiĩ na hau nĩ nguga ũteithio tondũ nĩwoneka tũbatiĩ gũteithio ndũgakenĩrĩre mĩetũ no ndauga atĩrĩrĩ it was just a conversation no rĩu baiya gĩcoka kĩnjikĩra rwĩmbo rũrũ rĩu ndoka ngiuria ngorwo ntanjithera rwĩmbo rwĩ haha akĩnja na rũmbu rwathaka rĩ wendithĩrie aciari akwa nĩguo however koguo tũkiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa kuga gĩtama nĩ gĩatũkire rĩ nĩkwĩra andũ mũndũ no ekinyie mbere ya Ngai na Ngai rĩu ti property ĩyo nĩtwo nĩ cartel. It is not. God is not accessed through aristocracy. God is not accessed through cartels. God is not accessed through another. Ũguo nĩ kuga ngoro ĩngĩtheria no ikinyire Ngai nĩguo rũgũrũ rũraga na bado maruthikĩrĩria waiga rwĩtagwo atĩa rwĩtagwo nĩ ũndwarĩte thabarĩ-inĩ Ngai thabarĩ ĩyo rĩ nĩ andũ metware tũgũkenda gũkĩgera hau na tũkĩrĩa andũ ũguo nĩguo koguo na mũndũ ũgĩkorwo aragerera maũndũ maritũ rĩ rwĩmbo rũu no rũgarwo gũcokia mũndũ hinya njĩtĩkĩria tũtanaingĩra maũndũ marĩa mekuo ndĩritũ unlike what I have been doing before njĩtĩkĩria geithia andũ a gwitũ geithia rĩu kũrĩa gwitũ Kĩgumo nĩ njũĩ andũ a Kĩgumo nĩ manjĩraga tũgeithagia ũgeithagia bũrũri wothe wa Gĩkũyũ ũkariganĩrwo nĩ andũ anyu ũmũthĩ ndikwenda kũhũrwo mbara ĩyo nĩ kwenda kuoya kanya gaka andũ othe marathikĩrĩria marĩ kũrĩa gwitũ Kĩgumo constituency mageithike na njĩra nene mũno nĩ njũĩ angĩ aho no kwa makomete no arĩa matakomete rĩ amũkĩrai ngeithi na mũgĩkorwo mũgĩkiuna njũng'wa mũmenye tũgũtwarana na inyuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia na Kĩgumo nĩ nene ngwĩraga Kĩgumo ĩhutĩtie Abadeas igacoka ĩgoka kũhutia tegũingĩrwo ikamba-inĩ kũndũ gwĩtagwo Sabasaba andũ othe marĩ Sabasaba nginya Kangari kũrĩa Kĩnyona nginya Mũthithi mũgeithike na njĩra nene mũno na nĩngũkĩmũcerera matũra-inĩ ndĩ mũraiga matinyonaga matũra-inĩ ubaya no arugamagĩte kĩnothia ndĩ ndarugamĩte hĩndĩ ĩngĩ ũgĩka atĩa na ngĩtuĩka namba 2 twekaga ũguo thukuru ĩ ũngĩtuĩkire namba 2 wainũke rĩ mũndũ aragwatĩrĩe nĩ mamu wao hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũgakorwo namba 1 ũguo nĩguo tweragwo nĩ aciari ona mwarimũ nĩ agũkwĩra tondũ namba 1 aheagwo ibuku karamu na rura namba 2 aheagwo rura na karamu ũkaumwo ibuku namba 3 aheagwo rura ĩno waheagwo karamu ũkaumwo rura na ibuku koguo rĩ twendaga ũkorwo ndũĩ na ibuku na karamu na rura gũtirĩ kĩndũ tangĩcora yani ibuku na karamu na rura it was an epitome of success ona ainũkĩra na mwanyu na rura nĩ kĩrura kĩu kĩarĩ kĩraihu na maũndũ macenjire ndĩritũ nonete rura rwa plastic rũkũnjagwo maita marĩa mothe ũngĩenda nĩrĩkagia mũhuko thikũ ici niĩ nyona na twana twakwa rura rĩ rũrĩa rũiganaga 30 cm rĩ rũkũnjagwo maita mana agaikia mũhuko haha na atua kũrũhũthĩra akarũkũnjũra akarũiga rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ wathiĩ waheo
karamu na rura wa umu ibuku ri no kihota kwandika acha na nikio na ndihota kwandika riu tondu no nyende kwandika ri niguo itindange kuhinyiria acha asante sana eni tutana tonyari kuri twathite na kuri mwana wa Nyahururu na hena muthuri ujigie muno retwo Wilson Wambugu King'ori okay nyarahurukire muthuri uyu ni ajigie muno na umete kuria Bogo-ini Ng'aru Kinamba kaunti ya Laikipia na ni mutino wa barabara agire accidents so pole muno wageci King'ori hamwe na Waihura uche ndakugweta no anyitana pole sana pole kuri family na tukakimuthuka muthenya wa Saturday no mweri 14 tukamuta kura Nyahururu Pope Benedict hospital mortuary Jumamothi tukimuhurukia kura gwake mugunda-ini gwake kura Bogo-ini Ng'aru Kinamba arigaine na mugunda wa Cookie Garman ni ndawona mutumia uria no amona the British the Cookie Garman kugwa huno tugaithio kimuhurukia so pole sana ona kore muthuri haha urajira kugeithie arajira oimite aretwo Brian no oikaine BMW kwao no akuria Laikipia oimite kundu gwitagwo no korwo kimenya kundu gwitwo Marumanet na mundu aba kuhitukira Marumanet tutarathie Kinamba githite guo do kuma ukumanya uhitukira Marumanet usokere Marumanet hau usokere igire Kinamba ukora bara ihari mbere branch kuna bara ya guthie twathie na muruti ugucoke ya Kinamba ni left left ono ngigero ne rigi no ni kuri kurichemanagia na kuria mbere no ru ukigana na ugaithie guikuruka muthuri ucio tone akuhiririe muno uri Wambuguri tukugeria gukanyitanira na Saturday na kungira mari ne tukugetha uria kungehoteka no akiigue family yao igwe ina hinya na ndigakiurwo ni hinya tondu ni Ngai uheanaga na no ucoka gucokera na mundu wetirwo kuria gwitu kuri muthuri wajira kugeithia witagwo Mark Pius ndu kuri icagi-ini Pius etagwo POC andu aingi mauga POC no kiugo githungu kigani Pius koguo ndio kugeithia muthuri witagwo Mark Pius muthuri mwega muno ona haria hena kanda etagwo Pius kuria kwanyu kuria Ikuru ndetagwo Pius etagwo ritore githungu Pius kurigana na thukuru ira mundu athomeire Pius Moiro ta muthuri wa kuria bayo mathoma nake university turekire nake watho twi hamwe na turathie nake gwika School of Law diploma muthuri ucio ni athoma muno ena degree gwiciria Rwinya ni athomire muno gwiciria ni arakarite muno ni kwaga githomo agikura haria aroneire tung'otore na mathaa arakirumirie tari mukimo ararumirie githoma na wagwitu kuria Karega na the late mother akiripata kwa ni ahujagia kinyeire ni ahujagia ona ugithikiriria I think he's now gone online he's also wikinyana leo siro cyo magatua na Ngai ndikwenda gutua thiko ici gende ndikwenda gutua muno tondu no korwo ni ohigire ubugeithio do githomo kiuraga na gikagwo muoi ungimenya muno ri kumenya muno ni kumenyuko na rĩu tũgĩthagaga kũhurukia wa father-in-law nĩguo kuguo twĩna ku ni mwega is actually my friend andũ arĩa matoĩ Bishop Muiru na Ngeithĩke mũno harĩa arĩ nĩ mũrata wakwa mamu wao nĩ anyandĩkaga ndathiaga gũtua kahũa na kũngania boni na kuhata mahuti githaka momo maitirwo ng'ombe na muthuri ni umite kũra ni umite kũra na nekaga wega tondu ri ni atuheaga irio ithuĩ twathiaga guthukuma mabuti tuone irio cia kuria koguo no kono ndatuire beri mwe ria kahũa ngaheo ciringi 30 muthenya mugima ni giki nini kia miaka 10 na kindu gituite ile beri mwe ria kahũa ndio kugeria ngathimirwo kana ria twathi guthandura mbembe nyina wa Muiru ri haria Karega na hau thutha ri she would always find something for us to do ne menyete mami ena thina koguo ri maitu no ihe ithatu ndiho riu ri ici ithatu ni ndagucihe wira niguo citeithiriria nyina gu compliment irio na hinde ori Muiru ni aikoretwo magicagia guka Nairobi turacokera guka gucemania onake kunyana Nairobi twi kirathi kimwe ri na ndathanduraga mbembe kwao Ngai amica kweri ndwari undu muhuthu koguo niko ni muthuri tuheanite gitio na ndimwendete muno is a very good man of God haria hothe ngikorwo ari ageithike na njira nene muno ndiritu na andu othe maragituthikiriria kuri guothe mari no ageithio muno ni andu muno ni andu ingi muno ndiritu makoma kwendete gise ni kuria thuri cemania na umuthi riria monire ugiuka manjirire haia uyu ni Waihura
and that is your legacy in this country. This is the legacy. Muthuri tagwo Mr. Gitahi. Gitahi ni muthuri ugikoretwe na bata muno na utongoria wa bururi. Ni ararugama kuria Nyandarua. Nyandarua county constituency itagwo Kinangop. Kinangop. Inenda kurugama mubunge kuu na ni ambiririe wira. Riu hari andike mukorire kinywa cai aje no ihura. Ndamira mundu ti ungi. Na ni kundu kuingi muno ndanathie ngero ngeithiria wa ihura. Andu othe murathikiriria inoro umuthi agikorwa na nduma ngugeithiria wa ihura ni ndasikinyia na matura mendaga muno rira magakuona na ngukihoya Ngai magagikuona thi no matikana kuona bururi wa aria mari muoyo tondu guku turi nikuo kwega na kuria tuthiite nikuo maundu maria me manene na ngihoye magagikuona hihi ukiri guku na magukona wi guku kuria magagukora ri ona kuona kwa Ngai na ni kwega ndakuria tere. Yes mama wa celebrity miaka mirongo kigana ete jiri mirongo kenda 96 97 years. Koguo mundu ureciria kwikuru ndirathi ni tukugiana muno na town niguo kiro gikari no uchejie ngoga no ndukundu rathi no ndauga kugiana tetugire wira guka 97 years nuri kinuthi hena riri yes na joke gathu tundu andu aria taru jathi wa kafuwe yes kinga bado tubona Professor Dominic Mwenja na project ina muno kuria Addis gutiro gara moko ini maku akanyiha of course moko ma mundu akwa ni makunurithia Addis Ababa is the African capital. Yes, African capital. Yes. Mena project ina muno aguce kuna muthenya tu uhoro wigimainia na guthi bururi wa ugeni na ena project ina muno irigainie na kiharo kia ndege kiria Addis Maraka 1.6 trillion. Yeah, it is going to be the largest and the most busiest airport in Africa. But do I say he mundu murata toyaina muno auta wira na boy ajirire atiriri we arenda ri guka iza Kenya na tukajurie no odi gukuya no ajirire atiriri you have got me so much Boeing iroka ndire mukenu iroka wikagira services yayo Ethiopia. Yes Boeing International and he works they know Boeing ni no kujira agereke kujira atiriri that do akere kujajagia na kewega niguo ndigaiti ndage maita maingi gikire handa amwira ni sawa no no makaigira ri the resource ire koragwo nayo ri muno kugerera Kenya University resource ire gakinyanira ri we no ri no nyue kinyaniro wa matuko maku Ngai akamuna guku thutakuria you have very good resource including andu taithio tikikurekia ni kiruta mutawe na by the way wanyo na wakiri kujua matheke ukigeria muno na nikarudi yothe there are many young people that have met na kidu kiramakirie ni the resource ya anake lewe utamwe twaina ndagitari he muthuri ndonirie njega witagwo Dr. Isaac Karaja na enjoy muno Dr. Isaac Karaja ni marabangire Kigali President Kagame na marachoka marabanga matauni macio mangi mothe imagine kuitukira embassy ya Rwanda na mundu ucio koragwo thiini wa urban planning university na Nairobi nego nego Karaja yes ni arituno ni jenga na gucio kuna muthenya tukwaria nake na nina thomithire unit imwe na guthomia unit imwe yes yari ya urban planning tondo twame incorporate economics na muthuri ta ndagitari gaci ndio kanio ni consultant ni wa fekire ehana muigarani ehana taisi yake yes Uganda yes korari gano muthuri ucio ni ratu hostate na keira sorry ko muthuri moge muthuri andu anyi ni megi kurana ritho rigi he is in for the governor na muthuri tagwo Professor Peter Muriu Professor Muriu ni ajirie tiri ndodeka akitagwo the producer godo amerikiriria not aware how you were itali chinge mukanda yes they are giving consultancy services to World Bank. Do you know Muthuri Yori is one of the consultants Africa Economic Research Consultant. Yes, it's a think tank on economics. Na ne wathire muthenya umwe ndenda gukuhariria ndu akure jigwerekeirie hena kigomano kiriga gitagwo developing finance. Yes, developing finance kiari uga development finance financing. Yes
kana development financing. Yes. Na kitu tu maburi mothe mathi gucia kena maburi makiria ma kindu 130. That is huge. Na Museveni ni alikuwa so presentation ya muthuri wetagwo Professor Peter Mureuri kwa maita maingi hena kaundu kangurikagia muno the kind of resource rimwe andu aitu mateka for granted. Yes. Ito maita maingi andu ta merete muno hohi ciatu au ure mutati ukauga atiriri Kamau mwerori ne yaga ndu makama no ni kora kaundu kamutukura kwira andu discovery aruta andu kurugama ri ti kuhiga just because mundu auga ni arugama gitiri atwiciria ni ohiga riu ri ni aririe ni ayanire presentation yake Museveni ari na mutumia na niwe mutumia yake ni minister Museveni ukirari akiuria ngahona ni uthikiriirio ria muthuri ucio augire muruke wa kutoera muligwa de tarenga except that he was not a Uganda. Yes. No, resource ile tu nayo no na East Africa. East Africa Federation ile tunakuwa towards a political federation. Todo ni todo takuwa achieve maundu maingi muno East African Treaty na its progress thereof. Kenya ri ulikane East African community igioka kuwa 1977 yago ire na maundu maingi muno mari internal contradiction. No undu mwe wago ithire East African community ri ni kuga atiriri Kenya had so much resource in terms of manufacturing, in terms of intellectual data resource. Kenya had so much industries that time ati kumiganania na Tanzania na Uganda was a waste of time to Kenya. But moiga gatiriri maundu maria mothe mega na mangitika mafatari mothe me Kenya, including headquarters East African Airways. You could kana hide ori through to gatiriri common currency we have been able to achieve it. No na ciringi ito ya thaisi ni ciringi thate cia Uganda, ciringi ito thaisi ni ciringi 28 cia Tanzania, meaning ciringi ito niyo ikuaga murigo wa East Africa. Through na contribution cia East African community gitike William Ruto aranengerire Museveni rotating chair wa EAC. Kenya niyo ikoretwo kiruta mbeca cia go sustain East African community. Koguo ri Kenya ni korogwa ina resource ya githomo undu wa mbere. Kenya ni ina very high number of learned people. Yes. Number 2, Kenya niyo contributed human resource kule multilateral organizations including World Bank more than any other country in this country. You see, Tanzania no do akwa over insist githweri ire umenye Tanzania ni ya disadvantage ire andu arika rianyu na andu arika riakwa makiria muno. No ciana iria iraciarwo tha ici iri citigatuika disadvantage tondu Suluhu na akihuragwo ri undu wa mbere ekire atuika president wa Tanzania ni aratuire githungu the official language of Tanzania. Yes. Ugo githungu ni kirathomwo. Ni ura imagine miaka iyo yari ho andu magithomithio chemistry na githweri. Ni ura imagine kindu ta na Nyerere Banuris effect kagorie na Nyerere ni arehire hathara na muno no do andu mamukanaga his hallmark of legacy was unity of Tanzania. No, behind the unity, socialism. It is African socialism. Behind the unity, ya Tanzanian 256 tribes. Nigukorwo maundu maria mathikirwo na kiugo unity na umoja. Ito ya gitagwo umoja. African socialism ni umoja wa muungano wa Tanzania. Nigukorwo githungu gitiari official language ya Tanzania. Nagwira atiriri, how did that disadvantage people? Adana mathomete ri ta ta Macpius tondu mundu kirena uge muingiri kindu ta Bernoulli's effect. Na niyo Bernoulli's effect is the principle is a principle doctrine in physics ila yubukagia ndege. Bernoulli's effect ire ugithoma physics ya form 3 na form 4 ni kuga uria rera riingiraga velocity igakorwo nyingi ikanyihia gravity ndege ikombuka at the speed has to be so, the velocity has to be so high so that the pressure is zero. Health of physics yo igaga na no turikane ni mwalimu gicuhi ndege yubukaga atia nikikiga ndege kuria iguru Kenya begura nona ndege ikuria iguru nona kinya mwiki iko kihane githiururi hau niho engine iri kinya mwiki no gikumerie. The speed is so high that it creates zero pressure, which we call in physics vacuum. No ogithia hau kinya mwiki kirathiururuka ri ugiwa
ndungikoneka ringi ngabu ndungikoneka ringi no na ngari ici mbere kengwe yes ora ni umenye ndire inyejes ni wende ki andu barakuirwo ni ngari ici sira kuire andu aitu acha ni riara ngari ndwini rira thini ngari ni rira nima kauga kere kataru my friend yes nikio ngari nginya tere yaku murao muiko mwena kama waka ndo kanya nike ngari kio ya toro kurai ino to ni gataru koguo ni tukugatiriri disadvantage ya riho netiriri no na tari concept ta chemistry wabe menye chemistry physics and mathematics kiuti githomo indigenous to Africa kiu ni githomo western it's foreign it is a westernized system of education area tureheire civilization as we know it today riu ri ungigwo guthomithia andu na lugha iria moire ta riu ri physics ni tugia mathomithirio na gikuyu acha ni tugia thomithirio mathabu na gikuyu ta kigo ta gravity riu kitu ta gravity ungimita na githweri ona no mwethe ritwa no riu ri is it possible kume explain how niho Tanzania orire koguo ri Kenya tondu ni embrace ire githungu teneri Kenya gihota gukorwo ni yokira muno actually ri part of the reasons East African community yagoire ni tondu wa internal rivalry ile ciarithire ati Kenya is benefiting too much oko ni indo ta industrialization many of these industries ri athungu macirehete Kenya na niwe niki tigo twenda muno Kenya niko kwina highest number of English speaking people. Number 2, Kenya niko kwali na highest number of trained engineers. Kenya niko kwali na highest number of trained mathematicians. Not ukamene Uganda. Uganda ni watu trainire arimu abere gukuthi ya Kenya. Tondu ginya mundu wetiru Jaramogi Oginga Odinga ari mwarimu. Andu aria ona James Kanyotu the first NIS director ari mwarimu na athomeire Makerere ne atrainire andu aingi muno matuike arimu ari othe mandikirwo alliance na arimu cianire ciothe ciarikagia alliance including brother ya Jomo Kenyatta, the first brother of Jomo Kenyatta wetagwo James Muigai athomeire warimu Makerere University. Makerere University Uganda gave us the pioneer teachers of Africa. Ona Kibakiri athomeire economics kou no riu ri Kibaki atwikire mwarimu okuo agigacoka kugirwo nikima gia kani niko acokire kugirwo ni Jaramogi. To be honest, Jaramogi Oginga Odinga mena Tom Mboya niko mamugira mamurehe na niko tukore tukira andu aitu atiriri ona tukiragia maundu maria maingi tukuigira tukiragia hatwiragia andu aitu atiriri ndirito ni uyu muthu ko Kibaki ni andu mothe atangithurwo haria turi gikuyu-ini gitu ndagikeno Kibaki korwo ararugama Nairobi governor itondu Kibaki ari MP wa Nairobi constituency citagwo Donholm kana Bahati agigacoka kuingatwo guku ni mutumia warugamaga akimuhurumura guku Nairobi agicoka kwa Othaya ri umuthi uyu Kibaki athire kuhonera Othaya athire kuhoneria nguraro Othaya tondu mutumia ucio amuingatite guku amuhurumurire mutumia ucio ri na ni erega kuhuruka the other day she was a great woman amuringithirie haha botera gukigia bara akiura korwo Kibaki ararugama umuthi Nairobi ndangithurwo korwo Kibaki ararugama governor wa Nyeri umuthi ndangithurwo korwo Kibaki ararugama MP wa Othaya ndangithurwo niki toigo gutondu ariri uguo wera andu the fact that mundu ni arugama tikuga ni mugi the fact that mundu etia giti gia kurugama ri na niite ithathatu ri tikuonania ni mugi it is not tiogo uratwara mundu akarugame motivation ile citatuma andu aitu marugamie andu ite kana motivation ile ciratuma atongorie merugamie ite ti motivation cia ugi na ti motivation cia uhoti na ti motivation cia indo ile twaragia nawe kuria kimuri tukoiga suitability, competence, track record. Maundu matu marugamagia andu na ungiuria andu maundu maria mekite niguo moke metie itiri you'll be surprised where they are coming from. Kibaki ya guthurwo ni tondu wa githomo kuingiha angia guthurwo ni kwa kuhenania and above all Kibaki umuthe ngia guthurwo ni kwa kuheana mbia. Kibaki na Michuki matiaheanaga mbeca na niguo menye titheru ri hori umuthi uyu ndiritu rothio kwa Nyunyiri witie gite gia Senate tondu we no guko one of the best senators in the world. Ungithi witie gite gia Senate kwa Nyukuma Sagana haria Nyeri yambiriirie guikuruka nginya Nairuti haria ethiriire uthi utari mbeca muingi wa Ngai uthikagiriria mundu ndekagwo guhete ndetha giti githurano gia thirire andu ri ni manjui na ni macokagiria ngatho ni manjui guti mundu ajuragia witagwo atia mauga kate kadere ya Inoro manjeta kadere ya Inoro tondu ndakiaritie muno hindi iyo gukinya kuri andu ri tukaria ni ndirenda giti kia bunge kigumo
tondu ndirenda ndimurutagire mawira maria mahetwo mubunge matatu: legislation, representation, oversight. Ngamera atiriri oversight ri ni kumunyabarira mbeca iria ndahitukirie ndi bunge ni ciguthondeka bara na to kunyabara Kigumo, ngunyabara bara cia Kigumo, nyabare bara cia Murang'a, nyabare bara cia Mount Kenya, nyabare bara cia Kenya. Njoke ndimera atiriri ngakorwo ndingimuthondekera mawatho, legislation role, watho wa gutuma maundu maria maratugia ma githomo, ugima wa mwiri, waki wa mabarabara, uguthiri wa indo cia muingi na kĩ ndimuthondekera mawatho. Wa muico ngakorwo ndi your representative in parliament, ni ndimurũgamagĩrĩra maundu maria murenda mekwo na mutihota kwaria ngamwarĩrĩria, maundu maria mutarenda mekwo na mutihota kwaria ngamakanania. Koguo ndathi kumwaragĩrĩria bunge ndi wanyu. Hi ni nginya andu mathomete ta head teacher na arimu ukona othe ngorie he mundu ngenda twarie hari undu itanatheria ukona andu moiga munene guti undu tungenda kuigua gutiri mundu wagirire giti giki gia Kigumo tawe riu we ngayero tukinyaniria muthenya wa githurano wiki atia tukuhe wira uria uthomeire na ngamera tu ni etihire ndoka kurugama thuritwo maita meri university na ndathurirwo ni ndurire 70 tondu ndathurirwo ni nginya Tanzanians. Ithu tukirugama ri ni ndathurirwo nationally batho ndacabania na ndia kwiri ndacabania na haria ni bara ithano kure hara Parklands. Oh yes ni bara ithano hau ciriirie mundu yes turera ihoire ndathu cia andu acio twetaga digital team wathiete gweka campaign kuria cukuru ya watho Parklands ito no nginya ngiethire kuma wakiri ndathire kwira mawakiri mawakiri ngiri imwe mathurire 950 moimirie kiroko tene makerera-ini guthura tondu nani ndamera uria ngumekira riu ri kuure ndathire na ndenda kwira wakiri Karwana ni aturaga wakiri Karwana aria kuona uri ngucie ni athire gutuika jaji. I think she transition to the magistracy agane mathire wega riu kwenda kwira atiri niguo gucokia hana ugo twarire tutugira maundu maria maturehire tutiraria roko twigire kibindi giki tikia roko ni new world order. Ndarikia kwaria ri ngakira andu atiriri ndi na handu gutengeraga nyuma na micemanio etatu riu hindi yo niguo ndaikia higa borithi magakwira ate turanda koinuka tuohore arutani aria uma nao ni na muingi wa Ngai na andu hindi yo ni 405 maja turanda koinuka ni tugucererwo kamera riu ngakimera riu mwathie mungeithanirie Ngai wa muoyo muhe thayo na mutongorio turanda koinuka tuohore turenda ku wetu hore munene guku tutirainuka tuohore ngakimena ndamuohora na thayo na wendo muingi thiei munene nduranyita tuohore chinanje chikeni riu ri ndui ni mbeca uredwo heane Kibaki nenge ahotire maundu mau neangiekire maundu mau koguo muingi wa Ngai orona guo ri tugithie githurano gikiroka tuhitukeire hau ri wako ni mbeca murenda ri aria mena mbeca tio mena utongoria wako ni mbeca wagikorwo mutongoria mwega ni uri uraruta mbeca kuria mbeca cikuma ti kuri utongoria uri na niwega mukamenya atiriri andu aria magiriire tu mundu ta muriu agithie kurugama kwao kara itheti karatu gaturu sawa mundu ta gaciiri to neguthie kurugama kwao Nyiriri andu aria othe mokaga guteithiriria andu aitu na ugi miaka 5 taru kuma ndaguire ndiritu kuma ndaguire gite kia bunge mweri 10 we 8 2022 ndatiga wira uria ndamahoyaga ndatiga wira uria ndahoyaga muingi wa Kigumo tondu ndamahoyaga wira wa kumaragiriria ndamahoyaga wira wa kumateithagia na meciria bunge na ndamahoyaga wira wa kunyabaraga ngoretwo ngiruta wira ucio for free mundu uria mathurire uria urihagwo na mbeca ciao may not be doing what I am doing niguo ndameraga ngakimera atiriri ria murathurana ri ngwenda kuriha kigo giaku kiu kugite atiriri reke utongoria utige gukorwo ati o mundu urugamire ati ana utongoria niwe wathogotha tondu niwe wera andu atiriri kurugama ti sign ni utongoria mundu urarugama giti kia governor ri kana president ri kana MP kana kiri ti utongoria. It doesn't mean that you have leadership. Koguo mugithurana andu aitu ria marathurana reke inde mwire tigai gwikiraga ihinga ciete mundu othe urenda giti no nginya muhe mbeca tondu ri ndiritu amuriu ni makaheana mbeca icio ona cikiriha riu miaka 5 ri tamuriu atangikirugama riu tawajira njira ya guna ndora na aya mundu tocio ri ugi uria enaguo ri kono tutaheri tumwire ta Kibaki riu uma kuo ri ukaguku riu turutire wira uyu tuihuria andu ta muriu bunge no ri na makaunti ma tuihuria andu ta Gaciĩ ri tukihuria andu ta acio ri ona tugukigwa utongoria ni wagira tugukigwa ni kwagio gima na andu aitu ni meguthirwo ni ruo tondu kirindi kiihuire ruo
kiihuire mitundo ya ruo no mutori kirari niguo andu aria mathurire magavana senator women rep naki andu aria mathurire ri ni mamatiganeirie na ni matigire wira uria mamathurire ni mariganeirwo tondu ri tari ureke ngurie tugetha kura nawe tonie nawe twakire Azimio ri maundu magigoka guthira uria mathirire ri Azimio na kituge Raila na Ruto he handu maugire mathurwo ni makari uhoro wa tamu iria megwathana acha he mundu oigite uguo atongoria na mathuritwo ma MP ri maratinda makira andu 1 term na 2 term iyo ni manifesto yari maga Kenya kwanza ndari na manifesto itagwo 2 term Azimio ndari na manifesto itagwo 1 term ndakore ndathite mugithi niki no ndwajidire no ndakuoni uthiite wega mugithi wa mbere ri ndaiga hathara ndathondekirwo wa mbere mahindi njengamatie macoka ni urathukirio twathite kuri gatago kimunye gutiki ko hehu muno gikore gicugu riu ri na kundu kwanja ni ndahurirwo ihuri one ni kuria no kuria no kaza kuria ko twatwara ire ku ndiko muno kundu ku riu ri na Mount Kenya twina njengari yes twathite gwetha wiyathi mami mahego 6,000 eni tondu Azimio ri itinga by the way rera ile 6,000 by the way kiu riu ni ratutwarite kia and he was going to at for the senior citizens mahego 6,000 na ni mahego na mabuluri maria mangi they would be given no tugithi gutiria kinothia ri and this is very kuga unpalatable ni kuga ni kiundu ni kuga ti wendo urenda ni ukwaria ni ndu toitangerereka ni ukwaria there is a day gugwita ndiriwa tiriri societies ithiraga when institutions iria cibatie kuramata andu ciakua yeni atakire ngaja kwa muhiano andu maretana magege na igege good mathuragwo no acio marametwo uguo kutangicokera uguo ndakwi parliament of alls and all elects and all so uguo kagana andu magitana magege na igege mauma kihuyu guku mucho wa kanua ri oneo magege exactly. They must know that now number 2 ri hindi no muthia kanitha no thiage no kumitie wi muthuri wa kanitha no uria wetagwo ri taureke ngui nikuraka ni ruditwe na hatwe ha yes ni ndikikara thi ujirio ni ndimwite kuno aregire I can't ndukuhuyukirwo ndikihota ndukuhuyukirwo now rukuguru kwatiri institutions ici muheagwo kirira every Sunday ili sigi kura mata ugiri to does not mean guthii kuhoya Ngai ni uthii ugakige kana ukigio ri mundu ucio urakugethera ora is it to implant tukagate ucio urakuhanda meciria ucio we mwene ri akugaithiria ki we tondu ena ki wanyita nikio kiu haya riu reke njuke kuria kuru makiria nitugo opinion leaders ere mwena wa itura ine ria nyure mahana atia mundu ucio mutongoragia itura welfare icio cia nyure ugi wake ukinyite ku ati secretary ucio chairman secretary yes one mwari ucio nyumba kumio na korokoro all that kana ucio mutumia ucio chairman wa nywa Girodi kana wa Monikajo kana wa kana PCMF now mundu ucio ikaraga inoro tukuri kana chairman wa athuri a ciama kwaja gutire kundu hathara bas tamiaki gukoragwo igitongorio tu ni andu aria mari maundu maria mange mo ati no ahotwo ni maundu mothe kuu ni kwenda guthamaka guthamaka wanyita ni kwenda guthamakira athuri aria na witwo we munagatho kana mutonyi kana uria witagwo riu kahaha na giki utigana nakio ni wage ukauthikiria inoro tuko so rucio kwaragiria kana kuu rucini either kana githungu either kana TV kana radio kana ki general media whether even the new media actually ndio kuna mautu turagia nawe horo igie the emerging new media so mundu ucio ukumitie muno ri capacity yake hana ati no ucio so tondu no nginyagia ona tugithie hari kuri hora bara ri gikuke gakiuragia atiriri ni kanyoni muthembao exactly tondu ngwiciria no nginyagia kinuthia turiurania atiriri tondu no ucio we niwe twana kuona nawe kuma rwari eni tugathikiriria nyamu ciothe finally tugekira rege tondu ko niko kwina tukiria rege niki tondu niko kwina message conscious message so rugwiciria niguo tukwenda kwira andu atiriri o uria kuri kau kwa muhiano ri tau tukuranagia na njenga muthenya tukuria okay so tondu turitaga u
Tarauri no weta mundu utare ndagitari na nĩareta ndagitari. No, actually you are eroding the media, so, the society. Am I legitimizing mundu utare ndagitari? You are legitimizing fraud. You see? Yes. Or hoetwo nyamu itagwo honorario causa. One. Nĩ honorario causa. Nĩ itagwo degrees cietagwo riri. Na gĩthũngũ kĩa honoris causa nĩ kuga doctor of letters na heagwo honorary degree. So am I supposed to use it? Ona ndio gĩkũmĩta handũ ndagĩtarĩ. Actually you should never refer yourself as a doctor. Now Honoris causa ri ikoragwo ĩrĩa ĩtagwo atĩrĩrĩ ceremonial. Is a ceremonial doctorate that can only be used. Tarũ nĩtũko no heo by then ũria kĩũria kĩega. No na mũthingĩ honoris causa kana doctor of humane letters nĩ tondũ wa juge for example nĩ tondũ wa ũthundũri. Okay, ndikwenda kũhũthĩra mũndũ nĩ ndathundũra kaũndũ gateithia society. Ndeto honoris causa ndeto Dr. Kinuthia. Ndigie gũkuaga rĩtwa rĩu unless ndũgamĩte on a platform ya ũthundũri. Ndoima hau tarũ ndathiĩ kanitha ndigĩkwĩta ũguo. Ndathiĩ thukuru ndigĩkwĩta ũguo. Ndathiĩ rũracio ndigĩkwĩta ũguo. Ndoka media ndigĩkwĩta ũguo. No weta mũndũ wa journalist no ũjũria atĩrĩrĩ mũnene rĩ no ahetwo honoris causa ĩ nĩ wetagwo Dr. Kinuthia. Njigio ũkorwo ndĩ na academic integrity ya gũkwĩra niĩ ndirĩ PhD holder. No nĩ ngoragwo na occasional moment when I can be referred to a doctor on a very short time. Ethiopia itagwo honoris causa. Yes. Nĩ marabani na nyamũ icio. Yeni they are not legit. They are not. There is no way ũngĩthiĩ for example in an institution of academia refer yourself tondũ nĩta rĩrĩ nĩta kũrĩp. Yes. Okay. Anyway, tukwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ mũkĩhĩta rĩ na I hope nĩ tũkũgĩa na ũndũ deliberate wa kuga atĩrĩrĩ as much as tondũ nĩ ũrarũgama rĩ who are you? Track record we rĩ okay tondũ nĩ ũrarũgama gĩtĩ kĩa bunge rĩ okay so what? Ndagĩrĩ ũkĩra ndiageria kuga atĩ gwake rĩ nĩ tũkaria maũndũ mau ketombe tũrũge harĩa hego tũrehete kũrĩa andũ matwetereire tabotiga hanini. Nĩtũkorwo tũgĩcokereria nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri wa Iran na US o ũndũ ũmwe na bũrũri wĩgiĩ Israel. Tũikire tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya. Ona ningĩ mama githia inya
Eri nero bo ragamuno rwa chere wa wiri ati twandikire na kegwire kinothia watu kaitwa kwandikira marua make niguo na uguo amen no menya kiandika makwa akwa sainite maku tondu riri okuri mundu uratuthikiriria andu magera maundu maritu muno niguo nikuritu muno na no twende tu o uria kuhana tu Ngai akwandikire marua mange hari maundu maria mothe na mundu uratuthikiriria taguo uguo ni ko nyumba cia ikuyu na mundu no akuonera guku gafu ukire eregere gafu mundu katare gwetuga ndona na waruta iria ngorono ndui maundu mahari turipo ni twega wahu ni nditui ni wega tatika muthenya uria ngukua na gwara kiri ai ni wathogotha thank you riu ni ndienda tugukira na gitumi tukwira kwira atiriri ona wandu aria no matuthikagiriria ri ona inyui twekai andu aguthu ni twathomire horo ingi mafuku tukiwa tipping on the tipping on the if you read go on the tipping line yes twaite mafuku maingi kwenda tukira andu mafuku andu itu mafati ukorwo magithie magithomaga tageria ina inyu ona inyu guthomai tuguthomaga korokoro thiina wa ng'enda when we bus sira tukoragwo na niguo na tutikona thoni yeah we don't ati tondu na tonginya te mundu ati tondu ena arumiri aingi ati utinde ukimuma thutha no wega riri ona we mwene uyurie ati tari kwa muhiano kwina ibuku riro mirire mirio thiambo etagwo uria wa ODM etagwo etagwo ni we cio ni mirio thiambo hena ibuku na ririkana ibuku ria tuthomagite nawe no tu ni kugura aragurire no ithu twarigurite tene twagurite tene ibuku riu ria ekaguta maciri na ni megari-ini ni ibuku gucia onire uria twari aigure uria twari kana akiona then she picked the book by the way hari ibuku rirarutirwo ni muthuri thomithagia Jerusalem University witagwo Yuval Noah ibuku riretwo Nexus from the Stone Age to AI na by the way no guri ibuku riu nikio gwira kwira atiriri nyuma kurigura handu umuthi ndirinyitete yoguo ri twacemania na mubunge umwe muthure guku gikoyo-ini twacemania nake ri ari oya akinyita oguo ri agucirigie ni mbeca tondu anjirire atiriri ici ndugakiri haha ngaira na munyakane ati nigutarurite bahasha ari oya ri abarora bahasha uria yandikitwo haha ona ibuku riu rio mangiri 3,400 nigo ndirigurire 3,400 ajuria atiriri ndikumwanika no kwaria ajuria atiriri not mogikuyu ni mundu witu ajuria indo igore njirire ici iri ndukambe guthii nacio tugaire agwicirigie ni mbeca nyitite na bahasha acha ndio tuma nawe haguka katutamwe nawe hari niko ndinde ngenere na nituma nawe haha ajuria atiriri riri ni uguthoma ni ibuku inene is 300 pages ndamwira atiriri riri kwambiriria guthoma utuku ni uria njirire no nyende kuhana tawe ndakura ndamwira nie ngire munini gukira ndukanjire uguo ndukangenie ngabu ni uireke ngwire uria cokire kunjira nie ria muico guthoma ndathomete ri form 4 ukiaria tari itheru ri ibuku riria twathomire twi form 4 mabuku na metagwo set books andu aria makiritie mabuku hau ni atari ithe tu wera andu mathomage you are the one who told them ndimwirire atiriri muthuri ucio tondu muthuri riu reke review juga ni muthuri tondu akiwa mutumia ndimwirire atiriri my brother and this is the problem we have in Kikuyu land fururira thina uria twinaguo gikuyu-ini ni ati we are no longer being ruled by the philosopher kings, we are now being ruled by the appetitive. Ukithoma Platonic example ya atongoria a society ri Plato yigete atiriri to cure the problems of society utongoria unegerwo andu aria ogi yes urangeri wa bururi ri unegerwo andu aria spirited courageous men naguo wonjoria wa bururi ri unegerwo andu aria matongoragio ni appetites thutini andu aria matongoragio ni thuti cia mwiri manengerwo wonjoria tondu thuti ni gutuma monjorie na njira nene muno niguo bururi utonge koguo bururi wagayanitio into 3 guka wagayanitio into 3 wa mbere ni mutwe akiuga atiriri mwiri wa mundu ugayanitio maita matatu wa mbere ni mutwe wa kere ni haha githuri wa gatatu ni nda akiuga atiriri Plato mutwe ri ura represent meciria bururi wigie kunengerwo andu aria mena meciria andu aria ogi na andu aria thomu
naguo bururi wigie kurangirwo bureaucrats na kura endo nio wanarangira state na jeshi na borithi metagwo buccaneers. Those people megie gukoma mari andu spirit nikio werirwo one githuri gia bururi nio mena spirit no shamba nio mena wendo wa kurangira mutwe atongoria utongoria urutage meciria ma gutongoria bururi na kwiciriria aramatia a utongoria makorwo ni ajeshi mena meciria no ni kuri kikundi kingi na ni waingi muno andu aria gutiro ngimeciragia tiga wanda nio metagwo the appetitive ni mahanada ndaya ihura ni aiganira nayo ituraga yethaga ni ndetumaga tukire koguo ri andu acio ri matuike nio marituika entrepreneurs matuike nio marituikaga industrialist the farmers niguo methere bururi maihurie makumbi ma bururi maheirio jeshi na maheirio bureaucrats na watongoria matongorie ndimwirira atiriri na githungu kiagana nikio ngwenda kurikia na statement hiyo ndamwira a good leader is a good reader ati mutongoria mwega yes tataura hau a good leader is a good reader mutongoria mwega ni uri uthomaga ni very good ugu niguo ndimwirire ajira atiriri ndimuteithie ndianjirie kiugo kiu na by the way ucio ri ucio ntuguteithie no ndianjirie na ndemwe ngumugura ibuku riu na by the way ngarigura tau nugo kaundu kau wagweta yes kau kada yes ndari ni ndaniki uramenya nda ndaniki ndanikirimu niguo kuigaga tau tutiahitukira handu twaria kanyamu karia wagurira niguo ni rucio tukaria kiroko ki rucio no tikaririkana ni we gukinya mucii nyaruku akunegera ke no ukure umenya ndanikirimu ri wahota guthii kundu wi muhutu ndia urie wirorereirio ugicoka ucitige hau one day later urerira uracitigire ciake ono ikinya yes umenya ndanikirimu koguo ni wega twire andu aitio tiriri tukirikia hau ndiritu ti mahitia twi namo no ni wega tuchariji andu uguo ramoria tiriri ithe ndurega kwira andu magia na tumini libraries yes muci no merire tau mundu atuthikiriria thaa ici yes mundu mugima yes na wina meciria maraganu niguo igia na library to nginya ukie na manyumba macio manene acha ukubatara riri we ni tunya muna turedio guku nginya ona guku Jumia ni nyonaga mwana kia gitwitia niguo na shelf ka muthemba haria gutikire wetha kana ruga na thitofu kana uikara okuria uikaraga ri ha mwena-ini ri ukaige hau ono ngikirania mite yaku ndikiranie migiko haria kona wa nyumba ukirania migiko wigagirira mabuku taru na twari anake twarua ri to tutiakire kindu tiga mirengiti na mikondorori mutungira mami ahete wa yeruri akire undaigagirira mabuku na ni andu maigo horo wa mabuku gukana ni wega tondu mathaa ni njui gutiko tukwarege no reke twire andu atiri tondu twi haku mateithia ni mabuku mo mbeca cigana batakire goro no na ibuku ndagweta ha riu ma 3400 ni ibuku rio mbeca cigana Backstreet although gutire tondu hindi raumire ni guikara ni kuri na miaka 3 gigakinya duplication ni uri mbeca cigana magana meri 200 shillings jiraga andu aitu atiriri hindi no nathiuruka tauni ri muno haria Tomboya kuria ambassador ri hindi no nathiuruka tauni ri tiga kuhiuka meciria marorete mbere ta ngondu yathie guthinjwo tiga kuhiuka kare wa mbere ati kuria atengena wathi kuhoria mwaki kana wathi kuongithia rugama haria haritwo mabuku thi thiurukia maitho oya kabuku kamwe urihe magana meri ukainukirie mwariguo uthii utwarire muruguo kabuku mwire atiriri awa ni tondu no ngoro gitana githungu kiingi gia guthoma ri thoma ibuku riri ndio kani uyu ndiri tubabanyo gikwa ibuku what that means na mundu witagwo ri ati ti mundu mwega Gordon rauga Gordon kayagera ngero na niguo tuhiuhirie iciga guku Gordon ni tawa tu na tukiaragia Gordon ti mundu muru we Gordon ni gatiriri oya bracelet yaku na choka oya ndono rero iga riu ri ikira TikTok horo cio kinyere koguo no twende tumangi twike athomi na ndego geithie muno ni Betty Mwaura ni atuthikirie nikio ni expert wa AI na maundu ma muthemba ucio andu aitu twikai athomi rire tukatuika athomi bururi wa Gikuyu no go tukandandura meciria na rire tukandandura meciria ni tukona na rire tukona ni tukagia atongoria aria matwigie na rire kirindi gigatuika kiugi andu akigu matikahota gugikarira no riu ri kirindi gitu tondu gitire kirakinya level ya gukorwo ati ni kirona na meciria ma maitho ma meciria ri gukaga irimu cigoka ikamahuruta ugoka huruta togo kuga muteti aroka akwira atiriri ke go example ni mwenye ni kuri wana mundu aroka kurugama giti akauga atiriri andu aitu muriga ndamakigaithika nie mwathura gwika wone
tuthiathia uguo harambe tugikinya kuria mbere wona maundu ni sawa sawa kana tiguo riu ni ate wera andu na ndungiconoka andu aitu kana tiguo muregwe ta riu haya no na egukari yes dai kuna mechamanio gaconoka muno ri no ti iyo ndero kuria ginya kuria ndagera kugate kwe kundu kumwe ndirona yes magona wina ihoru muno we muina manu ngoro yakwe karika no ni nyuma thutha mundu umwe by then ona mechamanio na opposition kuri andu eri maragia wegie guthikagiriria eri makiaria ni wegie guthikiriria Matiang'i na ni wegie guthikiriria Mathakarua ene ni niki ndenda guo niki na ndiramagweta uguo ati kumahe ngoga ni wenda guo niki angikorwo uthiete guthikiriria maundu magima ni ukumaigwa na andu acio no ni ndakatire no guka na votige guka njira guka ndakwira atiri ndio kaba kihoto kiuna gota mugete ndone ngoro yaku mundu itu ni hohaga muno enyina maundu muno ni ngoretwo ngigire kara kigi ndiraga kigi dauma thia kuririra ngari-ini wacoka kuri nyaruko ni uriraga nyama kumahurira ngari-ini angihitia thogothe riu ngoro yakwe ikagwa ngwenda kwira atiriri nginya andu maretha ite cia mbunge ri na magavana ri mundu roka icagi-ini ugakora andu ndundu wa mera na niho turaiga wina meciria makinyaniru ri ni ukuhota kuona mundu uria urwaro gitondu muka makoiga atiriri muri turu gutuge darasha andu a darasha Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega ni mukinjui na nie ndi undu munene ndiroria ni amu Karĩime nginya thimu thiku ici ni irathukio mukimenya Karĩime niko kemenyaga guti thimu teyo ni wana mutheri ucio ni wana mutheri gutire thimu teyo ati Karĩime niko kemenyaga kwiragwo giko kia kiuga ati Karĩime gatihana kari muhu gatihana kari ki Karĩime no ni atukania riu ri mukimenye ndinae guku na maundu maingi ndoka guku tondu ni mukiui ciathu wa ndongoria ciambataga nginya nyeki-ini ni ndu ciambataga nyeki-ini no ndo itu ri nginya gikuyu ni kia maremire marahenio ni mikora mundu ukakoiga atiriri na mukimenye ndenda gutuika gavana wanyu wira wa gavana ni kumuroraga guku ngahiuka ngimuroraga ngamuroro no na mnahi ngamurora ngatiga mwi sawa sawa mukaiganira ki Ngai ni mwega hindi ciothe riu ri hindi ciothe ugacoka kera atumia marira inio mahe tunyuru mundu rugire ati ura mahe mbia na gukonda kaikani cia kuri horo wa ira mundu rugire ati riri kinya kiritina kiguragirwo ticio kana ni kinya ki ati nikio nikio kiigaga kigukega nikio ki auga ati nikio kirugamagia kinya ni kiri kiarugama andu itu nyumba itu nene mundu ena kinya kingirugama no nyende ko niko kigura mundu ena kinya kingirugama magatheka muno keuri atiriri do we also either in to encourage mediocre no we are aiding mediocrity good okay tondu muthi tukoragia maguku no wega twire andu aitu twikai aria kirikaniro kiugaga atiriri ndiritu nao a mbere ari marikia kuhunjirio ri ni mainukaga makarora kiugo kiu ugithoma ibuku ria Duke Acts one of the most consequential churches of the ancient world yari ati pastor arikia kuhunjia ni mainukaga kurora kana hunjirie ma so they would verify from their Bible uria maiguira na muhunjia koguo niwe twire andu atiriri tigai gukuagirwo meciria ni ateti maundu mau ateti maraiga mangi ni ma maheni maundu mau maraiga ona hatiri thiei mumeraga na muthuri kiugo kiu no noiga wega na ni wora thegi muno ningi ni ndaugira atiriri ndithia kuria itare wa witikio ucio ni thura ria ndikorerwo andu marugame ni thura muno kwiro igua kigua kinuthia ni thura muno riri ndwe kwi hindi kurugamagwo niguo tau ni thiaga o igiri ithabithi kana gatoto ndathomeire cukuru wa Gathoreki no riu ngindwara kundu kungi ukora ni urakiga tondu ringi ndurahota kuina nyimbo iria maraina na mitaratara undu miui riu ngoneka ndi mundu tani tata ndakeka riu kinuthia taka tukerire tukora kwira andu maundu macio mothe ri rimwe tukorwo tubangite no ni tuoka tutaithagio ni roho wa Ngai uria twina niguo no cio niguo mwega na maundu ma mothe ri ndugatinde ukihurira thimu rucio ni maragia wega thie mugia na kera cianyu thie mugia na imuri cianyu kuu muri mwina ite ithano ira murathura kinuthia niguririkana hindi ya campaign ya 2022 ni kwagira na narrative ya nene muno ati
inyu mwe thika ukiro tigai maheni one muregwatia Russia na Ukraine one now tondu gutikie na githurano riteke tutaithia andu kwena bara na ni ukuririkana ni twikite tabarire no taguo na Benjamin twaturaga turanagia nake ngamuria akajira we guka ndeto ici ni guteithia maitu ngamwira world new order ti ya mami acha no ne are the policy makers niguo orege monetary policy niguo makoro me alajathi na arĩa angĩ nĩ kwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ kũraika ta rĩu rĩ ta kwenda maruga atĩ he maguta matiko haicha twenda maka rĩu keuria ta hena mũndũ ũkũragia ngamwĩra atĩ na ngabuma maũndũ mamwe tu tiga kwaria kũrĩ andũ arĩa angĩ teithio tu nĩ gũkira thiĩ kũrĩa base ya mĩgũka kũu nĩguo ngĩra tiga tu niguo the moment wa approach metha haugi by the way itagwo atĩa itagwo the table of fools itagwo wise fools. The table of wise fools. The moment you approach the table of wise fools, wisdom of fools. Yes. Ni ugukika makiria. Tota riu demand and supply. Yes. Riu niguo maitu anyite wega ekuria kamenda. Na maitu ekuria mwena wa Kigumo haria marumi matharaini. Na nyina njenge kuria mwena wa Mwimuto. Niguo. Tatwire twiha. Inde twandu mekuririkana ati kwina US. Kwina muthuri tagwo Donald Trump. Niguo. Kwina Hameni ya kiuragirwo Hamenei ni aragirwo na muno gutuna Benjamin Netanyahu na murwe ni aranirwo ni na thuro na kuratwika na tigo guo na maikiria Israeli bomu cia kumageithia komera utu na mutongoria mweru icio ciuma ngeithi kumamenyithia na ciuraga nganje ciganona kwina horo ige mainie na China horo igi Russia kwina horo ithui maburi maya twina guku takegwaure na harika undu kangi meri ate nyingi ire ikuaga maguta kambuni ile cihaga insurance ni cia Ngeretha ni cia Ngeretha is for a fact na Trump na merite mutige riu andu maruga ate nie kai ndikugeria meri yakwa gutiri ungika uguo ndikugeria meri yakwa ni ndikugeria meri yakwa riu ri ta huthia ndeto icio na andwe to nderirwo integrity ni kuga ate thaa 5 na 55 tugakotikitie ugo twatige ndagika 10 icio ni cio ukuratiriri he muthuri wako ithe etagwo Edward Chege wa kure Dandora 2 okay ni mujubiri die hard na twarikia ngeithi ndiritu nyambe gwira atiriri kaundu karia yumeria hinahi umuthi Diamond na nuthu minister wa energy wa Kenya Opiyo Wandayi ni etia emergency meeting rucio thaa 3 na oil marketers EPRA and National Oil Corporation of Kenya. Oguo moigaga ati bara no iroirwo kwene ni akinya kwanyu. Oguo moigaga kwanyu gutiri aguruki ciana cianyu itigurukaga ni aguruka wanyu. Bara ya Irani ni akinya Kenya umuthi tondu maguta maria tukahuthira kuma Saturday nginya mweri 14 wena maria tukahuthira meha ready si magiuka meiria itune na bururi uhoete na njira ciothe matikaringwo ni bomu twetana niki jumeno eroka maguta ni makagia na reviewing of prices Saturday inyu maratuthikiriria oria mbura yuraga egakea juma maguta ni makagia na bei njeru. Minister etana niki etana hinahi kuri oil marketers oil importers niguo magia na uiguano wa riri meri yo iroka ri tondu ikuweta maguta ma mweri umwe ri twigie gwika atia na maguta maya ma mweri umwe twigie kumendia goro andu matige kugura niguo tukorwo na supply kana twigie gutwarana na moria magiriire koguo andu makorotwo makiuria ni atia gwathie na kana bara ino ni bara tungitindanira nayo bara no nginya tutindanire nayo tondu ni akinya kuria turi undu wa keri maguta maria mothe maumaga Kenya eratha manyuagwo Kenya moimaga Saudi Arabia kugerera kambuni yetagwo Aramco moimaga United Arab Emirates kuma Emirates National Oil na maumaga Dubai maguta mauri mabũrũri mau matatu matuheaga maguta through G2G ni maringitwo ni mabũrũri wa Iran uguo tutire na maguta tungiuga maguka tondu maguta maria momaga Saudia
magacoka makoima Dubai na Abu Dhabi, mageragirio Strait of Hormuz, magoka magerete Red Sea, magaikuruka Indian Ocean, magoka magakinya gwitu. Umuthi uturaria na inyue athikiriria ri, mabũrũri maria matuheaga maguta ri matirenja maguta na matirathambia maguta tondu kwao kwina bara na nĩ maraikirio bomu na gutire. What are we looking to? Turona atiriri maguta maria tukahuthira kuma Juma ri, na ndauga Juma niki tondu bũrũri witu wa Kenya urivioga maguta mao the oil year, mwaka witu wa kana mweri witu wa maguta petroleum month yambagiriria mweri 14 igathie mweri 14. Mweri 14 wetatu ni Wednesday, ni Saturday. Saturday ni roka ri maguta maria tukoretwo tukinyua ri maekereirwo bei February 14, muthenya uria twitaga wa Valentine, niguo maguta ma reviewirwo prices, na hindio bara ndio imirite bururi wari muhoreru the akirite ki maguta ni moimaga kuro gothe maroima na magoka, na nikio muonire last month maguta ni magwire na ciringi imwe aga ciringi 2. Rita riri maguta maria tukoretwo tukinyua ni maraninire mweri ri magathira, oil reserves cia bururi cigathira Saturday, na maguta maria tukahuthira kuma Saturday guthie nginya mweri ucio wa kana maguta mau magakinya Kenya Friday utuko mweri 13, na meri yo iroka na muri meri yo yukite ikinyite iria itune kana ria mogitaga bahari ya Shamu. Kuma hau tutire nama ati ni tukona maguta magi, tutire nama ni tugakona maguta ma kuma mweri 14 wena nginya mweri 14 wetano, gutire na surety yo. Na the world of exports and imports depends on speculation too. Uguo ni tugakona kimako kia riri tondu twina maguta maingi moka tha ici ri, tugwika atia na tutire nama ni tukona mahindi iyo engi. Mabũrũri maria menjaga maguta magatuhe ri riu matirenja tondu kwina bara. Nie ndirenda kuhunjia hahu, na ndirenda kuhunjia kimako, na ndirenda kumumakia. Ngwenda gukumwira the facts of the matter ni ati minister wa energy wa Kenya ni eta mucemanio wa hinahi muthenya wa rucio niguo mariririe the way forward. Uria makoiga rucio macemania ri ni ndioi tondu minister agita obviously thirikari eta oil marketers, acoka eta EPRA ni regulator wa maguta Kenya, na oil marketers ni mokaga na maguta, na thirikari ya Kenya niyo iracenjaga na ikaheana hinya wothe. Na tondu twathurire thirikari iria iho iturangagire nginya maundu ta ma maguta ri, ni turaki expect thirikari ni gakorwo ina kihonia, ni turaki expect thirikari ni gukorwo ibangite, ni turaki expect thirikari ni gukorwo ina njira ya uria bururi wa Kenya wigie gwika. Noguo niguo twetereire gukaigwa rucio. Andu aitu bare no iratuthurano kuria Iran na Israel, ti bara ikuraihu na ithui, na andu maraciragia ati ni bara ikuraihu na ithui. Riu ni hindi magwitikia tutirari kunene. Hari kindu kingi gitakuoneka, fertilizer iria tuhuthagira Kenya, mumenye a third of 30% ya fertilizer iria huthika Kenya igeragira Strait of Hormuz. Koguo fertilizer ndirauma ringi na fertilizer yo ndiroka. Koguo ona urimi maguta makihaicaga kana makiagaga tondu most likely maguta ni mekwaga ati ona wina mbeca ndukugura maguta tondu gutire kana ni gukunyihanyihio maguta maria mundu angigura. Angikorwo gukuhitukio ndungigura makiria ma maguta ma lita 10 o muthenya, riu no kiendaga ndungigura makiria ma lita 10 as an individual. As a company no ukigura hihi lita 100 no ndukugura lita 10. Andu aitu manemo maundu maria mekumana na bara ire rathie na mbere kundu gwetirwo Israeli, Iran kana Gulf states, the Gulf of Arabia, the Gulf of Persia. Bare werarwo hau ni guturehera mathina ma kwaga maguta, na nemukio maguta nimo maranaga economy ito ya Kenya. Maguta mangiaga ri ni njui andu aitu mukire agima na murari gukuhindira kuragite maguta. Hindi Ukraine aroire na Russia, Uhuru Kenyatta agiuka kurikia andu maragera-ini petrol stations kilomita 2 na urerwo ndungigura makiria ma lita 5. Hau niho turorete, na tondu hindi yo ni kwari na mathina maingi maginya gukorwo ndege itiromboka na meri itirathie. Hau niho twacoka. How long the war last gutiri mundu ramenya. Mahoya maria tungihoya manene ni kwiyaria na kuga no twende bare no ndigathie muno, na no twende bare no ndikae kuneneha,
niguo ndikai guthukia predictability ya trade thi na ndikagie guthukia predictability ya economies especially cia African continent na makiria muno guku Kenya guku tuikaraga ri tutikage maguta andu itu muri mweyuria tungiaga maguta tungika atia ningo gucokeria wa mbere kungiaga maguta gutire ngari ingithie we ukoragwo na Range Rover na we ukoragwo na Toyota 100 series we ukoragwo na V8 na we ukoragwo na Probox gutire ngiuma gwake ngari cithiaga na maguta mangiaga ngari tingithie ni uri weyuria matatu ire gukuaga gugutwara thoko kana gugutwarira ciana thukuru matatu iyo ngikwama ungika atia ndungiuma gwaku na mungitwa guthie muthiage maguru mutingithie kunene mungicoka kuria twaturaga 1900 riria gutari ngari cia mbere iria ciokire cietagwo rickshaw na ciagucagio ni ngunda na barathi na mbogo na ng'ombe hau niho tungicoka wa keri tutingiruga especially ta ithu tuikaraga urban centers tondu tutingikorwo na gas liquefied petroleum gas LPG gas ino turehagirwo ri iyo huraga thimu ati wapi mjama wa gas ta hurira kada ya gas haro ta ndehera gas ya kilomita ya kilo 6 tutingikorwo na gas effect cia kwaga maguta na effect cia kuhuthia ukui wa Kenya ungiturugameria maundu mau meri no ndu wa gatatu production ya irio tutingikorwo nayo effects icio ciothe ri tokorwo reciragia bara ya Iran na Israeli ni bara ati inyuĩ taramuhutia gutire bomu muraigwa Nairobi gutire bomu muraigwa cikiribura guku gutire bomu muraigwa cikigamba iguru gutire jeshi cianyu iroragwo no korwo we urecirĩtie bara ya Iran na Israel maundu mau no mwe kuhuthia no to mwe kuhuthia ndiritu maundu maria bara yo iguthukia ni kuga wa mbere andu matari marahota kumenya 30% ya gas ira tuhuthagira igeraga Hormuz umuthi uyu tondu tutiuria minister makari rucio na importers gas igiago kinya Kenya itondu no tukotu na mbeca no tutoge maguta no tukotu na mbeca no gutire gas ya kugura gas igiaga ri ithu tukaraga urban center tungiruga naki na tutingiruga na ngo tutiruga na makara tutiruga na thitofu tondu irahuthira maguta gas icio tuhuthagira icio tuthaka tukiuga kanda ya gas ati mimi na jaza gas tukikotu thina-ini munene muno mau ni maundu mamwe maria mangikorwo magituhutia urgently tondu maguta maria magukorwo magikinya Kenya korwo estimated tukuhuthira refined oil eiganona na ndiradu atiriri riritu maguta maria tuhuthagira ri G2G ya sainirwo kuri kambuni ithatu Kenya ya sainire contract ya G2G na Aramco Saudi Arabia Aramco nirahurirwo bomu nerahia Aramco ndirathambia maguta kambuni iria yendagia maguta ma Saudi ndirendia number 2 twasainire na kambuni yetagwo UAE's Abu Dhabi National Oil Corporation kogo maguta ma keri maria tunyuaga moimaga Abu Dhabi maguta ma gatatu maria tunyuaga moimaga Emirates Oil Inc moimaga Dubai maguta mau matatu ri bururi uria urahurwo ni Iran iratargetete maguta matatu Qatar UAE Saudia nirahurire ku Bahrain yabite kuguthore ya mbere actually the first attack yari Bahrain attack uguo ri tungenda kunyihia tutagwikira jargon ya international politics na law and order nikore tugira ndo itu atiriri the first effect ya bara ya Iran ni yakinya Kenya umuthi na nikio thirikari na uge wayo na extensive networks ciayo minister wa energy ni acokaniriria mucemanio wa hina hirucio niguo mariririe maguta maria magakinya Friday maguta maria turahuthira for the next 1 month magakinya Friday Kenya magakinya meri ni Kilindini port Friday that Saturday nitukage na review of prices which is a common and normal procedure ya Kenya mweri 14 hindi ciothe mathogora ma maguta ni matuagwo na ni macenjagia 14th of February no rahitukire ri maguta magwithirio na ciringi 2 rita riri umenya hindi ogutiari bara bururi wa horere tatakanaga kioka mabũrũri makirĩte ki thĩ yothe yathiaga ũrĩa yagĩrĩire little did we know 3 weeks later bara ĩrĩa gũkorwo ĩtuthũkĩte thĩ ĩgakorwo ĩhingĩte kũrĩa guothe kumaga no gũkorwo na thĩna fertilizer ndĩritũ tondũ 35% of Kenya's fertilizer yumaga ĩgeragĩrio Strait of Hormuz mabũrũri marĩa mothe marigicĩirie Kenya Africa rĩ
gutire mabũrũri mena naval trade irathie na mbere ni tondu obviously ni undu wa dangers iria cikire haria na Red Sea onakorwo ndiri na undu munene iteithagia. Red Sea is not also very safe. Ni ukuririkana ni koretwo ina thina muno ya Yemeni Houthis. Koguo the Houthis of Yemen ni gukoretwo na thina muingi muno wa Southern Lebanon iria ikoragwo na Hezbollah. Na Hezbollah ni makoretwo makiheo matharaita ma guikia ni bururi wa Iran. Iraq ni rahorire. No gatwire andu. Iraq ni rahorire tondu iranaga economy yao over 75% maguta mao ni marahorire tondu gutire maguta mangiuma maguta mothe ma Iraq ni marahoririe mitambo yao yothe uguo ni kwa bururi ni rakomire tondu maguta mao mothe mageraga Strait of Hormuz maria mataranyua o na maria matarenderia neighbors aria mena mao maguta mau mothe ni marakwamire koguo ri bara eno ya Iran Iraq ni bara ya trade war is more of trade war than bombs tondu riri ni hare rwatiriri the world is more war interconnected than before. The world is war interconnected ni kuga atiriri wahota gwiciria ni mabũrũri mere mararũa no mabũrũri ma mere mararũa ri mara invite mabũrũri mangi marũe tondu riu ri Iran ni rirakingiria bomu kuri bũrũri wa Bahrain sigino ciothe cia bara Western Asia ri kana Middle East ni marathire marariruka marega mutikamuhutie ringi nao ri maraikie ingi ithuĩ ri ta Africa ri no twitiye muno tuge ithuĩ tutire handu turi bomu icio itigutuikia tutire na andu aitu no ithuĩ tutikuringwo ni war tukuringwo ni effects of war cietagwo trade tutikota kuhura biashara na tutikota guthii na mbere na ndakwira atiri nigwitikie kwina ugwati munene ri kungigatuika tutire na shuarite ya maguta ma kuma mweri 14 wena nginya mweri 14 wetano ri itondu maguta ma kuma mweri 14 wetatu nginya mweri 14 wena ni moku ndakwira makinyite Red Sea ni maratirako ni magukinya na tondu thirikari iracemania ndu akindu gitagwo speculation ni na hahuri tondu tutire na shuarite ni tukona ma mweri wena nginya wetano ri thirikari igwika atena maya moka ni kuhold na kindu gietirwo itagwo tira ya kunena tunyamu tunini ukendia kindu kinini quota system ni kuhuthika na kindu kigitagwo rationing na ndera andu matigathake ngari no wirwo ndukagura makiria ma lita 2 no wirwo ndukugura makiria ma an individual personal car ndingikiria lita 5 ona wina bia na kwa nathi uguo tucoke twirwa atiriri matatu ri ndingikiria lita 10 muthenya koguo matatu cigutiga guthie long distance cithie short distance. Energy is one of the critical drivers of economy in any nation, especially in the third world countries ta Kenya. Koguo bare gukinya guku kuri ithuĩ ni gukorwo ikiaffect maundu maingi muno tondu energy, we depend so much on energy. Thitima nyingi ndirito niyo guku Kenya ona ko ni hydro no tuko na thermal energy ni tu producer ga thitima tari guku turathiete kuhingura thukuru gwitagwo Mufangano Island ikoragwo at the center of Lake Victoria no a county itu itagwo Homa Bay County. Dakira na boat ire kuma Rusinga Island guthie Mufangano ro ira daika 40 na boat speedboat ukinya kuri ari ni bururi ikaragwo ni andu ta 25 bururi ucio ri no amenya dakorire thitima cithorekagwo na ki tondu gutire mai magikinya kou na gutire waya cingikira citware thitima koguo thitima iria ihuthikaga Mufangano Island cihuthikaga iria ithondekagirwo kou na ithondekagwo na ki ithondekagwo na diesel 100% diesel powered electricity na ni kundu kungi kuingi muno thitima ithondekagwo na diesel koguo ri andu aria mareciria ati tukuraihu muno na gucaya ni undu wa bare rathie na mbere ri ni megie gukorwo makimenya tutire kuraihu na maundu mau tondu the world is more interconnected than before. Riu ri andu aria matuthikiria tukirikia mahota kwiuria twigie gwika atia wala tuthikiriria guti undu ungika tiga kuria ukome tumana Jack Kinothia tachokia ngatho muno maundu ma twera andu aitu mugaikaraga mukimenyaga na Kinothia uga riu kiri ukome akoni ukirite ri koma magena utuku mwega na uri gututhikagirira na radio ya ngari riu no wainuke agena utuku muhoreru nimegutigwa na mundu ethirwo chohi akimathera hau hake
tuma na Zaki Kenothia na ukirukia makia Jubilee no deputy SG na ndenda guthii gucera Kirinyaga Thursday guthii kurora office twikinyete ha koguo muthuri wetirwo the patron of Mashabix etagwo atia murithi wa Kang'ara ageithike muno chairman rituteire niwe chairman wa Jubilee ku umenyage uguo na ne muthuri na nuthu wira ria rutite murithi wa Kang'ara ko ndukomete patron receiver wa honor. Thank you Chohi, karibu sana. Asante sana. Uri ho ndekuwa rĩu integrity gaki observe rĩu ya thali peleki rĩu utareka kumhudia na mbele. Yes, no eka undu kwenda kuona ni nyenda kwa na nenge na ita complimentary. Yes. Nijirika kuona riri nyama cia Kenya sepika matirendetie thiko ndio bara ya 26th so mara gihoro wa Friday na gucia wali Monday ama Sunday ko thiko ithatu nyama ndia thiete na nyama nyingi thia Middle East, Saudia na Qatar na UAE ya kindu gigwitora Ramadhan. Yes, nyama hii ni rafatarika na njira nene then mashani in terms of kindu gigwito agricultural exports economic teharia atiriri greatest consumer ya mashani maituri ni Egypt, number 2 ni Iran ni tukoretwo tugithogothana for some time na Sudan Khartoum ni tukoretwo tugithogothana nayo no for the last 3 months nimetikiririe mashani maitu mathiage mashani maitu matitwaragwo na ndege matwaragwo na meri yori idokaga Iranian ports sigerete Strait of Hormuz mashani utikondo marathi arimi aitu mamenye ona ni ndire mwe andole maremaga mashani impact ni kuga atiriri tukugeria kwenderia ari angi na ndore tungienderia ri taru Egypt ni tugukiendia Sudan no tukwendia no tingihota kwendia Iran na Pakistan tondu matiekinya koguo ni tugukorwo tugika ri we will have very high supply to a very low demand, so that affects the price. Koguo mumenyete mashani ni mekwendio no mekwendio raithi tondu ni maingiha gukira anyui leu bona thino nginya iriku na monthly remuneration ya mashani no nginya ri huti uguo by the kaduka wagweta ka nyama ri ni hathara nene muno ona tiga kuri ari tondu ari ni megukiaga nyama cia kuria no ni hathara nene muno tondu nyama at least irogwo na ndege ciutaragwo na ndege ni kago ni high moving goods ni ndo nginya specialized refrigerated cargo planes ni ciutwaraga nyama yo ndirathi tondu nyama ni perishable riu no yendirio loko kana itoro mabũrũri mangĩ by the Oman ni ndi nyama muno no riu ndingithia Oman tondu the skies are also closed koguo nyama yo ri thikenonri ndingitoro na meri tondu ni guthuka koguo ri uria mangika ri nyama yo riu no yendirio lokali tondu where the new market is not easy no yendirio lokali na yendirio lokali ri igutinka prices loko koguo oversupply basic agwa no riu ri uguo ni kugona bũrũri no gucaba tondu twendagia tukarihwo na dollar. So the foreign exchange also improves our economy and inflation. Is it time ya gucaria new markets? That's what I have been saying. Tukoretwo tukiuga atiriri ona mashani maya ari tondu we have premium tea. Why don't we prime this tea to Italy? Why don't we prime this tea to Morocco? Morocco eno turari uhoro wayo ri inyua mashani ma Kenya. No ndu ndirutaga Kenya. Magiraga Iran na Pakistan. Yeah. So turanagia atiriri hindi turega wikara thina mucemanio na balozi wa aitwa Abdulrazak Rashid turanagia atiriri nake niki kingigiria tuhingurire mashani ma Kenya mathiage straight ginya Casablanca ni wenda twirire tondu air space ya Kenya na Morocco iko ihinge ona ungenda guthie Morocco umuthi ukwamba guthie Ngeretha kana wabe uthie Italy kana wabe uthie Dubai ucoke so for you to go to Morocco you have to leave the continent and then you return to the continent na ucio niguo thina na twetaga riri African Union tukiaria horo wa irari agenda 2063 ri ni kindu gietagwo freeways, waterways, free airways, free roadways, free network niguo riri niki kigituma ngithie Ghana no nginya udware Italy. Why would I go to Amsterdam before I go to France? Niki kigituma nyumbuke thie Faraja mbere ya kuingira Morocco. Koguo maundu mau mangiherio ri trade barriers, trade bottlenecks mashani mwe gukinywa na ndege kuma haha ni mathaa 6 guthie Morocco kana mana cargo plane iria nene koguo ri new markets
ona kure tugikwo tugiciria chohi witu ri tija intra Africa market turathie na mathaa matatu turianagire ni guku tukaria indo iria turakuria na ni market itu Europe iko na andu aigana is about 310 million, America ni 300 million, Africa etheri umuthi turaria is 1.4 billion. That's a huge market. Na nikionaga China defataraga market ya andu angi. China ikuragia irio iria mararia na cikaga nginya kuigana. Uria tugi gwika ri na ni wega maundu ma tondu mane marikari kuti politics ri. Instead of looking for newer markets out there, we should think about intra-African markets. Tondu andu acio ni aingi. Tariu ri ni matumbe ma bururi wetirwo DRC. DRC importaga matumbe. Nyama ya nguku ya DRC yuma China. Metagia matumbe na magetia nguku. Guku gwitu Kenya hari matumbe 10, Kenya ikoragia matumbe 3. Mage mugwanja twendagia neighbors Tanzania nini what eto tikina market ya matumbe ho kana ndiriho ni tutari na uhoro wa gutwara. Yes, number 3 kahua ari ni andu igana manyua kahua Kenya, very few tondu matingi afford, but the principal market ya kahua ni Kenya, but we haven't done anything about it. So it is high time we think of higher markets to consider the forex exchange iri. Let's think about America, let's think about South America, let's think about Canada. Hadu hagwiciragia ati macani maitu no manyuirwo Iran, no manyuirwo Pakistan, macani maitu ona tugigwiciria mothe mathie China, tondu mathie China ri macani ma China ni thiete na ngamona ri makoma hana bushes, quality yao ith muno nundu Kenya ikoragwo in a very tropical it has a very nice tropical climate. Macani maitu na kahua mahuthikaga ku blend maria mangi, kogwo na China ri being a principal market ire tugiko tugitarget ri kunu ko tugikorora maundu maya twako twigatire na ndiri tucohi no mahotekekire muthenya uria andu aitu magetikira guthura atongoria mena meciria maundu mau turauga haha ri if half of the parliamentarians would know magithondeka policy na magithondeka mawatho ri meguthondeka mena information, no ti guthondekagirwo ni andu anini magoka magacoko makero moke mathure yes mundu na personal interest. Tariu ri niki gitumaga Africa ndingithondeka refinery ya maguta na twina mo mekuo ona haha ngora ri twina maguta no mandutagwo me crude magathio namo. He muthuri athondekire kiganda ai witagwo ati Dangote athondekire kiganda gya guthondeka maguta, thu yake ya mbere no yari ki Nigerian parliament na neo na niracia ni bunge ina thina nake no ni kuhuthirwo irahuthirwo na mundu no athambie maguta milioni 20. America ri ya mwandikiire marua ikimwira ni no nginya matumagire maguta maria mathambie tondu market ni twagu createira guthambia crude oil twira muhuthu, no Dangote ni athondekire kiganda Nigeria gya guthambagia maguta na akiuga ni aguthambiria bururi wake at half the price. Akicoka akiuga Egypt, Libya na tufururi turia tuthirukiirie hau Nigeria ri maguta mo marehwo mathambie, no ndangire ku tondu we do not have philosopher kings as the leaders, we have their petitive as leaders. Macani macio maria magoragwo maria twendagia Iran yes worth 700 billion shillings. Leo besi cio ri no gatukire nacio tubana za kinothia na no akiona kesho-ini gikinya riu muthenya wa rucio tukorwo twi hamwe nawe kuma thaa 3 nginya thaa 5 tabara itu ya kimle kwa wendi wa Ngai thimo 26 kumena mugwati roi gatia thimo 26 kumena mugwati mundu wa gutonyerera ngui ene no ta mundu ukunyita ngui matu. Biblia irathomaga ri ndigaga uguo yoigaga atiriri mundu wa kuingirira ndeto cia andu aria angi ahana mundu ugucururukagia kigui matu. Biblia yaku ni very moderate, ira irathomaga yoigaga kugucururukia kigui matu atwegane thimo cigana 26 atiriri tondu na Bible ha digital ri tareke ndimione tondu ira irathomaga i mucii thimo 17 no thimo 26:17 ke guthomerera ihaha ire tukikuyu Bible iroiga atiriri ati mundu wa gutonyerera ngui yene
no ta mundu uranyita ngui matu ine mayene wa thoma ine digital ya thimu niyo iraigwa uguo ungirora ibuku ria Ngai Bible ya tene yuga mundu wa kuingirira ndeto ciene no ta mundu ragucururukia kigui kia njira-ini matu ndui kigui kia njira-ini gitiri na mwene urokigucururia matu ni ugwitikia mugena utuku mwega and good night na Ngai wamwe arokutuika kumrathia tucemani muthenya wa rucio kwa wendi wa Ngai gutiga ndera nduka ati Misiri yes utimo wothe ni andu aria matukitie Ngai Misiri Israeli man kumika mahana 400 years na hili gweterera tuga ukiria kwanga niguo no rio katuria atiriri ria turigia time na hindi ucio ya korwo ho Jews ri which part of Egypt were they tugakiona tondu kurenda maugaga ati nio makire the pyramids but that is his historical fallacy tukamera kuria mari the part of Egypt where Israel had been held for over 400 years by Pharaoh na Pharaoh ule wali kweta gotea etagwo Ramesses the second
rwimbo gacubiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gacubiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala na Kagashie. Nilikuwa nikicheza shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakula, ya pili nikakula, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpo wangu na hii pesa lazima tutatumia na naweza ambia wale wengine wenye wanacheza msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number BG 0001082. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 279 hash. Kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 279 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Baby love. Gayo bira iguru nathi agicoka kiobado no baby akobire muthenya waku special darora tumaitho twaku darora ga smile gaku ona riria ndina kieha toro yaku egatuma na mwaki wa nyumba arutaga wira watu no nyumba yako ni Jehova yo nyumba ni rugamaga okahora reke Ngai atwakire no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania. Oh yes, rwimbo rwitagwo wakwa waku ruinitwo ni Muringe mena kada itagwo The Prince rwimbo ruthaka muno wewe wakwa na hatiri urutangaja guku ni kwa Inooro ni muci wa Ũtugi na Ũtana nie na nie njitagwo General Shohi wa the Fed. How are you doing? Kuko vipi? Uko aje? Thadi tana dakika 28. Asante sana. Thegio ni guthii nambere na gututhikiriria, thegio ni gucagura Inooro, thegio ni gukorwo wi hau. Wewe ni mtu ya nguvu na karibu sana. Muthe ni tariki 11 mweri wa 3 2026. Tunashukuru Mungu na tugagicokeria Ngai ngatho ntondu wa gukorwo tuigite nginyagia hau na maundu ni mega vio nigetha tugitwarithanie twi hamwe. Karibu muno, reke ngunyitio geni
na ndina ma ati maundu ni megwikorwo me mega tugutwarithania twi wega biu hatiri undu ona umwe guthuka sawa sawa mti yangu. Good. Na ndenda kumenya by the way kana kwanyu twio ni he kumwenderwo mitambo ndiri sawa. Gikoni unajigua means twi sawa kwanyu no nderwo ni mundu gwitwa Admiro King'ori mitambo ndiri sawa ndakorwo ngihurio ni muthuri mwanata wakwa witagwo Maina ndereva witu guku onake ni andariria ni anjira mitambo kidogo iko na shida. Angikorwo kwanyu ni uraigua twina chi kana cha wendo ndariria umenyirie. Yes, karibu sana. Mitambo ni ya Inoro 22989 ndetagwo General Shohi wa the Fed guku ni kwa Inoro na ni mucio watu ginotana. Good morning. More than muthenya wa Ladies Wednesday koguo watu wa mapenzi, watu ya mapenzi lazima tuwaangalie no nginya tungirora andu ni undu wa wendo. Angiko wi hau ni undu wa wendo, angiko wi hau nigetha tutwarithanie wega turorane na njira imwe thaka ni kire ingienda ni wikare wi mitambo-ini nigetha tukorwo tugithie tukiaragia ro wega ukinjiraga uria maundu magitarie. Muothe ni tugukorwo twina mutungatiri witagwo Reverend David Mwangi. Turari uhoro wa perfect man. Yes, perfect man. Tutakuwa tunaongea kuhusu perfect man. Muthuri uria mwega, a good man. Muthuri uria mwega ni muthuri wa aina gani? Tugukorwo tukirora ndeto yo sawa sawa. Na tondu ni muthenya wa ladies, watu wa mapenzi. Ladies, ndio hiyo sasa. Aria hothe ni nyinaga
ragio geimirie methuka tene no nduraria gukurio kangu he mugunda ngoro ungenda kuona silva thioga cienje maigaine ungenda kumenya Ngai thiothome kirikaniro ungenda kumenya sino thioga icekere maine ungibatara ni wendo ya niĩ nĩngũkũhe Yes, wanyota nĩ wendo hoya nĩ ngũkũhe rĩu nĩ rwega rĩu nĩ ruoya andũ rĩu nĩ ndona nĩ rwokĩria macambĩki we rĩu ndakĩigua nĩ rwoka kaũndũ wenda wendo hoya na nĩ ngũkũhe. Very nice. That thita ina ndagĩka 36 ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana reke ngwĩre mũthenya wa ma babies nĩguo ũcio mũthenya wa ma babes metagwo ma babes ndũngĩmeta ma babies nĩ ciana nini no ma babes rĩu nĩo aya endwa Johnny Wango aranjĩra kũndũ gwĩtagwo Mau Naroko shabiki sugu wa Inoro FM tuko tuned huku kwetu na muwe mnasoma request zetu weka toxic love hapo haraka ngode andikiro weka toxic love bwana weka toxic love wacha hiyo mneno wewe so hikwero wacha twithini view nindakena nikuona kada itagwo Toni waku mabushi thengio muno githumu kiano ni ndona kada gwitwo ni kuria kwa Mashani Njuguna uria warecho aroiga mitambo iri sawa mwena ucio na he mundu ranjira so iguko mitambo ni miega cina Michael Ndegwa aka waru kuma barabara-ini rungu rwa Mutinya Macaki primary. Thank you so hinde mitambo ine muno ngiguthikiririo njetagwo Gaicuru na mitambo guko gwitu i sawa kuu ni mwena wa Nyeri akondirahitie Njoroge Mugatundwe Naivasha ni ndamwona Waweru Brudi ekuria Kagio kundu gwitagwo Kiandai mitambo-ini Solomon Kimani wanyi na addition erwa Nyambo ndamwona ungiona andu acio othe ri ngakimenya andu acio mekuo ngakimenya ndeto yo ni njega riu ndakigua guo ngakimenya ndeto yo ni very nice. Aya ni ndona mundu gwitwo Adimiro King'ori ni anjira riu gukiri kwega riu kundu gwitwo witagwo atia kundu gwitwo Nyandarua ni kwega. Aya thank you muno nimekuona he muthuri murata wako witagwo mundu umwe ni ndamuona so hikwero atia niko ndani kabisa. Aya sawa etagwo Kanga wakuma kuria Kirinyaga thank you muno tu hamwe muno nafurahia sana 22989 ndathie ngicaragia nyimbo guo iria by the way cirathie igithuthagira kindu gigwitwo ma babes ciathuthira ma babes ono guo ri ma babes makaigua wega vio ma babes magakorwo me chonjo na makaigua ni macokwo ni thayo gutiri kindu kiega ta hindi iria ma babes mari makenu reke ngwire ewe ma babes megukena reke ngwire undu ucio ndukoragwo ati uri undu wa itheru abana mendaga kurorwo umuthi waku wa ngoro mutambure tigirira ati ni watambura nyina wa ciana umuthi tigirira ni wamwira uria umwendete na uria wiguaga na uria ndumwire umuthi ndumwire aigue kaundu kega yes make sure ni watamburithia waku wa ngoro make sure umuthi ni aigua very nice jiretagwo atia tumutambure tumwire ni umwendete
22989 thathita ina ndagika 39 SMS no iri mwe ni 22989 na nikuo request ciraikio by the way request ciraikio ku wona wanjikiria request mwena ucio nie na nie ngagwa nayo ngagitigirira mo babes waku ni akigwe sawa no wa mutambura yakiri muthenya wa ma ladies kwani iko nini wewe sini twende vizuri twende kabisa wendo nduri mundu mu mtoto wa Kiambu ndani ya Windstorm Studios. Nera mwana wakwa thimwe no ndimumenyithie uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende ni gukorwo ethikagiriria riria ngumwira undu na nianomboyagia nikio ndimwitikitie na ngamwioka nungikiona na ndimoengesanduka ndwire cira ni gukorwo anonio tumu mundore mundu mugi nungikiona na ndimoengesanduka ndwire cira ni gukorwo anonio tumu mundore mundu mugi dama wadama mobile space kuhana tikairitu Andonio tu mumundore mondo moge
bateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nina watwana twakwa nĩwanyendete ma ona nikĩũrio nĩndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndĩirie memory tũkĩarangia nawe tugacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ikĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuona gũkũ ũkĩrera naingĩkũmici ndingĩaria ndanenda kuma njereno ya wendo waihera Toxic love kuma kwanyu wĩra-inĩ atĩ waigire kitandĩ kĩiganana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwega erirwo ageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmici mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera Toxic love tunarata magikanyona na weleke makajetha batadoro maneta korogo wali twathiraga tutone twakũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmici mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera Toxic love nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo waihera rĩmwe twĩ nawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twĩ nawe kaboeka mũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa tũmenyanire nawe ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmici mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waihera Toxic
Tetera aliothe mai nyagerio nĩ wendo andũ ndanakanyuĩra ĩtũ ĩkarĩrĩta ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ okĩrĩra ĩgĩkomisi ndingĩaria ndanenda kuma njere no tawendo waihera toxic love. Oh yes, mokoje tetie toxic love. Sindio hiyo sasa. Rune rwasamido rwitagwo toxic love. Igĩgatuĩka mũbunge. Oh, very nice. Ni thauti nĩ ndaimetwo na ndaimetwo wega. Ndiahetwo thauti njega ya kũina. Koguo ndukanareke ngũinĩre. Hey, never let me. Ndakena. Rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũndũ ũgwĩtwo tumwitaga atia nĩ rwakenia mũthuri ũgwĩtwo Peter Gashau. Peter Gashau nĩ mũkenu, nĩ akena mũno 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 nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu. Very nice. Siko chonjo kabisa. Na nĩ mũciĩ wa Tugina Otana gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro. Tũrathiĩ twĩ hamwe wega biũ. Thank you mũno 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 we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana. Thank you very much nĩ gũcagũra Inoro. Thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ngakena mũno nĩ we ũratũcagũra. Good. Peter Gashau. Oh, Peter Gashau geithĩka mũno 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 wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle, Washington. Na hena andũ maranjia ndĩ ma-update ũrĩa mĩbira ĩrathiĩ na mbere. Nĩ wĩingĩrire kũrĩa gwa star 770 hash. Kũrĩa gwa star 770 hash. Kũu nĩkuo ũgũkorwo wĩna mĩeke makĩria ya gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũkũigĩrĩra kũrĩa gwa cheza cheza. Kũrĩa ũratongorio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo AI. AI ĩrakũhe kamweke ga gũkorwo ũgĩcagũra na ũgakorwo ũgĩthiĩ kũrĩa wega ũgakorwo ũkĩigĩrĩra na njĩra ĩmwe njega ũgĩtongorio nĩ AI. Star 770 hash. Star 770 hash. Kũu nĩ gwa cheza cheza. Nenda kule ũthiĩ urore ũrĩa gũgĩikaire, urore ũrĩa maũndũ magĩikaire. Wona waingĩra by the way kũrĩa nĩ ũgũkora kĩndũ gĩtagwo quick bet, nĩ ũgũkora single bet, na no ũgũkora kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa, no ũgũkora kĩndũ gĩgwĩtwo multi bet. Koguo nĩ ũthiĩ harĩa ha star 770 hash. Wona wathiĩ hau maũndũ makorwo me sawa sawa. Star 770 hash. Kũrĩa nĩ gwa cheza cheza ũgĩtongorio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo AI kũigĩrĩra. Koguo nenda pale, fanya mambo yako na itakuwa sawa. Hena andũ mekũnjĩrĩte tũrore cia mũbira kidogo. Thaa ici nĩ ndagĩka cia kuongererwo mũbira gatagatĩ ka Newcastle magĩthaka na Barcelona. Ici nĩ ligi, ĩno nĩ ligi ya UEFA Champions League, na thaa ici tũraria nawe Barcelona wametoka moja moja. Actually penalty yavungwo dakika ya mwisho. Penalty yavungwo dakika ya mwisho. Newcastle nĩyo yuma mbere. No Lamine Yamal akorwo akiona penalty dakika ya mwisho, na koguo yarĩka 1-1. Koguo tuthiĩ second, ĩno nĩ round of 16. Tuthiĩ rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo second leg. Twatigia kĩndũ gĩgwĩtwo second leg tukiona nĩ atĩa. Atletico Madrid maracemania kĩharo kũrĩa kwao na imwana cia Tottenham, na Atletico nĩ hũrĩte Madrid na bao 5-2. Dakika ici nĩ cia kuongererwo. Nĩ dakika cia kuongererwo. Atalanta magĩcemania na Bayern Munich. Bayern Munich nĩ ringĩte Atalanta na bao 6-1. Yes, wega noti hau 6-1, na game ĩyo nĩ thiru. Atalanta nĩo mauma kĩharo gĩa kwao mũciĩ na maringwo bao 6-1. Aya, twende kwingine basi. Galatasaray nĩ makorirwo magĩthaka na imwana cia Liverpool.
Galatasaray mathakire na imwana cia Liverpool. Galatasaray kugerera muthaki uikaine ta Mario Lemina. Mario Lemina ndagika ya 7 makorwo makihura Liverpool na bao imwe gwa gibugu. Koguo uguo niguo game cia ira ciragitari cuma game inya koguo cio ni timu inyanya. Riu umuthi by the way umuthi riu niguo twina ikereka ria keri. Umuthi nirio ikereka ria keri ria ngucanio cia UEFA Champions League round of 16 ikereka ria ki ria mbere. Game ya mbere gukorwo iri gatagati ka Leverkusen magicamania na Arsenal iguthakwo thaa 4 na ndagika 45. Thaa 5 PSG Paris Saint-Germain ya kuria Faraja inyite ogeni the Blues. Game ikwambiriria thaa 5. The Blues ni Chelsea, koguo hiyo ni game unafaa kuona. Na Bodo Glimt thaa 5 nao macemania na imwana cia Sporting Lisbon. Yes, Bodo Glimt ni yakuma kuria Norway, Sporting Lisbon ni yakuma kuria Portugal. Koguo saa 5 leo tupatane. Haya, game hiyo ya thaa 5 ni Real Madrid magicemania na imwana cia Manchester City. Real Madrid macemania na imwana cia Manchester City. Gucanio ni gukorwo igithakirwo kuria kundu gugwitwo Camp Nou. Camp Nou ni no ti Camp Nou ni Bernabeu, Santiago Bernabeu ni kuria kiharo kia imwana cia Real Madrid. Koguo uguo niguo gugwikorwo gugitarie. Koguo we no wingire kuria gwa star 770 hash kuria ni gwa cheza thie hau teithiririo ni AI gukorwo kiingirira. No wingirire kindu gigwitwo quick bet, no wingirire single bet, no wingirire multi bet. Na bata no hinya star 770 hash. Na reke nguririkanie kuria by the way hatiri ati uhoro wa gukorwo ati ni uya kamuvira agadoi agake abana wethi hau star 770 hash sawa star 770 hash. Nenda pale uone mambo itakuwaje ama vipi bana. Thi hau uone uria maundu megukorwo me mega mundu wa Ngai. Thi hau tawitware uone uria maundu megukorwo me very nice. 22989 Gutuire gukiaga nago gatuka ino ari muthenya mo takariganira riria twatiganire mwari 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku ire nyuaga njoi miandaratie nigetho riganire indi ni ndaremiro nikege kiwaheire geke special ndagerio riganire gakomisi makiria ndagerio riganire gakomisi makiria keri mono tamwatu amuto ndanire twarikia sekondari no indi moria tofu no kaga kwa nyumbebi tondo mori na indo ari na riwa nyokwa makaruta murera ari na riwa nyokwa makaruta murera ire nyuaga njoi miandaratie nigetho riganire indi ni ndaremiro nikege kiwaheire geke special ndagerio riganire gakomisi makiria ndagerio riganire gakomisi makiria maina dubros umaga shosho kegumo iriria tuikaranirio inengera ngoro no rio ndariganĩirwo uria twarutanire uthio akumuthaka shepu yaku njega nĩngĩaga kũmĩonaga keriragĩria nĩngĩaga kũmĩonaga keriragĩria ire nyuaga njoi miandaratie nĩgetho riganĩre ĩndĩ nĩ ndaremire nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre gakomisi makiria ndagerio riganĩre gakomisi makiria shakika wa Naivasha nĩitheria gakure igone akinyire kĩgwĩka mathaũ ũkĩona tũtarĩ kene
mama watumbire weke madhara maria ndakugereirie agereirie muikumi maria ndakugereirie agereirie muikumi ire nyuaga njoi miandaratie nigetho riganire nene ndaremi neke waheire geke sipesi ndagerio riganire takumisi makiri ndagerio riganire takumisi makiria yakwa aiko idiria samburu ke akeria ndina kio kora-inĩ yakwa mateso mothe baby ini ukanyohera maithori warĩraga na ruo rwa ngoro ndĩũragia mũnyendi kana nĩ ũkanyohera ndĩũragia mũnyendi kana nĩ ũkanyohera ndĩire nyuaga njoi miandaratie nĩgetho riganĩre ĩndĩ nĩ ndaremi nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre ngakũmisi makĩria ndagerio riganĩre baby ngakũmisi makĩria Karaja wake Gĩithĩria Jeji wa Chamsko Jeshi ya Naikuru Mogi contract Zakayo Kadogi Gĩithĩria mũraithi wako Studio 56 Kiamo Mi trabajo es fácil porque uso Clica. kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala nakaa Gashie. Nilikuwa nikicheza shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakulu, ya pili nikakulu, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpoa wangu na hii pesa lazima tutatumia na naweza ambia wale wengine wenye wanacheza msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Muturire-ini uyu maundu ni maingĩ matarĩ maringithie. Muturire wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 279 hash. Kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 279 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, naguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Muti ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Miracle baby, kiana kenene. Karokatrol, the real deal. Kiria mũndũ akoheaga, yendingĩmwĩra, na kiria mũndũ abebete, irona nĩngiuga, kadogo ya bangi atigaga, niĩ na raha, ndirwekora nĩnjikuteni, ngĩmaramara. Twarĩ Mathare, nyumĩtwo nĩ ngoma, na kĩakauma nĩ ciake, maitho monana, ngoma ikĩringĩka, twaibanĩria, ibunda na igĩkua, na tũkĩendana, na rĩu tena kana, toro rĩa kamũhana, tumaga ngoma, twendanĩire Mathare, matũkĩendana, wendo wa Mathare.
tikonane nyodo wa Ngai mwenewe ndo agĩtũma tuonane na tondũ wendo nĩ wake tũkĩona akiri twarĩ Mathare tumĩtwo nĩ ngoma nake akauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria gĩbutha na ilĩkua na tũkĩendana na rĩu tũnakana toro rĩa kamũhana tumaga ngoma twendanĩire Mathare na tũkĩendana wendo wa Mathare onanagia baby nawe ũtetaga sweetheart nĩ mati wendo nĩ ũrĩ hinya angĩkorwo nĩ ithuĩ twendanire twĩ machithi wendo nĩ marurumĩ twarĩ Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma nake akauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria gĩbutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tũnakana toro rĩa kamũhana tumaga ngoma twendanĩire Mathare na tũkĩendana wendo wa Mathare Mathare ndigacoka rĩngĩ nyereke ngwĩre tikĩenda nginya gĩa kũrota ngũrũke rĩngĩ ndũrĩa wabata mani atĩ ndaumire nawe ndikimakona ndagũrũka wadora ndĩbomu twarĩ Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma nawe ũkauma nĩ ciaku maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria gĩbutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tũnatwana toro rĩa tũkũhana tumaga ngoma twendanĩire Mathare na tũkĩendana wendo wa Mathare Ũcendi gũtha mũrigo tabo wakwĩro kunya mũrigo Karim Studios mũrigo Vikivita wa mapia inoka como smart Oh yes, hatiri onde taga jarwe bro nirwa mudo gwitwo Karo Katrumainite na Miracle Baby rwetagwo wendo wa Mathare rugitukinyiria riu wega ni thaa mugwanja ina ndagika 13 muthe ni ngwirie turario horo wigie kindu gigwitwo mundurumeki mundurumeki nitugukorwo tugithie na mbere na ndereti iyo twina mutungatiri ugwitwo Reverend David Mwangi kiuga ni kwihanda thaa 8 koguo wikare oro hau no wega nguririkania ati andu no marathie na mbere na kwihotanira kuria gwa cheza na kiria marekana kiria nawe urabatara gukorwo gikanda gikeno ni kuhinya star 770 hash yes marahihinya na magatigirira ne matigira wira uria ungi mahe AI yes riu thaa ici kuratha mivira kuria kwa cheza turatumira AI system ya cheza na ino niyo irakorwo ikimathathaurira na ikamateithĩrĩria gukorwo ikiigĩrĩra nayo QuickBet system iragucagũrĩra mbitika iria irathakwo rungu rwa mathaa 24 ũguo nĩ kuga ũrehotanĩra na ihenya makĩria we ũrathiĩ ũgacagũra ũgatigĩra AI system ya cheza ĩkũrutĩra wĩra ũcio ũngĩ wona wacagũra single bet system iragucagũrĩra na ihenya ngucanio iria ũkũigĩrĩra na ũgatuĩka mũhotani multibet nayo nĩ ya arĩa maigagĩrĩra matarĩ na ihenya ũgacagũra mbeca iria ũngĩenda gũkorwo ũkĩhotana system ĩgagũteithĩrĩria kũigĩrĩra rĩu tiga stress rĩu kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhihinya star 770 hash oro rĩu nĩ amu kũrĩa nĩkuo tũrauga system ya AI ya cheza ĩno ĩratigĩrĩra nĩ wahotana ririkana ndukae gũgĩthaka ũtakinyĩtie mĩaka 18 na no wega ngũririkania atĩ ndũgagĩũthe oguo na matũhũhũ ũtha wĩna ũigĩrĩrĩki nĩ amu cheza nayo
ndikiri njitikirie na igaterevo wega rungu rwa BCLB number ya BK 0000856 ugani star 770 hash. Oro riu ningire Kenya benguhe uhoro mwega wa kuma kuria gwa Citizen Duka. Yes, riu we no ukorwo gitia irio thabuni na indo ingĩ iria ciothe ungibatara kuma gwa Citizen Duka, na kuria urenderio indo ici na thogora mubashirire, thogora wa kurora muhuko waku ugakorwo ukihonokia mbeca etia kiria ungibatara umuthi wi gwaku nyumba kugerera gwa Citizen Duka app, kana no sherere citizenduka.com, kana uhure thimu ino kana uhuthire WhatsApp kugerera namba ino ya 0710 487 487. Kura riu no uhuthire nginya WhatsApp angikorwo no uthie haria ha Citizen Duka app. Yes, ikoragwo haria thiini wa view sasa, no uthie hau, kana no uthie nginya kuria kwa www.citizenduka.com, kana no ukorwo ukihuthira namba ino ya 0710 487 487. iyo no kuingira WhatsApp ukorwo ugikira ga shopping list ga kiria giothe ungienda no gukorwo kireherwo nginya hau haku ni Citizen Duka. Turauga Citizen Duka, your home of discounts. Ndetha mugwanja na ina ndagika 16. Good morning. Turathie wega muno. Hihi we ni ugiekete gukorwo giikara jamu-ini ukarigagwo ringi ugwika atia? Ni urenda kuinuka ona kana ni urenda gukinya handu narua, na ringi ona ni urarigwo atiriri riu guthie atia na niguo nginya ngari guku ciagire niguo maundu maingi muno maria urageria gwiciria uhoro wamo karigwo ugucoka urore nako. Riu ndukamakiona ndukaina-ini ona hanini, ni amu wina WeGo, na WeGo ni app njega muno. In fact ona nikio ndirenda ngwire kiria urabatara gwika no kumi download eikare thimu-ini yaku. Ni tondu ni gukaga gitaraire. By the way, ndwirega kuona mbura iraurite Nairobi igathararia maundu, na ringi ona wi gwaku ni urenda gukinya handu na ni urarigwo gukinya atia, kana wi town ni urenda guthie gwaku na ni urarigwo guthie atia. Wina app ino ya WeGo akiria ugwitia kiria ukuriquest na ngari ya WeGo yuke kuene gutware o kuria ungienda gukorwo ugithie na thogora mubashirire, na guku uragikuo ni matereva mena uigiririki, matereva maramenya ni atia mareka, ti mundu wina matuhuhu ni mundu muthurime na agakorwo ni aramenya wega ni wira uriku ucio arakiruta sawa. Koguo uguthie haria ha Play Store ukorwo ki download app ino ya WeGo, ukome download haria ha Play Store kana umi download haria ha App Store, kana ukorwo ugituma kiugo WeGo kuri 20425, utume kiugo WeGo kuri 20425, onawe ukorwo ugikuo wina ucamba. Ndugetikire gukorwo ugikuo o uguo riu kuona ucamba kugerera WeGo. Ndirauga WeGo, let's go. Yes, ni ndona muthuri wetagwo Arthur Wanyoike arajira leo umecheza kama wewe bwana. Leo umecheza kama wewe. Thank you very much. So hitwe hamwe muno wa mahinya wa Gerety Factory arauga Equaville Rashoria WCW Max Edition is loud and clear. Niguo ndirerwo. So hi ndiagioka mitambo ndani cio muthuri etagwo Jaful kirimo kia Ngai. Jaful. Thank you very much kirimo kia Ngai. Thank you. Aya, MK Melvin Kahanya wa kuma kuria Matara Nyeriteto arajira mitambo-ini kuria wa Magana Ward, renda ndimugeithirie brother witagwo Murithi na sister Nyox wakaindani. Play for me song ya Josega Tutura the King sawa. Heuge urenda shohi thaka ihera ria wendo rwa JN Gakuhi ucio ni mundu gwitoga Funge. Thank you muno ngigi wa thora indaku no nawe rajira mitambo-ini muno ucio ni mu Arsenal damn. God knows mundu uratuhe kutie mwenjaga haha ati God knows you are tired, he knows you are trying. Put him first, trust him, he will make a way to all Kenyans and all in all
Infants sini Mose waka mwangi gatatisha na githongo. Thank you Mose. Na mundu urenda rumwe wa Newton Karish kutoka kule Nyeri. Thank you very much. Ona ndona mundu urajira Kiserian turashina muhu. Thank you muno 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 muno. Asante. Etago Fred Kinyozi wa kule ya Kiserian. Naginya mundu kwendaga rumwe rwa gathorikirwo kumukenia. Riu nani yani ciagathoreki kidogo hau neho anga neho akoragwo hakiri na gathina. No ndukaikigwa wina thina. Ni tugukorwo tugigicirora wega nigetha tugitwarithanie wega vio tupelekane mzuri onawe wigwe wichonje 22989 turarora ginya majenzi lazima tukue fair turarora ginya majenzi rashori ya WCW matusi naiona basata wakinifungia theruthi ziranazopata mia filmia mjusi ukuta wa parasta na uparamia na kama penzi ni chopa la bia ni pesana we mlevi ni umbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia kukuibia dia pawa naishiwa pawa penzi lako mizani mizito naishiwa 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 pawa kwendaga chuo ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo nikupambe kwa matari mwilini wengu na kama penzi ni chupa la bia ni pesana we mlevi ni umbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia hawana wawezi pakukuibia dia pawa naishiwa pawa penzi lako mizani mizito naishiwa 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 pawa wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
ndetire ndikagĩa na mũka ũciararaga gĩthiĩ no tuko kondaimĩkaga gaceko imbũria na no agĩkora thiĩte kwanyu wĩtondũ arĩ kandũ a thumu mũrũrũ ona ndamenya matũkwĩhume moriu ĩyo nĩ njĩra ya rũthũra ĩikaraga irima-inĩ rĩa mũnyũ o harĩa mbũri cirĩagĩra rĩrĩa cioka kũrĩa gacimakia na ũĩ wega ndĩkĩrĩa mũnyũ ndũkareke tũnũhe wendo tu nĩtwĩte na rĩtwa rĩa Ngai arotoma Wawa niĩ harĩa hangenagia biũ nĩ hau ha mũtumia wakwa wehĩtire ndakagĩa mũka ayayayayayaya kengwĩre kaba ona arogia Nairobi makũmene no ndũkanamenwo nĩ arogia kwanyu mũciĩ arogia gĩcagi gĩa kwanyu acio no makũharie acio nĩ makoragwo na ũhoti wa kũrogera kũraihu koguo wĩ gũkũ Nairobi wiguaga tuo maũndũ magĩgũkorerera biũ ũkumĩte kũrĩa kũraihu mathĩka uma na kũrĩa kũngĩ ona ndũkũmenyaga Nairobi nĩ kũraura ũkĩte ũguo ũgakora ũgĩtherera wĩtigĩre arogia icagi arogia icagi-inĩ tigana nao kaba ũkarogwo nĩ agũkũ Nairobi acio Nairobi rĩ nĩ wĩra maracaria arĩa kũrĩa ground hatarĩ indigenous nĩ hatari nĩ andũ oru yes rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũthuri ũgwĩtwo Brian Mtetezi arĩ kũrĩa Kĩgumo aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno anja ndĩmũgeithĩrie njeci yothe ya nduthi ya Gakĩra nĩ mekire wega nĩ kũnjia burada yakwa nĩ wĩirwo burada pole nĩ gũgũthekerera mũnene no kaĩ ndaigua kaũndũ kau kangenia by the way ũyũ nĩguo ũkora rĩu ũrĩa ũkoraga kũrĩa nduthi-inĩ ũmwe nĩ irwo reflector nĩ irwo anga helmet yake nĩ ringirwo nĩ helmet ndũngĩkĩia tondũ o mũndũ harĩ ũrĩa makururaga ya mũndũ so rĩu no wĩire helmet ũthi ũkaneane irima rĩa kũraihu ndũngĩneana hau no rĩu burada nũĩ ndũngĩkĩra rũri Brian Mtetezi ndũgakĩmake wĩhe hinya mũnene wĩhe hinya no kĩũmĩrĩrie
Haya, ndona engineer engineer Simon Muigai. Engineer Simon Muigai ari okuria kundu gugwitwo Minnesota aranjire mitambo-ine muno ni discoverite karwimbo kangi keru getagwo njira ni unyenda kana ni thau njiguagira. Riu rwimbo ni ngukunengereria baba itu ikaroro hau ni ngukorwo ngikunengereria. Umuthi turaria uhoro wigie mundurumeki. What defines a good man? Niki gitumaga mundu etwo uyu ni mundurume mukinyaniru, uyu ni mundurume utari mukinyaniru. Niki kidefainaga mundurume? Yes, kiu nikio kiuria kiria tugukorwo tukiurania muthenya wa umuthi. Kiu nikio kiria tugukorwo tukiurania muthenya wa leo. Twina mutungatiri ni topic tukoretwo twinayo wiki riu ino igukorwo iri ya keri. Na tugukorwo tukiurania wega. Tugukorwo tukiurania wega. Niki gituaga mundurume? Ni icokai, ni kurara mai, kana niki gituaga mundurume? Niki githiao gigatuika ati uyu ni mundurume, uyu nake ti mundurume, uyu ni mundu ungirwo, uyu ni araramaga ari angi makiaria, uyu ni ekaga. Niki gituaga mundurume? Ni kurara nja, ni ahiki kuingiha, kana ni migunda? So kiu ni kiuria tugukorwo tugithie na mbere nakio sawa. Koguo angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũndũrũme, ambĩrĩria kwĩyũria kiuria. Yes, nĩkĩ gĩtuaga mũndũrũme? What makes a man a man? Mũndũ ũgwĩtwo Tom Kang'ethe, mwana Chelsea. Tom Kang'ethe arĩ kũrĩa Atlanta, Georgia, nake mĩtambo-inĩ mũno ndamuona. Mũthuri mwega ũyũ, mũthuri mwega. Na kĩgeithĩke sana, kĩgeithĩke mũno Atlanta, Georgia. Asante sana. Ndona kairitu kangi getagwo Wamoyo Praise. Nako ni karatuthikiriria kewira karanjira kako ndani na gechojo gekuo thiini vivyo ni karatuthikiriria geithika muno Wamoyo. Salimika sana, aratwira aranja ndimugeithie atha arenda rumwe rwa Tony Young na ni ndacagura ri ndona ndimunengererie ruru ni rwa Tony Young rwitagwo mweri umwe tu tondu watha ni njui hairiko ni mwega muno. Aranjira ndimugeithirie rwimbo ruru rukinyire aratake andu mena kiharia handu hegwitwo Roosters no mbaru cia thenge marakiria na miti. Aranjira ndimugeithie muno, mageithirie aratake hena kanda itagwo Kim na kanda ingi itagwo Thairo na ndero me haria Roosters wakikula miti na mbaru cia thenge ria indo cia nyuvio murare njavio ninja kabisa. Tony Karimi kaire tukadaki mana nyadie higo kugurire nduthio kuwago ni zaki biga ekuthia nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga mweri umwe one ndukadiga no kumada kwenda nyuaga koma ndokirio ndakwaga tonigangauka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe one ndukadiga nyenda tu mweri umwe one ndukadiga kwenda nyuaga koma ndokirio ndakwaga tonigangauka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe one ndukadiga nyenda tu mweri umwe one ndukadiga. Philip Wari Limits, thank you daddy. Niko nyitira kamwana gaka Tony Karimi wendo gigurago ndakoma muilore
tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga no kumada kwenda nyuaga gakoma no kirio ndakwaga tondiga ngauka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga Kongo watu wapi salimiana Tumaini Supermarket Tani karimi pigana na kadi no kiria kamunyo nego kuiganania pesa cia kuonagia aigitone aiki nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga no kumada kwenda nyuaga gakoma no kirio ndakwaga tondiga ngauka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga MC Muirore wako mothai Flex Power Tools Tani karimi kaire tu kadati mano nyendire igo kugurire tuthio kuwagoneza kio digage kuthia nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga no kumada kwenda nyuaga gakoma no kirio ndakwaga tondiga ngauka ona ndiriaga nimesiria mutwe nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga nyenda tu mweri umwe wone ndukadiga wa mwogo kama kutigora wote watu mwas twende wapi Msawa epic Nigeria Georgina Coastal Ice Gaza Unatuenderate aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Oshio kabuda Wenaita Aigari maya nienderaga ndaga mukiria Duaroro ndea ngara mbire monia Tarara itherera na rogoro mbire mondaithia Ane wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Maybe nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Otizikuine nĩ wageririe kũnyonia ikeno Rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũrania Nake Ngai akĩiguithia rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra Ngeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Engineer David Geithĩria maina gaitũ Emwe
ciana na bedroom ya ciana neo endingiraga karara ngeruta mioya ng'aragu ya wendo ndakaithabuka na wendo witũ tawathirire ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra MG wa Saudi Rudhuri Itheria Jose wa Cool Mart Supermarket harĩa Rwesambu nĩ maingĩ maru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia na ngĩkoraga nĩ thũkoragwo ũkĩnjiguĩra kaba ũndige no tige ciana niĩ nĩ ngũrera na nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Ready wa Forex Itheria Boni wa Forex Maithori maya nienderaga ngamũkiria tuororo ndeangara ndire mwonia tararaithera na rogoro ndire mũndaithia nĩ wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles wa Tatu City na ũramenderia pizza ĩna keki Karis Itheria Maina we Afro Studio Yes, njĩra kana nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra nĩ ũngĩrwo nĩ thaũ iguagĩrwo ũngĩka atĩa ũngĩrwo nĩ ma niĩ ndikwendete nĩ tha ngũiguagĩra nĩ njĩtigagĩra ũrĩre ingĩgũtiga ũngĩka atĩa ũngĩrwo ũguo nĩ wega ũgaikaraga rĩmwe wĩharĩirie by the way no wega ta thiĩ mũciĩ ũmũthĩ ũrie mũtumia atĩrĩrĩ kana tondũ nĩ njũĩ hihi mũrathikĩrĩria mwĩ hau ũrĩrĩ-inĩ rĩ reke ũkĩra ũmũrie atĩrĩ baby ndecia ngũrie kana nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra wigue ũrĩa gũkwĩra mũrie wigue ndeto ĩrĩa ũgũgĩcokio ona ũrĩa ũkũrorwo nĩ ũkũmenya ndũgũbatara gũtinda atĩ ningĩ ũgĩgĩtarĩrio mũno ũrĩa ũkũrorwo rĩ no agĩkũria atĩrĩrĩ gũkwenda no ngĩkwende rĩ no rĩu biũ biũ ũkĩrora rĩ indo iria cio kĩrĩa wĩnakĩo rĩ nĩkĩ ingĩkwendera igua rĩu worio kĩũria ta kĩu ũkamenya kwisha hauna lako hauna lingine wewe kwisha ũmwe rĩu tũgwĩtĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Engineer Simon Muigai ndamwona thank you very much ngũririkanie rĩu twatigaria ndagĩka 15 tũgũkorwo tũgĩta mũthuri ũgwĩtwo Reverend ũgwĩtwo Reverend David Mwangi wa CFF harĩa Kawa West tũgũgĩkorwo twĩ nake nĩgetha tũkĩmenya mũndũ meki nĩ kuuga atĩa rĩu rĩ reke ngũririkanie Citizen Duka nĩ kũreheire indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kwĩhokeka na iria ũrenderio gwa thogora mũbacĩrĩre na ũrĩa ũrarora mũhuko waku na wamenya nĩ atĩ ũrabatara angĩkorwo harĩ indo ũrenda rĩu ta rĩu thaa ici nĩ ũrenda ka Blue Band nĩ ũrenda Colgate nĩ ũrenda kĩ tu indo ũrenda we toya namba ĩno ya 0710 487 487 wasave namba ĩyo ndĩrenda ũmĩsave 0710 487 487 namba ĩyo wasave rĩ ndĩrenda ũthiĩ WhatsApp nĩ waingĩra WhatsApp wona wakinya WhatsApp nĩ ũgũkora kĩndũ gĩgwĩtwo hau hagũtũma rĩu we attach kĩrĩa gĩothe ũrenda thabuni nĩ ũrenda mũtu nĩ ũrenda iria nĩ ũrenda kĩ tũma wanyita ũtũme wona watũma rĩ Citizen Duka megũkũrehera shopping iyo yothe nginya hakunja never imagine megũkũrehera nginya hau hakunja yes
kuria wikara makurehere indo icio ciothe uroha turauga Citizen Duka is your home of discounts. Na ici by the way urenderio na thogora mugacirire, urenderio wega, hatiri hui ni ukaigwo nawe wi mundu wi mbere muno. Koguo ndagutuma ku wa Citizen Duka na ndakwira woe na beno ya 0710 487 487. Iyo namba ni urabatara gusave ni tondu ona kungiura kure atia Citizen Duka atiri maga gukinya hari uri. So no kumandikira mere ndirenda sukari, ndirenda ki megugikirehera oro haguri na jume save number. Try today. Citizen Duka, your home of discounts. Hatiri udonge maundu maikoro mega ni wingirire kuria gwa star 770 hash, ni wingirire kuria gwa star 770 hash. Kou ni gwa cheza kwa mutambo mweru uretwo cheza kana AI system ya cheza neno irahuthika gukorwo iguthathaurira igaguteithiriria kuigirira guku ndurabatara gukorwo wigavira, ndurabatara ona kumenya Drogba rio aumite kuno wa muhiriga uriku, ndeto icio tigana cio. Kiria urabatara gwika ni kuhinya star 770 hash ukaigira gwa cheza ni AI system ya guteithiriria kuthathaura undu mwe na kuigirira. Riu guku wona waingira ni urakora kindu ta QuickBet, ino ni system iraguteithiriria kuigirira mbitika iria irathakwa narua koguo mbia ciaku itigũikara wanyita. No ucagure na single bet, he kindu gitagwo single bet ni yagucanio mwe. AI system ino ya cheza igaguteithia kuigirira na maita maingi pio uria ungikihotana na single bet. Akorwo wewe muigithia tani kuria kwa multibet kuria riu ni kuororia urenda kuigirira mbia cigana na urenda kuhotana cigana, na haha wi muigithia wigagirira ngucanio nyingi. Nayo AI system ino ya cheza ikagwa kuo igacithuthuria igakothuthuria igaguteithia kuigirira iria njega makiria. Kiria urabatara gwika no kuhinya star 770 hash ugatiga stress. Sawa gira gwa cheza ni star 770 hash ukorwo wi mbere na ndugagithake gikondo kinyitie miaka 18 na no ngwire ati ciuthi no igukwire meciria. Koguo utha wina uigiririki ukimenye cheza ni njitikirie na ga telefoni BCLB license number ya BK 0000856. Koguo wewe fanya kama wewe, cheza kama wewe, maundu maku moke magikara wega niguo mundu wa Ngai ndugakikare oro uguo havana, ndugaikare oro uguo, usikae vile tu, weitikira onawe mweke waku uoe anyita mweke ucio uoe maundu makome sawa. 22989 twatigaria o ndagika nini ngicokereria next uturoka na Reverend nigetha twari horo wa mundu rumeki. Baby ore muthaka ndikaba ngwirema wi wa mbura uniota noti ya ngiri nokio gikinyukia nie kwĩroragira ngaigua kĩbundi kĩa nyingĩro rĩmwe nokio gĩkinyũkia nie kwĩroragira ngaigua kĩbundi kĩa nyingĩro rĩmwe suwakuria mũndũ ndeyonaga nĩ kuonwo onagwo nokio ndamua ngwĩra wĩ mũthaka na tocura thaka nginyona mĩtugo andũ manjũragia ndakũrutire kũ kĩbundie woi kĩa wendo nowe tuotũmaga kĩkamate o rĩmwe kĩbundie gĩkĩ kĩwendo nowe tuotũmaga kĩkamate o rĩmwe ithe tigua ithe wa Wakarĩ wahome thakenda na nuthu tikandiganĩra nĩguo tuonanire na kwarĩ Sunday twarĩ na wakinĩ ngĩigua ngũthangũtha kĩnjĩra wa mĩrũri karĩa ti koru twarĩ na wakinĩ ngĩigua ngũthangũtha kĩnjĩra wa mĩrũri karĩa ti koru Lili Simon Epic Studio ngĩigua ngunyĩrĩrĩ nĩ kuona irio hĩu
kiuga ngũmwarĩrio ũrĩa gĩkaina ngĩmwĩre tũmũno kĩnjĩra no sawa ngĩmwĩra njĩre nĩ hatanamuona ngĩmundie ũikia wendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe ngĩmundie gĩkĩ kĩwendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe stano witũ tũmwĩre nĩ anjũraga goyũ akĩambia gũtheka akĩyunangaga ngĩmwĩra njĩre nĩ atanamuona arĩ o mũbataru tondũ ndahenirie akĩnjĩra tagworu cigũcaina arĩ o mũbataru tondũ ndahenirie akĩnjĩra tagworu cigũcaina suwakuria geithĩka niĩ ndiamũithire ngĩmwĩra nĩ angenia na no ngene mũno angĩtanio naniĩ wĩna biga njega oterĩa nyendaga akorwo ndũrĩ wene rĩu nĩ tũinũke kĩmundie ũikia wendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe kĩmundie gĩkĩ kĩwendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe baba nyawĩra ũrĩo babos geithĩka mũno akĩnyita guokwa kĩnjĩra nĩ tũthiĩ tũgateithanagie nawe mathĩna kuma hĩndĩ ĩyo kĩmundi kĩanyitire nginya no mũthĩ ũyũ ndũragona kĩo kuma hĩndĩ ĩyo kĩmundi kĩanyitire nginya no mũthĩ ũyũ ndũragona kĩo nĩmagũtirĩ andũ wendo toimaga twambĩtie na itherũ rora twĩna mũciĩ na tũkarathimwo na ciana nĩ Ngai nĩtũtũrie wendo tũhingie irĩko kĩmundie ũikia wendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe kĩmundie gĩkĩ kĩwendo nowe tuotũmaga kĩngamate o rĩmwe chwa ya mahenga residencie ya nani wa mĩrori mwana mwĩreri thũ ya ngoma bunji geithĩria gavana wa wendo silamiraita Nekia mahenga lesi mambo mbaya mambo badi aikariaga keu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe
Yagetariendo enda bengi ya wendo Kusema nadhi angaliri matagetono Monanda itare idolito ponande kiugu Kerereme keke kia wendo Wikateana negwo gya kiriye Wewe ienderea maende makwa Wimwire kienyo kia mwire oyo wakwa Ligo kuithare kere unyumure Niko ndikae gutekioneki Airitu gaka kamubaranja Kuonaga gwakwa wioturete suka Kanitha-inĩ o kiumia mami anjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ ũngĩhingwo maitho niĩ ndihingaga ngũrotaga ngera Ngai ndathimĩraga gaka nĩwĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi tũkutendereza nja wa kanitha na kwĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkenia maithoria cirika makĩgega kia wendo Wikateana negwo wakiriye Wewe ihenderea maende makwa Wimwire kienyo kia mwire oyo wakwa Ligo kuithare kere unyumbure Niguo ndikae gutekioneki Kairitu gaka kamubaranja Kuonaga gwakwa wioturete suka Gĩthimi kĩa mũndũ ũmwe ngomaga twekia kahuru njĩra njangiri bote o hwaĩ-inĩ gĩtanda-inĩ ĩgaragaragia ngoria Ngai kĩũria werũ-inĩ arandekereria nyota nĩkĩ na ndikĩrĩ iguku ithangamĩra kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkateana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihenderea maende makwa wimwire kienyo kia mwire ũyũ wakwa ligũkũithare kere unyumbũre nĩguo ndikae gũtekĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩũtũrete cuka nĩguo wakĩrĩire wewe ihenderea maende makwa wĩmwĩre kĩenyo kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũithare kere unyumbũre nĩguo ndikae gũtekĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩũtũrete cuka kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa
kuida rekere unyumure niguo ndikae gũtetio nĩki Tugaga kamũmaranja Monaga gwakwa wĩotorete cuka Kĩrĩrĩmĩ gĩkĩ kĩa wendo Wĩkateana nĩguo wakĩrĩirie Wewe hĩndĩ rĩa maĩnĩ makwa Imwĩrĩ kĩenyo kĩa mũrĩ ũyũ wakwa Igũkũitha rekere unyumũre Inoro Ugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash Ndirona Jesu no ajeterere quiero kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala nakaa Gashie. Nilikuwa nikicheza shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakulu, ya pili nikakulu, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpoa wangu na hii pesa lazima tutatumia naye. Naweza ambia wale wengine wenye wanacheza msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champe. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rwĩmbo rwega mũno rũu nĩ ngũgũthakĩra rwĩ ruothe, rwĩmbo rwa kande gwĩtwo John Praise rwĩtagwo ndĩna Jesu ndĩ sawa. Rũkwamba rũrũgamĩrwo ũguo nĩ tondũ nĩ tuma kĩrĩko ikĩhanda thaa 8 tunyitanĩre na mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kawa West, na twĩnake rĩu mũtungatĩri mwathani agocwo. Mwathani akumie mũno ũrĩ okuo wega kwega muno tugakena tũigua atĩ onawe ndũthararĩtio nĩ mbura, tondũ mbura ĩno kuma rĩrĩgana rĩ wĩra bwana Shohi, mbura ĩno yurĩte kura nĩ yurĩte mũno nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mbura ndũĩ nĩ kĩrathimo na Ngai nĩ ũgarũraga kĩrĩa season. Yes, ciothe mahinda nĩ make mothe nĩ tiguo na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka no gũgĩcokeria Ngai ngatho, atũhe mbura nĩ sawa, tuona riũa nĩ sawa. Yes, ũguo nĩguo kwagĩrĩire na gwĩtĩkĩrwo na ithuĩ twĩrute gũtonya ina season iria Ngai athondekete. Ti atĩ nĩ mbura ĩkauraga na tũtirahanda tũtireka kaũndũ nayo. Atĩ uga gĩa Ngai ĩno nĩ atĩ tonyania na ũrĩa Ngai athondekete mũbango wake. Exactly. No rĩu Ngai nĩ mwega. Thank you. Nĩ twakena nĩ gũkũigua ũrĩ kũrĩa Kawa West no ũrahunjia. Kawa West bwana Shohi no tũrahunjia. Nĩ ũhoro mwega. Na nĩ tũrakĩgoca Ngai nĩ tondũ gĩũkĩaga kiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhunjia atarĩ mũtume. Nĩguo tũgagĩkenera Ngai nĩ agĩtũtũmire mwena ũyũ na Ngai agĩcoka agĩtũhingũra mũrango ũngĩ tũgagĩtonyaga mĩtambo-inĩ twĩna Shohi ĩno mĩhũrani. Asante sana, karibu sana. Ndĩrenda ũmageithie nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo hihi ũmũthĩ nĩrĩo rĩake rĩa mbere gũkũigua rĩ akũmenye na menye ona kũrĩa ũtungataga, ũcoke warĩkia ngeithi ũtũtware mbere ya Ngai nĩgetha rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya mũndũ ũyũ tũraria ũhoro wake. Good man. Thank you. Karibu sana. Nĩndacokia ngatho mũno. Nĩguo. Na nĩngwenda kũria mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrĩ na nja. Nĩguo. Na ndĩkĩmwĩre na ngeithi cia mwathe njoke ndĩkĩmwĩre njĩtagwo Reverend Mwangi. Yes. Na hunjagia na kanitha wĩtagwo Christian Foundation Fellowship. Yes. Na kwa herufi ndogo inaitwa CFF. Bishop etagwo Archbishop Dr. Health Harrison Ng'ang'a. Yes. Na ithuĩ tũkĩ allocated haha hetagwo referral hospital hau ũguo. Nĩguo. Mũndũ angĩũka hau ũguo nĩ kanitha witũ rĩu nĩ ũmenyekanĩte mũno wĩ bara-inĩ, tũtikarĩte ihinda-inĩ mũno nĩ ihinda rĩu tũrĩ ho nĩ tũmenyekete tũrathamĩrio rĩ ica ikuhĩ harĩa tũratũraga. Nĩguo. Nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũhoro ũcio bwana Shohi. Karibu sana, na ona ithuĩ nĩ tũkwendete, no wega tũkwĩra nĩ tũkwendete mũno. Thengiũ mũno. Tondũ gwĩtaga mũndũ mathaa maya na nĩ matoro
na muthuri ucio agagiuka na akaruta wira wega ri Enoguo. Eti undu wa gitio. Ino ni sacrifice no nĩ wega nĩ tondũ wa ireto tũhunjie hĩndĩ ya njagĩrĩru na ĩrĩa ĩtagĩrĩire Bwana Cohi. Nĩguo nĩma. Nĩonaga ti kawaida ũrĩ mũthuri tondũ koragwo ũiguĩte ũtukũ rĩ. Ĩno nĩ sacrifice nene mũno. Nĩma. Na Ngai nĩ mwega kama tũkĩmũcokagĩria ngatho igũrũ ya maũndũ mothe. Asante na karibu sana. Thank you so much. No nyende kwĩra mũthikĩria rĩu nĩgetha tũhoe. Gũthiĩ na topic itũ na mbere harĩa twakinyithia Cohi. Good. Karibu sana. Thank you so much. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Nĩ tondũ Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ ti kawaida nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ Ngai hena mũbango mwega wĩna igũrũ ritũ Mwathani tũkĩwatũringaringa na twahota gũkĩra tũgakorwo twĩna maitho Mwathani. Thengiũ Ngai nĩ tondũ twarĩ haha mũthenya ũngĩ na rĩu nĩwetĩkĩra tũke rĩngĩ Baba. Amũkĩra ngatho amũkĩra riri Jehova. Thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩria witũ Ngai ũrĩa ũringaringĩte na ũrĩa ũgũtũkorera Mwathani ũnyoteire gũkaga ihinda rĩrĩ twĩ haha na Cohi mĩtambo-inĩ ĩno mĩhũrani Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũrathima tũgĩthiĩ na mbere wega waku reke tuonekere Ngai harĩa twakinyĩte Mwathani tũkwenda rĩngĩ Ngai tũgĩcokacokera Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima mũthikĩria witũ nĩgetha mĩciĩ yothe kwagĩra na tũgĩe na ũmenyo ũrĩa umĩte kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Amũkĩra ngatho amũkĩra riri Baba. Nginya tũrĩkie Mwathani ĩtĩkĩra gũtũteithia Baba tondũ wĩ mũtheru na ũrĩ mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na nĩtwacokia ngatho. Amen. Karibu sana mũtungatĩri. Thank you so much. Na kamũira woereire harĩa twatigĩrĩire last time rĩ. He ndũmĩrĩri nyamũkĩrire haha na ndauga ĩyo nĩyo ngwenda ngũthomere ĩrĩ ya mbere. Because nĩ concern ĩrarizwo nĩ mũndũ which is a very genuine concern andĩkire ambauga atĩrĩrĩ Cohi kwĩrwo atĩa ngeithĩria pastor mwacemania. I have a concern. The level ya ũkindĩrĩku wa athuri a thikũ ici rĩ nĩ cenjetie. Anyita issue number 1. Ũkindĩrĩku wa athuri a thikũ ici nĩ cenjetie. Ndandara-inĩ hau. Athuri a tene rĩ a baba witũ rĩ ndũngĩamakorire mena mĩhahe na mĩcene ya matũũra. Matiarĩ njambio. Mathiaga makaria o rĩrĩa mũndũ arabatarĩkana. Nĩguo. In fact nĩ twetigĩrĩte kinya hĩndĩ ĩrĩa baba araria. Good. It was either nĩ cira aratua kana kiugo kĩrĩa gĩkuma kanua gake nĩ kiugo gĩthuranĩre na nĩ watho. No thikũ ici athuri a thikũ ici nĩo atumia arĩa marĩ a tene. Mĩcene ĩrĩa menayo nĩ mĩcene mĩũru. Nĩo marathũkia kwene na nĩo makinyagĩrwo nĩ ndeto mbere ya atumia. It's just a concern. Raise it with the reverend. Ndauga niĩ ngũkwambĩrĩria na mũguĩ tondũ wa ngora ũtukũ. Ũcio mũguĩ nĩ mwega mũno. Ũcio mũguĩ na ndananjĩra nginya rĩtwa rĩake. Na ndauga ĩno message nĩyo ngwenda ngũthomere o tũgĩthiaga ĩ. Because ũyũ nĩ mũndũ hihi ũkĩobservĩte maũndũ. Nĩ mũndũ hihi ũkoretwo akĩgeria kũringithania maũndũ. But anga mathabu matirakĩingĩrana kũringana na ũrĩa we hihi areka. Ũcio Bwana Cohi woria kĩũria kĩu rĩ. Thank you mũno nĩ tondũ wa kĩũria kĩega orio na ngorora na kĩgweta. Auga it's just a concern. We ona ti kĩũria nĩ point ya raise. You discuss. Ũcio Bwana Cohi rĩ. Yes. Ũcio ti mũthuri wa marika maya mahaha. Aca. Ũcio nĩ mũndũ wa observation, nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa arauga. Na nĩma ingĩenda ona gũgĩcokia kĩũria kĩu ndagĩkena kuongerera kaũndũ kanini rĩ. Kũringana point ĩyo nĩ mũrerere. Nĩguo. Cohi mũrerere nĩ ũcenjetie mũno mũno. Na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũhote kwaria ũhoro wa a good man in the family. Yes. Tondũ ũyũ nĩ yarĩ topic itũ na nĩ yaringana na muonere wa mũthuri ũcio. Ngwĩciria nĩ mũndũ ũkoretwo atũthikĩrĩirie from even the previous 2 weeks.
in fact na niguo ndeciria horo ucio ona he muthuri ungi mwega muno ndikwenda kurigana ni ritwa rake witagwo Maina atukorerie hindi we nginya njite ndimwandikira na ithuĩ arĩ mitambo-inĩ yatuthikĩrĩria ndiahotire kunyita ritwa wega no ndiarikana etagwo Maina no nĩ muthuri mwega ũtuthikĩrĩrie mahinda manene muno na ngwĩhoka Ngai nĩekũmũringaringa harĩa arĩ nĩgetha agĩtwarane hamwe na ithuĩ tondũ ndiahotire kũmwandĩkĩra message ĩyo tondũ nĩndagĩkuĩtĩte maandĩko maingĩ nĩguo nĩma no nyende kuga atĩ ũguo mũndũ ũcio onete ũguo nĩguo kũrĩ no thĩna ũcio umĩte na mũrerere tondũ he kiugo kiumĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama rĩrĩa Macakaya ngwĩciria Macakaya rĩrĩ ndika nĩ Macakaya ndingĩhota gũkũririkana harĩa akĩrĩ no nĩ thĩ agĩthomete nĩ sawa atĩ athuri nĩ matire gũthiĩ Voi ndũĩ nĩ harĩa mũthuri na anake mathiaga na tũmwana mathiaga kũrĩa kĩrĩra harĩa materetagĩra gĩkĩona kumbio na maandĩko nĩ maandĩkĩte ũhoro wa Voi hau nĩguo mũthuri athiaga agatara mwanake akahota kũgererekera ciugo rĩu tũraria cohi ngamba ngakira nĩgetha ngũthikĩrĩrie tondũ nĩwe andũ arĩa maugaga nĩ ndagũtinia na mĩario in another way mũndũ onaga nĩ kĩrimũ nĩguo maandĩko mataũrĩte tondũ mũndũ ũcio ugaga reke ngũtinie na mĩario akarega mũndũ ũcio ũngĩ ambe arĩkie rĩ ti bĩthĩrĩko na ti wega na tionanagia ũũgĩ na no ta ũguo mũndũ kuona mũndũ ũtarĩ wa rika rĩake oga gũtambatambia ndeto mũndũ ũcio nĩonekaga mwana ũcio mũrerere wake ti mwega coĩ koguo ũcio nĩ ũhoro wa ma na hihi rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũrĩkinya njĩke study ũhoro wa kaũndũ kau rĩmwe nĩ tũrĩkarehe haha tondũ nĩraigua no ĩkorwo ĩrĩ topic ĩyo ũhoro ũcio nĩ nyonire kaũndũ ngwĩciria nĩ ũkũmĩandĩka handũ especially ũhoro ũcio wa mĩcene ya thuri-rĩ atĩ rĩu nĩo marahũrithania kwene tene nĩ atumia mahũrithanagia kũringana nake woni wake no rĩu thaa ici wenda mĩciĩ ĩrĩa ĩrahũrithanio arĩa mararũithania ti angĩ nĩ arũme nĩma it's a good topic no Ngai nĩ arĩ gũgũteithia at least nĩ wamĩamũkĩra na nĩ wamĩnyita maybe no tũmĩrore o tũgĩthiĩ na mbere in our topics rĩu Ngai nĩ gũtũteithia kaũndũ kau nĩ kega mũno na nĩ tũgũka no niĩ nawe nĩgetha ũrĩka harĩa tuĩke nĩ tondũ Ngai nĩ agĩtũheaga mweke mwega handũ haha nĩma niĩ nĩ ndĩmĩandĩkĩte so ndĩ nayo we nĩ gũkũndirikania rĩu good no problem thank you so much tũtiakĩrĩ na topic ũyũ ĩringanĩte na ũhoro ũcio atĩ mũndũ ũrĩa mwega wa family na tũgĩkĩona who is a good man good person nĩ twagĩthiaga gĩtege kahika kidogo na he kiugo ndathomete kĩaugĩte thĩinĩ wa thimo hĩndĩ 19 harĩa 14 thimo 19 14 yaugĩte atĩ mĩciĩ na indo nĩ magai ma mũthuri maimaga kũrĩ maithe na mũtumia mwega nĩ Ngai ũheanaga na nĩ twagĩthire na mbere mũno tũkĩona nĩ kũrĩ mũndũ wothe angĩtua mwega no hakiri nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa ibuku twakũtĩte harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia ithathatũ kĩndũ mũhari wa gatatũ atĩ mũndũ gũkorwo igĩte atĩ nĩ gũkorwo mũndũ o wothe angĩtua atĩ nĩ mũndũ ma rĩrĩa atarĩ mũndũ nĩ kwĩhenia akoragwo eheneti na nĩkĩo rĩu nĩ wega mũno mũndũ akorwo agĩthikĩria ũmenyo ta umĩte maandĩko-inĩ nĩgetha ahote kwĩmenya mũndũ ũrĩa we na he andũ twakũtire tũkiuga atĩ mũndũ angĩkorwo e mũũgĩ ambe atuĩke kĩrimũ nĩgetha acoke ohĩge tondũ kwĩruta gũthoma gũtiaga mũndũ agĩthomaga o mũthenya Bwana coĩ na no nyende kwĩra mũthikĩria witũ nĩ wega kũmenya kaũndũ ta kau rĩu harĩa twarutĩte topic itũ yarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 13 anga nĩguo ndathomere mũthikĩrĩria thimo 13 hau nĩho twendaga kuona mũndũ mwega nĩ ũrĩkũ na nĩkĩ abatiĩ gwĩka
irathimo 13 muhari wake wa 22 wa 22 hau nä horo waumĩte bwana Shaw. Yes, yaugaga atĩrĩrĩ, mũndũ mwega atigagĩra o nginya acũkũrũ ake magai. Mũndũ mwega atigagĩra acũkũrũ ake magai. Naguo ũtonga wa mũndũ wa mahĩtia nĩ mũhohio ũigagĩrwo andũ arĩa athingu. Naguo ũtonga wa mũndũ wa mũndũ wa mahĩtia nĩ mũhohio ũigagĩrwo andũ arĩa athingu. Na njĩra ĩngĩ mũhohio tondũ thikũ ici andũ tiagĩkũyũ wega mũno nĩ akiba. Nĩ akiba ĩkoragwo ĩigĩirwo andũ arĩa athingu. Andũ arĩa athingu kana andũ arĩa innocent kana andũ arĩa ega. Yes. Kana andũ arĩa mareretwo wega. Nĩguo. Koguo he mahĩtia manene mũno mũndũ kwaga gũtuĩka mũndũ mwega. Tondũ hau wandĩkĩtwo positive and negative. Nĩguo. Mũndũ mwega na mũndũ ũtarĩ mwega. Nĩguo. Koguo kwaga gũtuĩka mũndũ mwega cohi kũringana na point ĩyo rĩ. Nĩ ũgwĩkora no nginya ũtuĩke mũndũ ũtarĩ mwega. Nĩguo. Na indo ciaku ndũkũgĩa na ũgĩ wa kũramata tondũ ndwarĩ mũrute wega. Rĩu ũndũ ũcio nĩho twakĩonaga atĩ mũndũ ũrĩa mwega nĩ atigaga magai. Nĩguo. Nĩ twakĩonire magai to mbeca, magai to mĩgũnda. Nĩguo. Tũgĩkĩona he magai tuone ciana nĩho rĩu twambĩrĩirie hau tũkĩona atĩ mũndũ ũrĩa mwega nĩ agaithagia ciana ciake wĩtĩkio. Nĩguo. Na wĩtĩkio ũrĩa mwega ĩyo nĩ yarĩ point ya mbere Shaw. Nĩguo. Na nĩkĩo wonaga nginya mwana atwaragwo thukuru na no nyende kwarĩria mũciari ũrĩa ũtathomithagia mwana akanogera gatagatĩ tondũ rĩngĩ nake ndacairwo mũthingi ũcio. No nĩ wega gũthomithia mwana nĩgetha amũgaithie ũgĩ tondũ ũtonga wothe na indo iheanagwo nĩ mũciari mũthuri. Na mũtumia nĩ Ngai ũkĩheanaga nĩguo twagĩthoma harĩa thimũ. Koguo mũndũ wothe a good man nĩ mũndũ ũheaga ciana mũthingi mwega wa kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Wona agĩa na faith, na faith nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ mũtũrĩre ũyũ ndũngĩtũra ũtarĩ na kĩrĩa wĩtĩkĩtie. Rĩu ngĩaria wĩtĩkio ndigauga ũhoro wa gwĩtĩkia maũndũ ma gũkũ thĩ, ndĩraria wĩtĩkio wa kĩroho. Tondũ rĩrĩ ya kĩroho nĩyo yathaga thĩ ĩno. Ũguo rĩu twakĩonire nĩ wega mũndũ mwega wothe nĩ ũmenyaga gwĩkĩra mũthingi wa kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ cohi harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Iburania 11 mũhari wa 6 atĩ gũtarĩ wĩtĩkio gũtirĩ gũkenia Ngai. Gũtarĩ wĩtĩkio gũtirĩ gũkenia Ngai. Koguo mũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ wa bamĩrĩ kana mũthuri ũrĩa mwega thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũhotaga gwĩkĩra ciana wĩtĩkio mwega nĩgetha that generation ĩciarwo kuma harĩ mwana wake. Ekĩra mwana wake wĩtĩkio mwega, mwana ũcio wake nake acoke ekĩre ciana ciake, nacio ciana ciake igekĩra ciana ciake. Nĩkĩo kwĩruta atĩ mũndũ mwega nĩ atigagĩra ciana ciake magai, ciana cia ciana ciake. Ũguo ti kuga atĩ mwana wake ndarĩ na igai. Rĩu mwana wake nĩguo kũgwatia ciana ciake. Rĩu tũguka. Tũguka rĩu twake. Na tuo tũguka tũgwatie baba. Nĩcio tũrethwo ciana cia ciana ciake. Ĩyo cengi nĩguo thiĩte bwana Shaw. Nĩguo nĩma. Na wanjĩrire thiĩte nginya rũciaro rwa kana. Waganu ũgwatagio nginya rũciaro rwa kana. Thĩngĩ nĩ Shaw ndaigua mũrutwo mwega mũno. Ũndũ ũcio ũthiaga nginya generation nginya ya kana. Nĩguo. Ona noguo waganu ũngĩaga gũthondekwo noguo thiaga nginya generation ya kana. Na generation ithiaga tu 100 years. Ũguo nĩ gĩcĩngi gĩgũtũra gĩtiga mĩrere. Nĩguo. Na nĩ mũthingi wekĩrwo ũcio. Nĩguo nĩma. Nĩ tuonire mwanake wetagwo Timothy thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai. Nĩguo. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Timothy kuma ũgĩthoma chapter 1 number 5 ũthiĩ nginya 6. Na tũkĩona wĩtĩkio wa Timothy na nĩguo rĩu tũraria ũhoro wa wĩtĩkio. Waumĩte he cũe ũgathiĩ ũkahe nyina. Rĩu angĩkorwo Timothy nake to Timothy atuĩkire pastor arĩ mwanake rĩ, Timothy ndarĩ na mĩthingi ya rwaga na mũtũrĩre wake tondũ arĩ na foundation njega. Rwaro rwake rwa ihiga rwarĩ rwega. Rĩu Timothy athire ũguo, no ũngĩthoma harĩa Timothy cigana, Timothy 3, 2 Timothy 3 harĩa 15 rĩ,
timo ndegatiarĩ na mbara kaigagĩrwo moko nĩ Paul kĩheo gĩgatonya tondũ kũigĩrĩra moko nĩ transfer ya power na nĩkĩo tũigagĩrĩra andũ moko kanitha-inĩ rĩu tondũ Timothy ndarĩ ũrĩa andũ maingatagĩrwo ngoma ndarĩ handũ Timothy tondũ naingatĩirwo ngoma ona andũ arĩa mamũgiaga mũno nĩ athuri a kanitha tondũ tarĩ kamwana na nĩ athuri andũ arĩa magĩũkĩte kanitha wake matiakĩhonokete zake koguo nĩ marũaga nake tondũ foundation yake yarĩ njega koguo ndĩra kuga atĩrĩ Coĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩkĩra kũgeithia ciana wĩtĩkio mwega na hau nĩ tũrĩte mũno Coĩ in fact ukirora andũ aingĩ rĩu kanitha nĩ mariganĩirwo ona mũthenya ũrĩa mangĩamũra ũrĩa mũnene wa thabatũ aingĩ makoragwo me wĩra na nĩ wega niĩ na nĩ Coĩ harĩa tũkinyĩte tondũ niĩ gwĩkĩrĩ na tũcũcũ rĩ na tũguka-rĩ ũndũ ũyũ tũrute mũno reke ngwĩre na nĩ harĩa mũndũ wahũrire thimũ no hihi thabuta ndakĩthiĩ haha mbere nĩ ngũririkana wa aumĩte kamũthingi-inĩ karĩ karitũ mũno na nĩ thikĩrĩrie rũgano rwitũ akĩnjũria ngiuma aciarĩtwo kuma mũthingi-inĩ Oganga agagĩcoka kuma mũthingi-inĩ Oganga agathiĩ ũguo akahonoka rĩu agakorwo andũ arĩa bamĩrĩ nĩo maramũhũra mũno nake Ngai akamũrathima na hinya mũingĩ mũno nake ndaremenya wega tondũ ndaumĩte mĩthingi-inĩ mwega rĩu ndakĩmũtara gacarie kanitha mwega ũrĩa angĩgĩthiĩ nĩ tũteithagia andũ aingĩ mũno haha Bwana Coĩ haha ona tuona tarĩ kwĩyarĩria tũreyarĩria nĩ andũ aingĩ mũno matũthikagĩrĩria maingĩ Bwana Coĩ rĩu foundation ya wĩtĩkio nĩ njega mũno na ĩyo yumaga kũrĩ mũndũ ũcio ũretwo a good man ũguo mũndũ wothe ũtarĩ mũndũ mwega Coĩ nĩ nyama gwĩkĩra mũthingi wa wĩtĩkio harĩ mwana ona nĩ ũkora rĩngĩ na rĩngĩ ona rĩngĩ mũciari mũtumia nĩ ũragaria gũtirika ciana irikanĩra o rĩngĩ na rĩngĩ nĩ oereire wĩtĩkio kuma kũrĩ arata nao nĩ magĩteithagia kana magathũkia rĩu koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ twakĩonire nĩ faith no ndaigua tũkĩrikĩra mũno hĩndĩ tũrathiĩ tũgĩcitaragĩria Coĩ na ũndũ ũngĩ tuonire mũndũ mwega pointi ya kerĩ nĩ agaithagia ciana mĩtugo mĩega gũcokacokera ũguo ti ũru Coĩ tondũ harĩ mũndũ nĩ ndaiguire kũrĩ andũ matanyitaga mũno nĩ wega rĩu twendekio me hamwe na ithuĩ mũndũ nĩ ekũnyita o rĩngĩ nĩ ekwenda unaona mĩtugo nĩ kũgaithio ĩgaithagio Coĩ na nĩ ndaugĩte mwana nĩ ta karatathi gatarĩ kandĩke na kandĩkagwo nĩ mũciari na nĩ mũciari ũcio mwega rĩu kana nĩ kandĩkagwo gakorwo gĩ karatathi kabatiĩ kwandĩkwo nĩ mũciari na nĩkĩo ũngĩaga kũruta he thimo ya andũ riugaga atĩ asiyefuzwa na mama atafuzwa na ulimwengu koguo rĩu nĩkĩo mũciari wothe nĩ abatiĩ gũkorwo akĩgaĩra mwana mũtugo mwega ona angĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ta ũcio rĩngĩ na rĩngĩ ũtuĩke ũroneka nĩ mũndũ nĩ agarũrũkĩte akagũtuĩka na ũthuri mwega nĩ abatiĩ kũnyita ciugo ta ici nĩgetha from there ekĩre mark ambĩrĩrie gũcaria mũtugo mwega na kũgĩa na andũ mena ũmenyo nĩgetha ahote kũmenya harĩa gwathũkĩire na nĩgetha acokie rũĩ mũkaro amenye kwaria rĩu koguo mũciari mwega nĩ ũrĩa kana mũndũ mwega nĩ mũndũ ũrĩa ũgaithagia ciana mũtugo mwega na mũndũ nĩ mũtugo mũndũ nĩ mĩtugo mũndũ nĩ mĩtugo koguo hatarĩ mũtugo mũndũ ũcio nĩ aga kibali ndetĩkĩrĩkĩte ndetĩkĩrĩkaga Coĩ na mĩtugo yumaga kuma harĩ mũciari rĩu mũciari onake agĩkorwo ndarĩ na mĩtugo-rĩ na cio ciana ciake ndwagĩciona nĩguo onake mĩtugo akagaithia ciana ciake ndetĩkĩrĩkĩte gũkorwo akĩgaya ndetĩkĩrĩkĩte nĩguo rĩu nĩkĩo twathomire thimo harĩa 22 harĩa 6 nĩguo ĩrĩa yaugaga atĩ menyeria tondũ mũtugo umaga na kũmenyerio practice make more perfect thimo 22 6 thimo 22 6 atĩ ũmenyerie mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra na ndarĩ hingo akoimayo ona akũra atĩ ũmenyerie nĩguo njĩra rĩu njĩra mũtugo nĩ gacĩra mũndũ arutagwo Coĩ nĩguo nĩma na nĩ ũndũ wa pointi ĩyo mũndũ mwega nĩ abatiĩ gũkorwo na character ya gũikaraga thĩ na ciana ciake agatũtiga agĩtahwo nĩ mawĩra na okorwo nĩ tũkũruta mawĩra mũno akahota gũikara na ciana nĩgetha akona tabia ĩrĩa rĩngĩ kana karutĩte thukuru na cia gwake nyũmba
ahote guthondeka character njega he mwana nigetha mugaithie character njega kuma harĩ we. Nĩ tuonire kĩhumo kĩa Ngai gĩa bamĩrĩ nĩ gũciara ciana iramenya Ngai na ciana igwĩtĩkĩrĩka na rũciũ rwa rũkorwo rwĩ rwega. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa a good man. Rĩu character nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ kwĩmenyerio ĩmenyagĩrio nginya kanyita ngoro. Na nĩ twarorire mũndũ wetagwo Eli. Tukiona Eli kũrĩ handũ ahĩtanĩtie na arĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩkĩo ũhoro ũcio wandĩkĩtwo. Na tũgĩkĩona Eli ciĩranĩro iria Ngai augĩte igũrũ rĩake tondũ mũndũ wothe agĩũka thĩ harĩ maũndũ marĩa Ngai amwĩrĩte nĩ ageka gũkũ thĩ ĩno. Cohi niĩ na nĩreke ngwĩre kaũndũ kamwe. In that point kũrĩa igũrũ nĩ kũgĩa na agreement between you and God. Mbere ya ũkĩte gũkũ thĩ ĩno. Ĩyo nĩ revelation ndĩrenda kũhe mũthikĩria witũ. Igũrũ mũndũ ũtokĩte Ngai nĩ Ngai wa irĩkanĩro. Na kũrĩa igũrũ mbere ya mũndũ ũkĩte nĩ marĩkanagĩra na Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũkaga thĩ ĩno atarĩ kĩrĩko. In fact ona ndĩrarĩkirie kũmenya nginya mũndũ nĩ augaga mĩaka ĩrĩa kwenda gũtũra. Haya ukiuma kũrĩa igũrũ. Kũrĩa igũrũ nĩ gũkorwo na communication. Na kwoguo Ngai nake kwĩ maũndũ marĩa augaga mũndũ oka gũkũ thĩ na egwĩka 1 2 3. Na nĩkĩo na hĩndĩ mũndũ auma thĩinĩ wa mwĩrĩ acoka nĩ akorio wĩra wothe anaruta. Na nĩ akauga kĩheo kĩrĩa ahetwo kĩarutire wĩra ũrĩkũ. Nĩkĩo topic ĩno tũrarutana nĩ njega mũno Bwana Cohi. Tondũ na njĩra nguhĩ ũngĩthoma Jeremia 15 Jeremia 1 harĩa no tuka ĩyo nĩ kũrika ndaririkana. Rĩrĩ noti-inĩ ciakwa no nĩ ũndũ wa kaũndũ kau Ngai atũririkania. Jeremia 1 harĩa ũngĩthoma kwambĩrĩria ũhoro wa Jeremia rĩrwo atĩ ndakwĩona ũtarĩ waciarwo gũciarĩ nĩ mũhari wa gatano. Hĩndĩ ya mami wanyu. Rĩu mũndũ nĩ abatiĩ kũũria arĩ kũ. Ũĩkaine atĩ mbere ya ũciarwo tũkĩringithania na ũrĩa mũndũ aciaragwo wone atĩ Ngai arauga nĩ ndakũĩ ona ũtarĩ waciarwo. Na mbere ya ũciarwo gĩkuo ndĩ nĩgetha ũtuĩke mũnabii. Ũguo mũndũ akoragwo oĩ. No mũndũ kaingĩ oka moko marĩa makwaca marĩa makũnyita nĩ kũraringana mauga atĩa kuma mũthenya wa mbere tondũ ciugo nĩ hinya wa roho makũrongoreria kũ. Mũndũ ũrĩa wakũnyita kiu kĩa mbere auga atĩa. Kaingĩ nĩ tũkuagwo nĩ ciugo icio gatũte. Na nyota ya mũndũ ĩkora kuma hĩndĩ ĩyo. Kuma o waciarwo. Kuma waciarwo. By the way no rĩ nda ya mami wanyu rĩ nĩ kũrita mainaga na ũrĩa mũciari waku ararĩ igũrũ rĩaku. No agũtunya kibari kuma hau. No ũciarwo wĩ mwana nĩ ũndũ wa ciugo iria rĩarĩ tondũ Biblia ĩgwĩte thĩinĩ wa Hebrews 7:7 atĩ ũrĩa mũnene nĩwe ũrathimaga ũrĩa mũnini. Ũrĩa mũnene nĩwe ũrathimaga ũrĩa mũnini. Ĩyo nĩ maandĩko ma Ngai Wahibirania 7:7. Nĩguo. Na kwoguo mũthikĩria witũ nĩ wega na nĩkĩo tũkoragwo na igongona rĩmwe rĩtagwo rĩa dedication in the church. Nĩgetha mũthĩnjĩri awithdraw ciugo iria cianario na nĩgetha mwana acoke to his destiny. Na nĩkĩo wonaga kanitha nĩ ya bata mũno gũcokia harĩ point ya mbere wĩtĩkio. Mũndũ wothe nĩ abatiĩ kũruta mwana wake wĩtĩkio wega kuma rĩu dedication. Magongona nĩ ta matano Cohi tũrutagĩrwo. Nĩguo. Na nĩ mabata mũno no nyende kwĩra mũthikĩria haha harĩ igongona rĩu rĩa dedication rĩkagwo mwana rĩa dedication nĩ rĩa gũtwara mwana kanitha-inĩ. Nĩgetha adedicatwo aradedicatwo kuma kũrĩa nĩ agĩciarirwo. Nĩgetha mũthĩnjĩri Ngai arie ciugo cia kũmba maũndũ mega igũrũ rĩa nyama na igũrũ rĩa spirit na soul ya mwana ũcio. Ona igua thĩnjĩri Ngai nĩ tũbatiĩ kũmenya meaning ya dedication na ũrĩa tũbatiĩ gwĩka. No yo gĩbatithio. Nĩyo no the same kana nĩ ngũrani tondũ haha he mũndũ hihi ũngĩkiuga niĩ ndagĩbatithirio. Thengi mũno Cohi. Dedication rĩ. Nĩ maandĩko maugĩte o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Dedication ĩyo nĩyo ĩkoragwo ya mbere. Dedication ĩtwaragwo mwana mũnini. Okay. Ona Jesu atwarirwo kanitha-inĩ mũnini. Ũngĩthoma ibuku-inĩ rĩa Luka amũkĩrwo nĩ mũthuri wetagwo Simeoni. Nĩguo.
na Simeoni amuoya aciari agikena muno kione na muhonokia niguo na Simeoni na akĩarĩ ndakakua nginya hĩndĩ ĩrĩa akona mũhonokia na maitho niguo nĩma tondũ arĩ mũthuri mũkũrũ atũraga nyũmba-inĩ ya Ngai arĩ mũthĩnjĩri Ngai na Jesu hĩndĩ ĩrĩa akinyire hĩndĩ ya gũtwarwo kanitha nĩgetha aiyũkio nĩguo tũhũthagĩra na Gĩkũyũ na aiyũkagio moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha acokerio Ngai niguo rĩu dedication ĩkagwo mũndũ mũnini warĩkia dedication githĩ rwambĩrĩria gũkũra process ya kĩambĩrĩria ya kĩroho kuma hĩndĩ ĩyo ũgatonya kĩndũ gĩtagwo confess your sin yes ũkaumbũra mehia maku na kaingĩ nĩ mũno nĩ gũtongoragio nĩ mũndũ kana we agĩkorwo wĩna mũthingi mwega ta Timothy hatirĩ handũ ra confess tondũ waciarwo thĩinĩ wa wĩtĩkio dedication ĩrĩa nĩ ya gũkua nĩ wambĩrĩria kwĩmenya rĩu wauma ĩyo ũgatonya rĩu nona meciathi-inĩ ya gatatũ nĩ kĩ ya gatatũ rĩu nĩyo baptism hau nĩ ndani na kĩbatithio mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie kũmenya mehia nĩ kĩ ũguo nĩ wakĩona mĩaka ĩyo koguo ĩrabatithio mũndũ wĩũĩ na mũndũ ũĩ kumbũra mehia make we mwene tigũteithio rĩu wona kũbatithio nĩ ũgakĩgĩkwo na maĩ ũkauma maĩ-inĩ ũgakuanĩra hamwe na Kristo na ũkariũka hamwe nake rĩu acio nĩ magongona matatũ harĩ igongona rĩngĩ warĩkia hau ũtonyaga igongona rĩa kaigana rĩa kana nĩtiho tũrĩ rĩu tũrĩ rĩa kana rĩu igongona rĩa kana rĩu ndikũririkana wega mũno ndiũkane rĩa rĩrĩ rĩa tiga ndĩcirora harĩa ndandĩkĩte tondũ nĩnjĩkĩte study ya maũndũ macio bwana Cohi confirmation nĩ ĩrĩkũ rĩu hatĩ nĩ wa confirm ndaigua gũkĩrwo confirmation ndakĩũĩ kana nĩ ciothe nĩ kanitha ciothe rĩu kanitha ciothe ciũĩ nĩ tuogomirie rĩrĩ ũrutani ũrĩa wa ma tondũ nĩ ũgũkora kũrĩ andũ marabatithio na bendera kũrĩ andũ marabatithio kũheo rĩtwa baptism Cohi ti rĩtwa na ti kũbatithio na bendera kũringana na baptism ya Bible baptism nĩ gũtoboka maĩ-inĩ na ũririkane Nikodema erirwo waga gũciarwo rĩngĩ na maĩ ndũngĩona ũthamaki wa Ngai rĩu koguo ĩyo nĩ ĩkũmpanaga nĩ watuĩka nĩ wakuanĩra hamwe na Kristo na nĩ wariũka hamwe nake ũguo ti kũheo rĩtwa Cohi arĩa mabatithagia ciana rĩu ĩyo ti Bible aca ciana nĩ kũiyũkio ciũkagio kana kũigĩrwo moko tondũ arutwo a Jesũ nao matioĩ nĩ mathiĩte rĩmwe ciana ikĩenda gũthiĩ kũhutia Jesũ makĩmaingata mamaingata makĩmeheria Jesũ akĩrakara akĩmera bana rekei one ciana ciũke kũrĩ niĩ ũngĩthoma wega akĩmoya akĩmaigĩrĩra moko akĩmarathima ĩyo nĩyo twĩtaga dedication ĩyo nĩ topic ĩgĩcohi na rĩu ndĩkũigĩte ũguo hau nĩ ndanyita ona niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa matoĩ hau koguo nĩkĩo waigua ndatuĩka interested mũno rĩu ĩyo nĩ point ĩrĩa ya mbere mũciari wothe mwega nĩ agaithagia ciana wĩtĩkio mũciari wothe mwega nĩ onagia ciana mũtugo mwega rĩu ũkiuma harĩ Eli he andũ ahĩtanire he bamĩrĩ yake ona arĩ mũthĩnjĩri Ngai na ndĩrehoka nĩ ũndũ wa foundation yake sometimes tondũ Eli ona nĩ akanagia ciana ciake no ndacioyagĩra makinya marĩa magĩrĩire nĩ acikanagia no ndacioyagĩra makinya marĩa magĩrĩire ndoyaga makinya marĩa magĩrĩire tondũ Eli ũngĩthoma ibuku rĩa Thamweli harĩa Thamweli wa mbere 2:29 gũikũrũkĩte Eli nĩ ũkuona Ngai nĩ arakarire nĩ Eli nĩ ũndũ wa ciana ciake na Ngai akiuga ũndũ ũrĩa abangĩte na maciĩranĩro iria Ngai ugĩte igũrũ rĩa nyũmba ya Eli na nyũmba ya ithe wake kana nyũmba yao nĩ agarũra nĩ awithdraw irathimo iria Ngai ugĩte na igai rĩrĩa manengerete akĩmatunya na njĩra ĩngĩ nyũmba ĩyo gĩtonya kĩrumi-inĩ na no nyende kwĩra mũthikĩria witũ nĩ abatiĩ kwĩruta na Eli nĩgetha ũndũ ũcio wandĩkĩtwo nĩgetha ũtũrute na ithuĩ harĩa tũrĩ tũtikanahue na ta nyũmba ya Eli nĩguo rĩu koguo nĩ twakĩonaga atĩ gũtikĩrĩ kĩndũ kĩega mũno ta kũgaithia ciana citũ mũtugo mwega nĩguo na mũtugo tuona nĩ kũmenyerio menyagĩrio mũndũ rĩu point ya gatatũ Cohi atĩ mũndũ mwega
agaithagia ciana cia ũgĩ kũgaithia ciana ũgĩ, na hau nĩho kũgwetere mbere ndahĩngĩcania na point ya mbere atĩ nĩkĩo tũtwaraga ciana thukuru igĩe na ũgĩ wa mahinda maya nĩgetha ihote gwĩtĩkĩrĩka in a society. Na nĩ harĩ ũgĩ nĩ maita matatũ, na nĩkĩo tuga atĩ mũndũ ũrĩa mũgĩ atĩ akĩge nĩgetha acoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere 3:18. Rĩu koguo mũciari wothe mwega, a good man nĩ ahotaga kũgaithia ciana ciake ũgĩ. Geria ointi ciothe ndĩra kũria mũndũ harĩa mũndũ ndakahenekio nĩ tarĩ o magai, no nĩ tũthomire harĩa Proverbs tuona atĩ magai motonga nĩ mũciari mũndũrũme ũheanaga. Rĩu koguo nĩ wega gũtwarana na maandĩko ũrĩa maheanĩte, tondũ tũrutaga ũtarani witũ kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai Bwana Cohi. Atĩ magai magai tacokera point ĩyo, tondũ he mũndũ ingĩenda magai motonga nĩ maumaga kwĩ mũndũrũme, nĩ arũme maheanaga kũrĩ mũndũrũme mũciĩ, nĩ ithe tu kĩrĩa nĩ Proverb kĩrĩa nĩ Proverb rĩrĩ 19 tũgũthomete o mbere Cohi. Nĩguo na akademi cokere nĩ ũndũ wa mũthikĩria witũ. Tondũ rĩmwe nĩ wanjĩrĩtie wega gũteng'era mũno, nĩguo ona nĩgetha mũndũ akamenya wega. Thimo 19 mũhari wa 14 rĩ yugĩte mũciĩ ona indo. Mũciĩ ona indo. Mũciĩ rĩu ti bamĩrĩ. Indo githĩtio tonga. Nĩguo yugĩte mũciĩ ona indo nĩ magai moimaga kũrĩ maithe. Nĩ magai moimaga kũrĩ maithe. Rĩu ũcio maithe nĩ a good man ũrĩa kũhota gũthondeka mũciĩ bamĩrĩ ya mwanake wake ya mũirĩtu wake harĩa twagwetaga inĩrũ twĩmenyagĩrĩre mũno. Rĩu mũciĩ ona indo nĩ magai moimaga kũrĩ maithe. Nĩguo no mũtumia mũgererekereri oimaga kũrĩ Jehova. Mũtumia mũgerekereri aumaga kũrĩ Jehova. Ngwĩciria ĩyo pointi arũme nĩgetha maigue, tondũ aingĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ ta rĩu warĩkia haha ngwambĩrĩria gũtũmĩrwo atĩ augire atĩ ũhoro wa ũhoro wa kĩrĩa wa magai kũgaya indo no nginya mũthuri emenyerere mũno, tondũ gĩkĩ kĩũria tũgacokia kwa Ngai. Nĩguo tondũ mũthuri aciara mwana, indo cia mwana ikorwo ciĩ moko-inĩ make. Nĩguo kuma nathĩ nĩwona. Nĩguo indo tũu tuothe twa gũtũma mwana harĩrĩkĩre wega, kĩu nĩkĩo kĩa mũndũrũme. Nĩguo na indo no nginya mũthuri ahote gũtara matukũ make wega, na indo iria igũka akĩmenyage to ciake hena cia ciana ciake. Nĩguo na he topic tũgũthiĩ tũkaria hĩndĩ ĩmwe ũhoro wa mũtaratara wa indo nyũmba. Nĩguo ĩyo Ngai no arĩkinyanĩria Cohi. Nĩguo rĩu nĩ ngũcokerete point ĩyo, tondũ nĩ njega mũno mũndũ amenye indo to ũgai wa indo. Nĩguo nĩho tũtonyete rĩu nginya baby tũgoka ũhoro wa mĩtugo nĩho tũgũkinyĩte. Na nĩ twakĩona rĩu ũhoro wa Eli na ndakĩgweta rĩu ũhoro wa ũgĩ we mwega. Ũgĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩguo na Bible nĩigwĩte kũrĩ ũgĩ wa kĩndaimono. Nĩ kũrĩ ũgĩ wa kĩndaimono. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa James rĩ kana Jakobu 3 athoma Cohi, tondũ ihenya ti rĩega mũno. James cigana? 3 mũhari wa 13. Jakobu 3 13. Ndĩreke ndore ũhoro rĩu. Ũgĩ maita matatũ. Jakobu 3 ndagĩka o ĩmwe tu. Jakobu 3 kamũhari ga 13 ndĩrĩria hau. Ĩrauga atĩrĩrĩ, tĩrĩu rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna ũgĩ? Mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna ũgĩ ũgataũkĩrwo nĩ maũndũ. Agagĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ. Agagĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ. Nĩ kĩũria kĩrorio. Ũcio nĩ akĩonanie ciĩko ciake njega nĩ gũikara na mĩikarĩre mĩega.
Ũgĩ nĩ ũrĩ mĩikarĩre mĩega. Ena ũhoreri ũrĩa umanaga na ũgĩ. Ena ũhoreri ũrĩa umanaga na ũgĩ. Thiĩ 14 nayo ĩkauga atĩrĩrĩ, no mũngĩkorwo mũrĩ na ũiru ngoro-inĩ cianyu wa gũtũma mũthũrane ona mĩamũkano-rĩ wa gũtũma mũthũrane ona mĩamũkano-rĩ, tigai kwĩgatha na kũhenania, mũreganĩte na ũhoro wa ma. Nĩ mũreganĩte na ũhoro wa ma. Mũreganĩte na ũhoro wa ma. B15. Ũgĩ ũcio tiguo ũikũrũkaga umĩte igũrũ. Ũgĩ ũcio wa mĩamũkano, gũthũrana, kwamũkana, mũthuri na mũtumia, ciana matirĩ hamwe, ũgĩ ũcio tiguo umaga igũrũ. Tiguo ũikũrũkaga umĩte igũrũ, no nĩ wa thĩ ĩno. Number 1, ũgĩ wa thĩ ĩno nĩ wa gĩthemba gĩa kĩmwĩrĩ. Number 2, nĩ harĩ ũgĩ wa gĩthemba kĩa mwĩrĩ na kĩa ndaimono. Nĩguo. A16. Nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano nĩho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu. A17. Ĩndĩ ũgĩ ũrĩa umaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru. Ũgĩ wa igũrũ nĩ mũtheru, na ningĩ wenda ũiguano. Na ningĩ wenda ũiguano na nĩ ũcayanagĩra. Ũcio nĩ ũgĩ ũrĩa mwega. Na ndũrĩ ngarari. Na ningĩ ũkaiyũrwo nĩ tha ona maciaro mega. Na ndũrĩ ngariũko ona kana ũhinga. Ũcio wĩtagwo ũgĩra wa ma. Nĩguo. No ũcio nĩguo tũbatiĩ ku apply tũhote kũrera family citũ naguo. Yes. Ũcio ndũrĩ ngarari, ndũrĩ ũiru kana ũhinga. Atĩ ũgĩ ũrĩa umaga igũrũ mbere nĩ mũtheru. Nĩguo. Ningĩ wenda ũiguano. Na nĩkĩo tũrĩ haha tũhote ku apply ũgĩ ũcio. Ũhoro wa kũiguana thĩinĩ wa family, nĩkĩo tũrĩ haha cohi. Nĩguo. Tondũ andũ nĩ macenjanĩirio nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya. Magĩtunywo ũgĩra mwagĩrĩru. Nĩguo. Na nĩ ũcayanagĩra. Ũngĩkona mũndũ tarakĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũcio ndarĩ na ũgĩ. Nĩ akũranĩirio. Na ndũrĩ ngarari. Ngarari nĩ njũru mũno, cohi nĩcio ũrehaga nyamũkano. Na ningĩ ũkaiyũrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo tha. Ona maciaro mega. Ũguo ũgĩ ũrĩa wa ma nĩ ũrĩ maũndũ macio. Mũthikĩria witũ no nyende acokere thimũ ĩyo, Jacobu ĩyo, wiki ataũkĩrwo nĩ ũgĩra mwega gatagatĩ ka maũgĩ matatũ. Ĩyo 3 mweri wa 13. Ũguo nĩ harĩ ũgĩ mĩthemba mĩingĩ cohi. Nĩ mũndũ nĩ ekwenda kũrora nĩ ũgĩ ũrĩkũ arahũthĩra hĩndĩ ĩrĩa arathondeka maũndũ make. Hĩndĩ ĩrĩa aratua matua make rĩ, nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũrahũthĩra. Ũrahũthĩra ũgĩ ũrĩkũ. Rĩu koguo nĩ wega cohi, maũndũ maya nĩ mega mũno tũraria handũ haha. Nĩma. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩruta mũtugo mwega ũrĩa wagĩrĩire wa kũhota gũthondeka family citũ. Mũndũ akĩrĩra ũrĩa ũrahikania ũmũthĩ, ũrĩa wĩna family yake, nĩ kũrora nĩ ha nyamũkano iraumĩra kũ. Nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũrahũthĩra mũtumia hĩndĩ ĩyo hamĩrigo nĩkĩ wamwĩka. Nĩ harĩ na ũhoreri wĩ hau harĩ ũgĩ ũrĩa mũrahũthĩra. Communication nĩ ĩrabatara wisdom ĩno. Koguo bwana cohi maũndũ maya Ngai ateithia andũ kũmanyita wega. Nĩguo. Na makari tũrĩ point ya kana nĩ nona nĩ tũracokera maũndũ ma hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Na reke ngwĩre niĩ ndĩraigua tarĩ maũndũ merũ ndĩrathoma. Yani ona tũngĩcokeranga maita maigana rĩ, niĩ ndĩraigua tarĩ maũndũ merũ tũracokera, tondũ rĩu ta vacio nĩyo ndĩreciria rĩu haha. Nona hĩndĩ ĩyo tũtiamĩthomire tondũ nĩ ndateng'eraga mũno. Nĩ ndĩrenda kwĩruta ona nĩ rĩrĩ. Kwaga gũteng'era mũno tondũ rĩmwe nĩ tũkorwo na topic Ngai amĩharĩirie haha. No rĩmwe mũndũ akĩona topic ĩno nĩ kũhoya akoragwo ahoete cohi. Nĩguo. Na nĩ ti wega kũmĩteng'eria mũno nĩgetha mũthikĩria witũ nake ahote kũnyita koguo tũranyita. O tondũ ona niĩ ndĩraigua ngĩtaũkĩrwo kaũndũ kega mũno cohi. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma Bible tũkoragwo twĩna mĩario na Ngai ũrĩa wamĩandĩkire. Rĩu koguo nĩ wega kũrora ũgĩra mũndũ arahũthĩra bwana cohi.
tuthi point ya kana tuthi point ya kana ndagika 5 nigetha tuoye ciuria to ciho na woni tuhuthire ndagika ta 5 uguo nigetha tutikake matige nao matakiguite ta macokerio ona kabasho tugacokera twene uri yes gucokera Jesu gire atiri handu hangi kamwira tuthi point yo nigetha twitikirie muthikiriria ati thii mukagia andu kugwatiria uhoro uyu niguo kugwatiria tirita rimwe kana maita meri koguo gucokera undu nie ndinogaga cohi igana andu mari ngoro ya kunoga na ihenya ri kurutana maundu matimenda gucokera ringi na ringi umenyerie ni hari kugio ni mundu kumenyeria menyageria niguo riu gucokera mahetia cohi yes nima riu point ya kana ri yes mundu uri mwega ni atumaga ciana igie na igweta riega kana ritwa riega na riu ni igai riheanagwo ni muciari niguo thimo igweta atiriri handu thimo 22 verse 1 kaba mundu ethurire kugia na igweta riega gukira utonga munene egati kwendeka ni kwega kuri fedha na dhahabu niguo cho yukigaira mwana mbeca ri no mugaire migunda ri na ndahota guikana neighbor ri ucio ni gwati munene muno ndari na ugi indo icio wamunengera ni cia tugu niguo ndari na witikio hari ngai ira ugaithagia andu utonga ucio ni gwati munene muno co koguo ni harenda mwana wa muruta mutugo mwega umumenyerie witikio ni wa mugaithia kindu gitagwo a good name niguo na ritwa ni ria bata muno reke ngwire cohi nuona kondu ri na ritwa riega ona kuu inoro ndungiri nima ritwa ritari riega hatiri handu ungithii na ritwa ni rinungaga ni undu wa mutugo wa mundu wagwetwo kauga ucio no murari uhoro wake riu ritwa ni mundu withuragira na ni igai yuma kuri murere wa muciari yes koguo cohi maundu mane mega muno turaria tukinyukite ukahora niguo ati kaba mundu ethurire koguo mundu etikira kurutwo ni guthurathuraga kwenda igweta agwetagwo wega niguo cohi nie nani na muthikiria witu ni wega uthondeke environment yaku wega tondu wagwetwo wega ni kumaanisha ni ukunikitwo na kibali niguo na koguo mundu abati kura ritwa riega na kwendeka ni kwega mundu wothe wina ritwa riega ni endekete gukira mbeca na dhahabu niguo yarikiriria kuga riu ndio kana ni wega tuthie riu haria hau niho twakinyithie cohi hau niho reke tukoerera hau next week tutiguteng'era tutiguteng'era cohi nigetha at least andu makanyita na maelewe ni atia turaria ni cohi ningenaga muno ni uria turatwarithania topic nawe niguo tona ni hotaga kumuka ngameneana wega uria ndiraigua ngoro-ini niguo nima ni turathie wega na ona mundu amenyaga na riri na maciuria na ciuria thank you so much na ndenda tucioe o cigana ona imwe ni nyonaga ringi itahanaine na topic itu no ngamenya ringi mundu uyu ni mundu wina thina probably no thikiririe and then ona ukiaria rucio ringi agikuhurira rucio you will have a background information ya gukorwo ni uraiguite kiuria kiu tukiuria mitambo-ini he mundu wandika haha urauga atiriri hello Shohi and Reverend I've been following you na I enjoy your show I need your help mimi nilipitia mengi when I was in marriage back 6 years ago my husband alikuja na 3 men kwa nyumba wanirape later aliniwekea chupa ya soda kwa njia ya uzazi after alinipiga vita nikalazwa hospitali for 2 weeks hayo yote alinifanya cause ako na pesa hayo yote huwa na blame my mama cause my mom cause alinitesa mpaka nikaolewa nikiwa mdogo I am somehow traumatized
hiyo ni kidonda haijawahi heal. What is your advice? Thank you so much. Uyu ndio iyo nikio ndamba gukuhe disclaimer iyo ni nyonaga message ringi ndihutanitie na topic itu but tondu ari hamwe na ithuĩ rĩ, yes, na nĩ andĩkĩte ũhoro ta ũcio Cohi rĩ, ona ĩtarĩ hamwe na topic itu nĩ wega kũmĩthoma, nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ aratũthikĩrĩria na nĩ thengi nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, na angĩkorwo nĩ kiugo tũraigua kĩramake sense nĩ wega kũmũcokeria. Na no nyende kuga atĩrĩrĩ Bwana Cohi na mũthikĩrĩria ũcio ũratũthikĩrĩria, ũngĩthikĩria mũrerere wa mwana ũcio rĩ, nyina nĩ mũndũ wakoragwo na bitterness na acitũrũraga kũrĩ mwana wake. Mwana ũcio kona nake nĩ tondũ wa kwaga mũthingi mwega wa mũrere, nĩ acokire nake akĩhĩka akĩaga gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire ihinda rĩagĩrĩire, akĩhĩka kĩhiko hĩndĩ yake ĩtarĩ nginyu nĩ gũkinya mũico gwake, akĩona ĩyo nĩyo solution ya kũnina thĩna wake. Nake akĩgwa mũtego-inĩ, akĩgwa mũndũ ũngĩ, nake mũthingi wake ti mwega, ena bad spirit thĩinĩ wake, na roho nĩ kũgaithio ũgaithagio. Nona ũtũraria haha ciugo nĩ spirit, na mũndũ no ahote kũnyua ciugo icio na akue hinya ũcio ũkuĩtwo, tondũ ũndũ wothe nĩ ũkorwo na spirit behind ĩrĩa ĩratindĩka ũhoro ũrĩkũ. No njuge mũirĩtu ũcio rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ ahote kwĩrekera na acoke arekere aciari ake, ambĩrĩrie hau na akuhĩrie mũndũ wĩna ũmenyo, acarie kanitha mũndũ wĩna ũmenyo, na kwĩyaria ta kũu eyaria through kwandĩka message nĩ part ĩmwe ya healing Bwana Cohi. Angĩkuhĩrĩria mũndũ mwega oke amwarĩrie ũhoro ũcio na amũtare wega, niĩ no nyende angĩkorwo arĩ area nguhĩ na Nairobi ũguo, no nyende akuhĩrĩrie hĩndĩ ĩmwe Bwana Cohi. Ndona tarĩ wa Nyahururu, ndona ta ndikĩũĩ kana akĩrĩ o Nyahururu, but ndona tarĩ wa Nyahururu. Angĩkorwo arĩ wa Nyahururu no ndĩmũtũme kũrĩ, angĩhũrĩra no ndĩmũtũme kũrĩ pastors njũĩ kũu ega mũno. Nĩ egũkwarĩria. Reke twĩke atĩrĩrĩ, nĩ ekuoya namba yaku, yes, and she will talk to you. Yeah. Nĩ ũkũmũdirect kũrĩa angĩthiĩ. He mũndũ ũĩ, we nĩ njũĩ wĩ mũndũ wa mĩena ĩyo, nĩ ũmenye kũndũ angĩthiĩ. No ndĩmũdirect. Good. He mũndũ ũngĩ ũroria etagwo Pati. Pati aroria atĩrĩrĩ, I was raised by a single mom. I have a lot of bitterness in my heart because my mom namuulizanga mpaka sasa who my real dad is. Hajawahi niambia. I want to tap the blessings you are talking about from my dad. Okay. Si ati sijui ako uhai kwa sababu I hear my uncles talking. Ni vile tu I want to hear it from my mom. Okay. Natafuta aniambie na niongee na yeye. I don't want to know what came in between them, as long as he's my dad. I want to tap the blessing from the dad. Okay. Huyu ũngĩmwĩra atĩa? Thank you. Nĩ kĩũria kĩega Bwana Cohi. Na no wega kũmenya ithe. Arauga nyina ndamwĩraga, nĩ aregaga piũ. Nĩ gũkondimamite ĩrĩa gĩtũmaga nyina amũhithe. Na nyina nĩ abatiĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo communication nĩ njega. Yes. Agĩe na icokio rĩega kũringana na Proverb 15:1. Amũcokerie wega na amwĩre atĩrĩ, amuonie gĩtũmi nĩ kĩnende kũmenya, endaga kũmenya nĩkĩ, no nĩ ũcio mũirĩtu nĩ agĩtwĩra wega mũno, arenda kũ-tap blessing kuma kũrĩ ithe. Niĩ no nyekorwo nĩ hakwa nĩ njũĩ hakwa, na ngĩaria harĩ hakwa nĩ bata gũcokia kĩũria kĩu. Niĩ ndĩ nyina angĩkorwo mũirĩtu ũcio angĩkorwo nĩ ũyũ nĩ mwanake wĩtagwo Pati. Nĩ mwanake wĩtagwo Pati? Pati. Nyina nĩ single mother? Areretwo nĩ nyina. Okay. We ndarĩ acemania na ithe, oragia ithe no, nyina ndamũheaga, no nĩ aiguaga maankosi make rĩu brother cia nyina cikĩaria ũhoro wa ithe. Koguo nakauga nĩ ũĩ baba wao e muoyo, tondũ anaigua aya makĩaria ũhoro wake, no matirĩ mamwĩra no.
yanko ake makirega ukimwonia niki tondu aiko ni mundu mugi na tiguthie rathi kurire ri ndui ni abati gwitikira gukimwonia niguo na maikare thi ata family noguo uncle na nyina nyoto ucio ari naguo ni wega kumwonia niguo ni ndi na wira wa mundu umwe na ndakoragwo guku ni ndire gucereithe ari bururi wa nanja hindi ikarite wega na ithe nyina ni makihurukite na reke ngwire athire giceria ithe nginya akimenya ithe no na amenya ithe riu ara enjoy matunda ma mwana wake ndamurerire na uria mwana acieragwo na uhoro ucio gathira niguo na riu ithe ni ikarite wega ni undu wa mwiritu ucio gwenda guthi guceria blessing riu ni mwanake niguo ni hakwa no njuge uncles na nyina maikare thi mamwitikirie gikeno gia igane tondu aiko ithe ariho niguo ni hari kindu kihithitwo thiini wa ithe yes aya tukuoya riu ino ya mwisho nigetha utuhoere na utuhe namba ni nyingi ndakwa ni nyingi na ringi ndingienda mundu one ta twarugirira yake social issue ingi ciothe ni megukuria mundu no akwandikire message no akwaririe rucio na ni ukumacokeria ri ukuhota he ungi woria haha no yo gwiciria ni a bit hanini arauga atiriri hello mko aje I really enjoy this show na wasikiza please hide my name ni muiretu arauga ndikae guthoma ritwa riake ni gwiciria ni agitigira kumenywo ranjira atiriri I recently got married na I got married to a well-off man hata mimi sijakaa vibaya and tukaenda kupeleka rurashio tukaenda kupelekwa kwetu can you imagine my father who had told my mother to abort me insisted on coming and getting my rurashio's money. He says he's still my father na kama hiyo pesa hatapata atanikas. My mother is hell bent to never have my father taste anything from me kwa sababu ni amenilea all through. I'm confused. My father says atanikas. My mother anasema huyu hata alikuwa amesema utolewe. Who should I trust? Ni arenda gutwa thina nyitaraga muno mwiritu uyu ni arahikire ke ngutaririe ni arahikire na hika arahikio ni mundu wina indo no nake akiuga arauga ona nie ndiri muikaru uru koguo onake hihi ri no mundu ukire na tuindo twake mwiritu uyu so ni maratwarite ruracio riu mundu uyu mutongu ndagitwarite ruracio kwa mwiritu na matwara ruracio ri nyina na ithe matikaranagia matitũirainie nĩ andũ a gĩcagi kĩmwe no matitũrainie so ithe nĩ aramenyire nĩ kũrokwo no no aigua ithe nĩ erĩte nyina kana gaka kenda arute ihu rĩu ndekũrĩenda no nyina akĩigua nĩ ekũrera mwana rĩu ithe aretereire indo irehwo rĩu ithe nĩ arauga nĩwe ũkũrĩa rũracio nĩ mwana wake na kwaga ũguo rĩ nĩ egũtigĩra mwarĩ kĩrumu rĩu nake nyina agakiuga over my dead body mũndũ augĩte ũrutwo rĩ mũndũ ũtakũgũrĩire ona ndururu ũgĩthoma kana akamenya kũrĩa ũthomeire na kũrĩa ũtũire rĩ ciaku ndangĩhutia rĩu mũirĩtu aroria ndore nako kĩrathimo mauga kiumaga kũrĩa maithe numuoĩ kana nĩ atĩa ngwĩka to mathĩ already indo citiakĩrutirwo citikĩrĩ na mathĩ mathĩ arauga ciakwa ndekũrũma akoria nao wea tu ndore naku nĩ baba witũ kana nĩ atĩa yes rĩu gatagatĩ-inĩ ka magego merĩ gatagatĩ ka magego merĩ niĩ ndĩkiuga nĩ atĩrĩ bwana Cohi yes thengiũ mũno handũ haha nĩ twagĩria andũ aingĩ mũno nĩguo no ciũria imwe nĩ private mũno
tondu hari uri gicokia tugicemania mwiritu ucio ndimuhe direction no ningwenda kuga atiriri ha bwana Shohi. Yes. Mwiritu ucio kirathimo ikoragwo na indo ta icio ikoragwo ikirehwo ni tondu wa muciari muthuri ona makirio eri no ni undu wa gucaria ti andu acio ni mabati kurekanira muthuri tondu ciugo iria ona ngo matiraikara hamwe ni undu wa Ngai we mwene na ni undu wa healing turekanagira nigetha mundu ahone riu koguo mutumia ucio ni abati kurekera muthuri uria ona ngo matiraikanagira ni undu wa kirathimo gia ciana tondu Ngai niwo oinifestaga kuria kirathimo gikuma niguo kirathimo kithini wa muciari aciari miena yeri riu ni matige kwenda gutanuka mwiritu wao tondu ikeno kiao ni gikwaga kuiganira niguo na muthuri uria ni atige kuga ni akuruma ni matige kwereria mutumia mwiritu uyu guoya tondu mamwenderia riu iria ikeno kiao na ni kiri murathime ni hindi arenda guthondeka nyumba yake eri kuria mahitiirie ni matige gutonyia ciana ciao mahitia ingi mekumuhurunjira mucii na no hindi arambia mekumuhurunjira mucii no nyende kumutara aciari acio ni marekie ndu tondu ona otiri ona gutura muoyo ni Ngai umahete nima niguo na tondu othe me muoyo ni metekire ni matige kwenda kuhurunjira mwana uyu kirathimo na andu aria makuhaniria a family iyo tondu njui ni moyo ndu ni mabati guikara thi maririe mutumia uyu na muciari nake muthuri uria tondu ni maramenya kaundu gaka to gatire hitho-ini andu aria makonaine na muthuri ucio maririe ni undu wa kiheo kiria mahairwo kia mwana uyu niguo nigetha matikanorio ni Ngai. Good. Gwiciria ciuria ni nyingi muno no wega mwiritu ucio ni no ndimurie kaba akwaririe ikorwo ni nie ndirorio woni wakwa mwaritie ona kohinda kiri around agane kuraihu no he uri ungihe mundu meciria maku meri matatu ikorwo ni tofauti kwaraniria ni gucubaganu kindu karibu hata 3/4 niguo nima ya mathina maria mundu ena mogoro-ini na kwaraniria gucaria mundu mu kwaraniria ni kindu kia bata muno bwana Shohi ni uhoro mwega no nyende akihurire thimu ndakiheana namba aikorwo ni rutukota kwaraniria nake ndina problem. Good. Riu ndirenda to mathaa ona ni tukirire umuthi ndereti ni cikire wega muno riu ndenda utuhingire na mahoya ucoke ni gutuhe namba wa kiriki. Thank you muno bwana Shohi na ni no ndakenera Ngai. Asante ni tondu ukiona ciuria ikiurio ni mathina twahutia ngoro cia andu niguo na nimo marikuo kuri andu aingi ona tungicokera ona ringi topic iyo no ukaigua maundu macio makiumiriria bwana Shohi niguo ema no riu hindi ringi Ngai ende tugathi part 2 ya maundu macio na Ngai witu ni agaturathima uguo ni ngwenda gucokia ngatho hari muthikiria witu na njoke ngigwete ritwa riakwa ni tondu aria matukorera njitagwo Reverend Mwangi njagia na kanitha wetagwo Christian Foundation Fellowship. My bishop ni Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a ni oikaine muno niwe spiritual father. In fact na yaturatirie hamwe nake ni ndimwendete muno ndinogagio niwe no riri uri muno mugeithie muno ni ngumugeithia muno na ngwikamubatara hindi mwe no tumucarie Shohi na no riu tata ici ndangiuka tondu ni atindaga ari munogu muno muthenya nima no hakiri tha ingĩ ũngĩkĩmũcaria no tũkene nĩ okaga kũu Inoro maita maingĩ nĩma nĩguo koguo tũkĩrĩ Kahawa West na mũndũ ũngĩkĩenda kũnjaria no oke harĩa Rifaro harĩa hospital na ũmũthĩ by the way Shohi twĩna revival ofici ndigũkorwo na ofici ũmũthĩ twĩna revival ĩrambĩrĩria hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa 11 andu a Kahawa West aria na aria turiganitie matũra-inĩ macio nĩ wega moke twĩna topic na twĩna mũhunjia mũgeni mũrata wakwa njĩtĩte no moke nĩgetha ngoro ciao ciakĩke na mũndũ acaragia mũndũ ũrĩa ũraigua na ciugo njega cia gũtara andũ rĩu nĩ mũrutani mũndũ kwenda gũka no oke harĩa hau Rifaro hau LCFF hau tũkuhĩrĩrie Rifaro no moke hau kuma thaa 11 tũthiĩ nginya thaa 1:30 na ndĩraikaribisha mũthikĩria witũ nĩ ngwenda tũhoe Shohi rĩu tothaa nĩ tũgĩthire na twakĩria na mathaa maitũ njoke ngĩheane namba. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo o ithe wa muoyo nĩ twagũtĩĩa we wĩiyũrĩtwo nĩ tha we Ngai mwega ũtwete ũmenyo ũyũ tũraria mbere ya andũ aku twĩna Shohi anyitĩrĩire mĩtambo
wega yuheanite mitambo ya Inoro muthamaki mwega na mutheri we watumbire Ngai nĩ twoka mbere-inĩ yaku gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ciugo icio tũhũthĩrĩte kwaria nĩ tondũ itikũrĩra itikũnyitwo rĩera-inĩ ciage gũkinyĩra mũthikĩria witũ tũrenda gwĩtĩkia nĩ harĩa iteithĩtie na ikahonia mĩciĩ Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ arĩa morĩtie ciũria mũthamaki wa thamaki imwe nĩ ciũria nditũ na ciĩna ihoru Ngai wa matu-inĩ we Ngai nĩwe ũhoreragia ngoro cia andũ aku na roho waku mũtheru ĩtĩkĩra Ngai kũingĩrĩra o arĩa othe moirĩtie ciũria na iria tũtacoketie Ngai mwega nĩ Ngai nĩ ũgũtũhe mweke wa kwaria na mũthikĩria witũ nĩkĩo heanĩte mweke wa Mwathani ona ithaa rĩrĩ Ngai ũgatũima toro nĩgetha Ngai tũhote kwaranĩria nĩgetha andũ aingĩ Ngai witũ mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre mena ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe kuoya ikinya igũrũ rĩa maũndũ marĩa twarutana nĩgetha kĩrathimo kĩonekane baba rathima mĩtambo ĩno ĩtũre na wĩtĩkĩre kũrathima cohi akĩrĩkia kũneana mĩtambo ĩno Mwathani witũ Ngai onake agĩrĩrwo nĩ mũthenya ũyũ baba wĩtĩkĩre Mwathani ũgĩtirũria rige wa mũthenya Ngai wĩtĩkĩre gũtũrathima ithani hamwe na ithuĩ ũngĩgatũhe mweke ũngĩ Ngai no tũgacokia ngatho na Mwathani mũthenya ũtũrathime Ngai arĩa tũgũcemania na mũthenya ũcemanie na wendo-inĩ waku ũngĩtũrathime no ithani hamwe na ithuĩ nginya hĩndĩ wengĩ Ngai witũ tũige moko-inĩ maku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho amen asante sana ithuĩ nĩ twakena mũno Reverend thank you Ngai akũrathime na agwĩke wega amen na agũtindie wega rĩu tũkĩrĩkia namba yaku nĩ ĩrĩkũ namba yakwa nĩ 0721 936 332 0721 936 332 na no njĩre kwĩra mũthikĩrĩria akĩhũre ihinda rĩrĩ tondũ kĩrĩ ũtukũ gatagatĩ nĩguo nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire gũkĩhũra mũthenya gwa gĩkĩa kuma hau na inya-inĩ na nĩ nguoya ahũra asante sana thank you very much thank you very much twakena na Ngai akũrathime agwĩke wega tũcemanie kiumia kĩrĩa kĩngĩ thank you mũno bwana Shaw thank you sir thank you good ũcio tuma nake etagwo Reverend David Mwangi yes wa kũrĩa CFF kũrĩa Kahawa West na gwĩciria angĩkorwo hihi tũtinacokia kĩũria gĩaku angĩkorwo tũtinahota gũgĩcokia nĩ mahinda mathira ti kũrega twarega mahinda mathira thaa ici nĩ thaa 9 na ndagĩka 13 tuingĩre kũrĩa matuka-inĩ kidogo nĩgetha tũkorwo rĩu nĩ ithaa rĩa kwarahorana wona twaingĩra matuka-inĩ tũgũka kwarahorana nĩgetha maũndũ makorwo me sawa harĩa ha 22989 na kũrĩa kwa 0722 720 tũgũkorwo tũkĩarahorana ndagĩka itarĩ kũraya gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa tũginotana rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto
Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala na kaa Gashie. Nilikuwa nikicheza shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakulu, ya pili nikakulu, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpoa wangu na hii pesa lazima tutatumia, na naweza ambia wale wengine wenye wanacheza msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba, na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie. Muturire wi miambato na miikuruko, no riri kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri, no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai. Ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe. Nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rũgambi ikara nani rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 279 hash. Kwamũkĩra rũgambi ikara nani rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 279 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, muti ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
kwagĩrĩra gũkĩrange nĩ ũtugi na tha ciaku ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku tũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesũ ndĩ sawa gũthera nĩwe wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũnene we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesũ ndĩ sawa yes ona ingĩaga maũndũ maingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa rwĩmbo rwega mũno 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 rũu rũinĩtwo nĩ John Praise rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa ici twĩ nawe arĩ thaa 9 na ndagĩka 25 nĩ thaa 9 na ndagĩka 25 na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Inooro thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria wĩ harĩa hothe ũrĩ ũrĩ mũndũ wa bata mũno ndona Michael Njogu akĩbirigwo ndamuona aranjĩra nĩ arahũkire arenda kwarahũra mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mercy wa Kang'ara UGW na Dr. Paul Kifisho QBE ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu akĩbirigwo nduro wa Njogu ndakuona thengio mũno na nginya mũndũ ũngĩ ndĩrona haha ũgwĩtwo ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Brian Mtetezi andũ aya othe ndĩramona nĩ marĩkĩtie kwarahũka kũrĩa kwa 22989 nyoike wa kuma na ikuru kũrĩa Mũtaita anjĩra nĩ amshie Jane mũndũ ũgwĩtwo Felistas George na Lewis wawe na siku njema awakae vizuri sana na mũndũ ũranjĩra harĩ point icio twaria rĩ shohi not money factor but good health matters most ũkeraga Ngai atĩrĩrĩ maũndũ nĩ mega shohi nĩ ma Ngai atũheire kanua
mbuthi njega muno Jambo Shohi Ngai njarahura wega na ndi mitambo-ini muno njitagwo Gaishuru. Thank you very much. Thank you very much. 22989 kuria mwena wa Kariamu Karau Gashara wa Kirita na Jini jirani marahuke na Gitawal Magogo na Gasheri gake na Nyandarua United Group. Thank you muno asante sana. Idari ya kwarahura na riri ni idari ya kwarahura na ndaheana rutha riu no twarahurane o uria we ukwenda gukorwo kiarahuka uria ukwenda kwarahurana we no kunjira urenda twarahurane na njira etari atia no unyandikire kuria gwa 22989 na ningukena muno in fact unginyandikira unjire ni warahuka wega ri maundu megwikorwo me maundu mega muno wanyita unyandikire haria ha 22989 kana tawa wakwa uhorerio nduma-ini mekitie mbogwe wa kunina na ihenya Jehova Ngai ukiutiriria iguru wabangite ndudu yone amekunina we Jehova ukimahĩngĩcania mĩario matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete carĩa ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ mĩguĩ yaku Ngai ti therũ nĩ mĩũgĩ nĩĩthecagĩte ngoro cia thũ ciakwa magwĩte makiri magũrũ-inĩ makwa arĩa moragia ngakua rĩndiganĩre matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete carĩa ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ Kana tawa wakwa uhorerio nduma-inĩ
Yes, rwa Reverend Mary Lincoln rwimbo rwitagwo haria ndagoire rwimbo wega muno riu rugitukinyiria wega thaa ici ari thaa 9:31. Good morning, ni warahukire ndenda gukuhe kanya warahurane oro riu ni ndakia thimu yako riu no uhure 0722 200 warahurane. Hello Inoro. Halo Inoro, Johi. Kwaro atia we? Ukina urudagie. Karibu sana. Mwagire athie ni ndamuigua. Waja waku makuria Laikipia haria Mwenje. Raja ni mwarahurire Pastor Jimmy Ngodho. Alikuria Kinaba na washirika wote wa Grace Center kuria Marumane, Tikware, Karadi, Nyahururu na Naigara wasalimike sana. Hello. Vipi bro? Kwaro atia dama? Kwaje? Niko salama? Mimi niko fine, thank you. Hata mimi niko boka salama. Good. Napiga haso zangu hapa. Hapa kule eh? Ekede mara hore. Maiki ekwa. Toa sai. Au amugai. Hapa kuna imani hatuna. Yes. Kama Yesu. Then it's that from. Yemenge ngedenya. Na motita ko ngane retago. Uranya ni bia ukatego kariba hawaji. Na wakinyuki. Obe. Wasida BA. Asante. Thank you very much dama, thank you. Aya, hena mundu urajira cohia rahuraje ciothe ya Elbagon maji tio ni Maiche na Muya Akajaba Mwagi wa Jane na Mayanti Jane wa Rebe na my sister witagwo Nyawira wa Rebe. Penda nyinyi sana jitagwo Kajeni detone ya Kinyeyo. Hello. Urathi atia munene? Ndiri na kauru jene Mwagida kuma zikia. Hakiri hega hau munene wakwa. Ndaigua dama ndarado hau. Matayo wa Mehia. Itu wagai wa Marigiti. Akamano wa Terere. Mwandijo. Rono wa Keuyo. Mama jizi ngero. No, ngiye gite kanga Muranga. Deki medi je mudenya mudari na mwadi ega. Nadu amunado mega medi je mudenya mudari mwadi dawa kuma ziki MPN tarajuma. Asante sana, thank you muno. Good. Aune hega no turathie Mwagida wanda kuona ndakuigua. Ena mundu ajira ni ara ndarahura mutumia wakwa witagwo Susan Wambui. Nguthomete ati ndirahurwo ni mutumia wakwa witagwo ngutiga maundu maria kiria ndirahuthira ni nguti ndiramenya niki kirandi. Nguthomete ati ndirahurwo ni mutumia wakwa witagwo Susan Wambui. Tuge arandika ni ndarahura mutumia wakwa Susan Wambui. Ndiyo nikindireka ndiyo nikindirahũthĩra no nĩ ngũtiga kĩrĩa gĩothe ingĩkorwo ndĩrahũthĩra kĩu nĩ ngũtiga. 0722200720 nĩ warahũkire. Hello Johi. Kwerwo atĩa Njoroge? Ũtĩ na ũruĩ. Ndaigua mũrata wakwa hau na igũrũ mũno gwĩtwo ũcio ũkũhũĩte hau yatuĩka na mojarie mũkũrinũ. Gĩthiĩ ndama karatũ hau nĩ ndamũigua na mũrata wakwa Mwangi Ndawa. Daga cheri wa rumagogo na mundu wetu twacaire. Gigo wa Sorai na matunguru ya Nyojoro na mundu wetu Mugwabida na JM Menge. Wakamanu na mundu wetu mire wa Kanyajara ri. Mundu wetu Mwangi Jogo. Mwangi Jogo. Ageitheke muno. Ndaruca watu ana. Yaguo. Mundu gwitwo Jerry wa Ngorogo na Paulo kuge wake wa ina Pastor Gativa. Awajukwa na nyukie. Oda kinya wajukwa mundu gwitwo Haruni wa Gicoi chairman. Wajohi wa nyingi na nyina nyingi mari ha muthwa-ini ri. Waje magi thoku mari kihuyo na mutimi yake miri wa Mbui. Niguo.
na cia gothe mageithĩke na matithie wega na cohi athiĩ wega inoke wega na ageithie andũ ake. Asante, thank you. Cio nĩ Njoroge wa Kĩhuia, thank you mũno mũno Njoroge wa Kĩhuia. Asante sana. Ndenda kũigua kana warahũkire we thaa kenda ina ndagĩka 26 na thank you mũno 36. Hello Inoro. Hello. Aya, twambe tũgĩikĩrie oro hanini, twambe tũikĩrie oro kidogo. We nawe ũgĩthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra 22989 22989 no wega ũnjĩre wa tũthikĩrĩria wĩko. Keta mwĩrĩ ũyũ akotare hinya, hĩndĩ ũrĩ wathĩ
Very nice. Rwimbo rwega muno rwa Rose wa Father. Rwimbo rwitagwo Iraitho. Rugicukinyiria riu thaa ici ari thaa 9 na ndagika 43 ni kuga team Thereruka yatigaria o ndagika nini muno. Umaigue guku no maigue guku nigetha makorwo magigutwarithia hau hangi. Ndona mundu gwitwo Helen Mama Ignatius. Helen Mama Ignatius uyu ni njui akoragwo mugathoreki woma no andeithie na rwimbo rumwe rwa gigatoreki rwimbo rumwe rwa gigatoreki rumwe rwega rwa ihinda riri marathie na mbere na winyerekia rwimbo rwega rwimbo rumwe ngumanengereria rumwe onao makiigue ni macokwo ni thayo kana thake ru rwitagwo kwari rugano. Yes, I think ni nguthaka ni ngucaria ru rwa kwari rugano nigetha makiigue wega na ndiramenya wega muno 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 muno. Yes, kwari rugano Catholic song ruru ngwiciria nĩruo ngũkorwo ngĩmacariria ndĩkĩũĩkana nĩruo rũrũ nĩngũcarĩria ndenda kũmacarĩria rũmwe. Yes, rũrũ Yesu akuire mudharafa. Pole rugano, Yesu akenyito. Pole rugano, Yesu akenyito. Pole rugano, ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Pole rugano, ageshiridio. Pole rugano, ageshiridio. Pole rugano, ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Pole rugano, agekirwo thũmbĩ. Pole rugano, agekirwo thũmbĩ. Pole rugano, ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Pole rugano, akĩhũrwo iboko. Pole rugano, pole rugano, ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Pole rugano, agĩtuĩrwo wakwe. Pole rugano, agĩtuĩrwo wakwe. Pole rugano, ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Pole rugano, agĩkuua mũtĩ. Pole rugano, agĩkuua mũtĩ. Pole rugano, ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Pole rugano, akĩgwa matatũ. Pole rugano, akĩgwa matatũ. Pole rugano, ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Pole rugano, akĩgiria njoya. Pole rugano, akĩgiria njoya. Pole rugano, ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Pole rugano, akĩambwo mũtĩ-inĩ. Pole rugano, akĩambwo mũtĩ-inĩ. Pole rugano, ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Pole rugano, Yesu wanyota. Pole rugano, Yesu wanyota. Pole rugano, ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Pole rugano, agĩkundio thiki. Pole rugano, agĩkundio thiki. Pole rugano, ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Pole rugano, gũkĩgĩa nduma. Pole rugano, gũkĩgĩa nduma. Pole rugano, ukaitokue mudharafa. Yesu akuire mudharafa. Pole rugano, agĩtumbũka. Pole rugano, agĩtumbũka. Pole rugano, ukaitokue
akuire mũtharaba warirũganwo kĩoyo nĩaraika warirũganwo kĩoyo nĩaraika warirũganwo ũkaitũkue mũtharaba Yesu akuire mũtharaba. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩrwo rũkinyire agatorĩkio thĩ magĩthiĩ na mbere na wĩnyerekia kwarirũgano. Very nice. Rwĩmbo rũu nĩ rwega na nĩ rwakenia mũthuri ũgwĩtwo Mũhunjia Mwangi wa Macembe. Yes, Mũhunjia Mwangi wa Macembe aranjĩra atĩ ndĩmũgeithĩrie ahunjia othe, mũndũ wothe ũhunjagia na ũnjarahĩrĩre aikari othe a Gĩthabai na Reverend Kahora wa KAG Mũrwaki kũrĩa Werũ. Ũcio nĩ Mũhunjia Mwangi wa Macembe mĩtambo-inĩ. Thank you mũno mũno mũno. Ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Kĩmĩti wa Mũrĩu wa Buchana Primary na Junior Secondary kũrĩa Gatũndũ North aranja twĩ hamwe mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tabarĩra ya Racuria. Thank you very much, asante sana. Thank you very much. Nĩ ndona Wakamanu arauga atĩrĩrĩ wale watia wa Ithebeli arahũra patron Dr. James Murithi wa Kang'ara HSCOGW na Maina wa Magũrũ na Mwangi Njogo na Panuel Wainaina wa Karatina University. Ũcio nĩ Wakamanu. Good. Andũ acio othe ndigwĩciria he mũndũ ndĩragĩtigĩrĩra. Nĩ ndona ũngĩ ũranjĩra geithĩka rũcinĩ njĩtagwo Mũngiristi original wa the Fukia tuned in from Subukia Kianda sana handũ hetagwo Gathimo thakĩra Kĩnyaga manene. Rĩu ndingĩhota gũthaka ndagĩka ĩno nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa maikarĩte, na no wega angĩkũririkania wĩingĩre kũrĩa gwa star 770 hash, kũrĩa gwa star 770 hash. Kũu nĩ kwega waingĩra kũu nĩ ũgũkora mũtambo wa AI ũragũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩthuthuria ũgĩgathathaũra wega na ũkamenya nĩ ngucanio irĩkũ ũkũigĩrĩra, na hatirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa star 770 hash. Kũrĩa nĩ gwa cheza kũrĩa ũrathiĩ ũgakora mũtambo wa AI system ya cheza ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria gũthathaũra ũndũ ũmwe na kũigĩrĩra. Koguo thiĩ hau kũrĩa nĩ ũgũkora quick bet, nĩ ũgũkora single bet, nĩ ũgũkora multi bet, we nĩ ũgũcagũra kĩrĩa ũkwenda kũigĩrĩra. Bata nĩ ũhihinye star 770 hash o rĩu ũtuĩke ũmwe wa arĩa megũteithĩrĩrio nĩ system ĩno ya AI ya cheza gũthathaũra ũndũ ũmwe na kũigĩrĩra. No kũhihinya star 770 hash, ona tiga gũtinda ũkĩũria kana nĩ ũĩ anga kĩ, anga nĩ ũĩ, anga ndũĩ mũbira, anga ndũĩ kana ũmũthĩ nĩ kũrathakwo kĩna kana hizo wachana nazo, icio tigana nacio biũ. Wethi harĩa ha star 770 hash, star 770 hash ũkorwo ũkĩingĩra kwa ya system ĩno ya cheza. Kĩririkane ndũgakĩingĩre kũu kandũ gothe angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 na no wega gũkwĩra atĩ rĩmwe ciuthi nĩ igũkuagĩra meciria, koguo gũkũgotha wĩna wĩigĩrĩrĩki. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number ya BK 0000856. We waingĩra hau we maũndũ megũkorwo me sawa, maũndũ megũkorwo me chonjo na megũkorwo me maũndũ ma chonjo biũ, na hatirĩ ti ũndũ ũngĩ, maũndũ megũkorwo me mega mũno. Kanda ndĩrenda rũmbo ndĩracaria haha. Yes, rũrũ good. Rwĩmbo rũrũ ndĩrwendete mũno mũno mũno. Aya rĩu rĩ ciatigaria ndagĩka nini, team thererũka makorwo me haha. Kuiguire Nda Yakaire kinyaga Kayaka ikia Oria moete Naria kinyae Otiyo donomwe Kayati gagia Ata kuigirie Kaya loigare Tima oya maku Daruro kire Kia komaigwa Nidonire
atigagia atakuingirie mwene mahinda nangamenya muthenya na matha ningene njoe ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũkũhe kĩrĩa woete ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakuingirie tiga wegwĩtaga rĩngĩ nĩ ũndũ ihinda rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ rĩa gũkũhe kĩrĩa woete nĩguo ndume we ũkĩgoce ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakuingirie gũtũma ũmenyo wĩ wakwa na kũmenywa atĩ nĩngũiguaga ningĩ kũmenyo ihinda rĩakinya niĩ Ngai ndirĩ ũndũ itahingagia ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakuingirie ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakuingirie Oh yes, rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ kanda ĩtagwo Haron JM na rũu nĩruo naniĩ ndĩraumĩra naruo atĩ no ihinda rĩa Ngai nĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai agakũhingĩria ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie rĩu rĩ wakarura rĩ na warĩkia kũingĩra gĩikaro Good morning. Good morning. Jeo wamĩona atĩa? Jeo nĩ njega gũtirĩ kaũru waheana ũhoro mwega tondũ rĩrĩ he tũmũndũ twĩhoĩ Bibilia-inĩ twatũmĩtwo twatũmwo tũkerwo ta thiĩi mũrore bũrũri ũcio tũmũthuri tũu nĩ tuokire na ũhoro warĩ mũritũ na warĩ mũru njigua twatũmĩtwo 12 no erĩ nĩo rĩu mokire kuga ai ona maigua makĩrwo rĩ ai no tũmambũre no rĩu acio kenda maheanaga ũhoro ũtangĩekĩrĩkire mũkonde ngia makauga ithuĩ tũhana ndahi andũ acio mangĩtũmĩminda no gũtũmĩminda o wega rĩu nĩ wega nĩ ndaigua ta ingĩinũka na nĩ ngũigua ngĩenda kũria ũhoro wa Friday wathire atĩa Friday ĩrĩ oho nĩ woterĩga nĩ woterĩga Friday kwanja thikũ tũrĩ rĩ kiugo kĩranjikũrũkĩra wega nĩ wĩhia wakwa mũnene ma gũbatara rĩrĩ wĩcokanĩrĩrie hau hatarĩ na nganja rĩ roho nĩ aragia na watũma ndirikane Friday roho nĩ aikũrũkaga rĩu mũikũrũkĩra wake wĩ igũrũ thikũ tũrĩ he hĩndĩ wathiĩte ũguo gacukacuka atĩ rĩu thaa ici wĩkuo karibu sana good hatirĩ ũndũ ũngĩ na Ngai agĩkũhe hinya ũkĩrute wĩra ngũndũ ũgĩtinda wega Mungu akutende wema
niguo nawe muthikiririo tinde wega Ngai akwende na gwike wega ugie na muthenya mwega Ngai akurangire kuria guothe urithie ukinyire o gabara gatagati nake Ngai agithie agigutongoretie akuhete hinya na akurangirite ni ndaumira njitagwo General Shohi wa Faith na gutigari moko-ini mega manyarari iyo igwitwo wa kanura wanyuto agutwarithie wega thiini wa tabarira ya thereruka uguo ni tugucemania nawe kiroko na ni rucio kiroko gia tene na hatiri undu ungi Ngai akwende agwike wega akurathime na agukinyanirie maria mothe ukwenda ni thaa 10 kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuwe nawe mũndũ kwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni aratakana andũ aingĩ tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na
na marĩa aciari a kawaida era ndũwe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli etũrũ ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩtoro ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aira ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Thank you so much. A very good morning to you. Rĩbrotha kamuno makĩria rũkĩhera mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday ũrĩ mwega ũrĩ thayũ nĩ warahũka wega nĩnjĩtagwo wakarĩro wanyu tũ na nĩndoka nĩgetha tũtwarane nawe wega nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩ handa wega thinacara cia rũcinĩ na ndoka nguĩte ũhoro mwega ndoka nguĩte kiugo kĩa Ngai ndoka nguĩte thayũ wake ndoka nguĩte magegania ma Ngai thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩgetha ngũmĩrĩrie na ndĩyũmĩrĩrie roho tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ kiugo kĩega nĩ kuga tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ tondũ rĩmwe na rĩmwe maũndũ no makĩritũhaga no rĩrĩ nĩ tũrĩ Ngai matu-inĩ kana tiguo wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ aingĩ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na kana atĩa mushroom witũ kwĩyũmia aka the general ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ oguo nĩguo ndĩrenda wĩyarĩrie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we warahũkĩte na wewe gĩtanda-inĩ na we ũrathikĩrĩrio harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa itonga cia Kenya ngwĩre tũtũragio nĩ kwĩyũmia nĩ ũndũ no nginya ũgĩkĩyũmie maũndũ no maingĩ makoraga andũ a Ngai no rĩrĩ tũraugire mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Daudi na arĩ mũthamaki he was a king arĩkia kũrĩra na magĩthira mũtwe ambire akĩrĩra na mathira mũtwe akĩũria Ngai bara ĩno ndĩmathingate nĩ ngũcokia kĩrĩa gĩothe hikio yeto
Ngai akimera marumirire na agicokia kire giothe giatahitwo atumia orogwata ciana. It is okay to feel like you're giving up. Ona nige kweinya ino thinde kwenda mundu na nguririkanie ati rwimbo ruru rwatuturagia ni kwiyumia rwa Sir James ndari one of the dancers. Koguo it's a personal song. Arahuka mwana witu wiri barive. No, arahuka mwana witu wikire hinya. Usabenya tondo iraga Nakaya moirio uguo Nakimutwa muonokia Wasiana cia Isiraeli Eturu ndari muthomu Jesu akimwitoro uguo Riu rekodi-inĩ ciothe Ici nĩ njamba cia Ngai thĩinĩ wa rekodi ciothe. Thank you so much. Ũratukinyire wega ciandĩte wega thaa 11. Nĩ thaa 10 wa karura. Thaa 10 ĩkahĩtũkia dakika 11. Good morning. Etikira gutwariria kutukira nda cito ciothe ciokinyanĩria watũrire kũrĩa mwena wa 22989 SMS number 22989 kũrĩa mwena wa Facebook ni Inoro FM, kũrĩa mwena wa YouTube Inoro FM, TikTok Inoro FM, TikTok wa karura wanyu tu nenda-inĩ cito ciothe ciokinyanĩria. Ithuĩ ĩtũgũkorwo tũkĩona ndũmĩrĩri yaku na tũgũkorwo tukĩmĩthoma. DMG kĩgongona